Inoro Roshine. Roshine rwega ithainĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thinacara ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi Otana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Aciari nĩ mathingatĩtwo kwĩiguithania na mũtaratara mwerũ wa gĩthomo gĩa kothi cia moko ũrĩa ũretwo CBET nĩguo mahote gũteithĩrĩria ciana ciao gũcagũra kothi ngũrani. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa TVET makiuga harĩa aciari bata aciari gũtaũkĩrwo nĩ ciĩgiĩ gĩthomo kĩu, tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Nyandarua Peter Mwangi. Mũtaratara wa CBET ũthondeketwo ũndũ mũrutwo ekũhota kwĩmathĩra ũmenyo na ũũgĩ ũngĩmũhotithia kũgĩa na mĩeke mĩandandũku ya mawĩra, na ũguo aciari magathingatwo gũtaũkwo wega ciĩgiĩ mũtaratara ũyũ wa CBET. Hii curriculum ambayo tumeanzisha ya CBET ni curriculum ambayo iko very useful kwa njia moja, kwamba mwanafunzi anapokuja anasoma ile skill ambayo anataka. Yani sio vile zamani mwanafunzi alikuwa anaenda anafundishwa kama tuseme ni diploma mzima, anasoma vitu mingi ambavyo vingine labda hata ana interest nazo. Tuge aciari today matimakinya level na nĩnjũĩ kũrĩ na misunderstanding yo. Aciari nĩ mararigwo nĩkĩ gĩkĩ thirikari ĩreka atĩ gwake ũkaigua nĩ tureka CBET matio CBET nĩ kĩrigio kana CBC yoka yarĩ bara. Andũ moragia nĩkĩ mwana nĩ atĩ ũtrinĩrwo kũrĩa kũrĩa cukuru tu nĩ arorwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrendeka kũrĩa makanika-inĩ nĩkĩ kĩrendeka ũhoro wĩgiĩ mbaũ kũrĩa field nĩgetha amenye atĩrĩrĩ gĩtĩ kĩo mũthĩ gĩtiragwo tũrĩa cukuru yakagwo tene. Tene tũrathomaga gĩthomo gĩtararĩ na wĩra wa moko mũno, no currently twĩna competence based education and training kũrĩa mwana arathoma thiorĩ nini no ũhoro wa gwĩka na moko ũgakorwo ũrĩ mũingĩ, tondũ industry twathiĩ mũno ti maũndũ ma kuuga kana thiorĩ mũno nĩ gwĩka. Abitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa TVET kaunti-inĩ cia Nyandarua na Laikipia Peter Kaume marĩ na arũgamĩrĩri a mathukuru matiganĩte marĩa mathomithagia kothi ici maugĩte aciari mangĩgĩa na ũmenyo mũiganu wĩgiĩ mũtaratara ũyũ no mahote gũteithia ciana ciao gũcagũra kothi ingĩmaguna. Give them an opportunity to exploit their talents in those other areas where they have the talents, and that is why we are putting a lot of emphasis on this, and I want to challenge them to take advantage of the opportunity we are giving them. Nikio CBET iroka nĩgetha tũrore kĩndũ gĩgwĩtwo skill, a higher percentage tũmĩtware mwena wa skill na tũgerie kũnyihia ũhoro wĩgiĩ theoretical aspect. Tondũ Kenya nĩ tũkoretwo na ihinda inene rĩa gũthomithia ciana theories makaragia gĩthũngũ kĩnene no mũndũ ndangĩaka. Ũgakora na kĩrĩa matwakagĩra rĩngĩ matiathire university, no arĩa mathire university matiraka. Kwĩna ũhoro ũcio ningĩ wĩgiĩ dual training, andũ gũthomera kĩganda na gũthomera thukuru, 50% in the industry, 50% in the school. Thirikari nĩ koretwo ĩgĩ-strengthen all the institutions na gũcihe equipment nĩgetha kĩrĩa kĩrathomerwo gũkũ equipment ĩrĩa ĩrĩkuo no ĩrĩa ĩrĩ na nja. Makĩaria marĩ thukuru-inĩ wa kĩbũrũri wa gũthomithia kothi cia moko wa Nyandarua, anyiti itemi aya maugĩte muoroto wa mũtaratara ũyũ nĩ gũteithia kũnora arutwo ciĩgiĩ kothi ici na kũmaharĩrĩria kũingĩra mawĩra-inĩ matiganĩte thengia ya gũkorwo na ũũgĩ wa mabuku. Ngiribota Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Mwangi. Tũthiĩ gĩcũa-inĩ kũrĩa aruti a wĩra gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha mateanĩirie rĩtana arĩa kwenda marũrũngane. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro yao Simon Sanga etĩtie mĩrũrũngano akiuga nĩ ya gũtetera ihoto cia aruti a wĩra, ĩrĩ na watungati acio maroiga marenda makaya mao mateithũranwo na njĩra ya mĩario no ti kumũrũrũka barabara-inĩ. Francis Madi agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ kuma gĩcũa-inĩ. Ngwatanĩro ya aruti wĩra a gĩcukĩro kĩa meri gũkũ Mombatha rĩu nĩ meyumĩrĩtie na kũregana na rĩtana rĩa mwandĩki wao mũkaru kwenda matabanie mĩgomo nĩ ũndũ wa ngirimiti yao ya uruti wa wĩra. Naitwa Donald Bemwakbaya, mimi ni mwanachama wa Dock Workers Union, memba wa kawaida. Maandamano, industrial action, demonstration zote na strike
tumesema hatutaki kama wanachama. Kwa sababu gani hatutaki? Yale masuala ameibua ni masuala ambayo yanaweza yakakaliwa kwenye meza katika JIC ambapo yanaweza yakatatulika. Na ikiwa itashindikana, ziko njia mbadala ambazo zinaweza kutumiwa kama conflict resolution. Aruti wĩra aya moigĩte matigwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo ũru kuona mamwe ma maũndũ marĩa mwandĩki wao Mũkaru arenda meherio niwe wamendekithirie. Swala la medical ni jambo ambalo yeye mwenyewe alishiriki katika kutunyanyasa katika hiyo medical. Manake alitutoa katika medical scheme ambayo ilikuwa unaweza ukatibiwa kwa kiwango chochote cha gharama, lakini kwa tamaa zake binafsi akaweza kuingiza mkono wake, signature yake, kwamba tuleto caption kwamba kuna kiwango fulani kikifika basi matibabu yanasitishwa. Marathi na mbere na kuga ni manogete ni utongoria wake, makiuga aingĩ ao makoretwo makibutwo wĩra na arĩa angĩ gũthĩnĩka magĩetha ũtungata wa ũrigiti kuona maũndũ megiĩ ũrigiti wao ngirimiti-inĩ ĩno ĩkoretwo ĩkĩmahinyĩrĩria. Tumefanya kazi, kumefutwa watu chungu nzima kwa sababu ya migomo. Kuna watu 28 walifanya mdili akawafuta. Kwa hivyo sisi tunasema Sangi must go aende, na tunataka wale aliwatoa nje warudishe immediately. Rĩu maroiga hangĩkorwo he maũndũ matarathiĩ wega ũruti-inĩ wao wa wĩra mabatie kwarĩrĩrio metha-inĩ no matikũingĩra mĩrũrũngano-inĩ. Hatutaenda barabarani kwa sababu kwa kitu ambacho mwandishi mwenyewe alitia mkono. La pili, mimi nina uchungu ya kwamba naona members wenzangu wanateseka kwa ajili ya kuwa wengine wamekuwa wagonjwa hawasaidiki na pesa. Mtu mmoja ambao tunamuita one man show, manake yeye ndio overall, akisema watu waende huku, wale watu wake wanaenda huku. Hataki viongozi waliochaguliwa. Members wanateseka, pesa zetu ambazo tunakatwa kila mwezi hazijulikani zenda wapi. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Ndagĩka 6 thutha wa thinacara rũcinĩ, mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithĩrana wega tũkũrehere wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, Inooro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Irima kia moria waheana ndũrũme Iburahĩmu awĩtire njire ũgĩtarĩtwo nĩci nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa wena ũrĩa ũnomotho wenawe no kũnduga no ũhotani wamũcenjeria rĩtwa kĩmwĩta Iburahĩmu no kĩmwĩra kĩnĩ ũkamũingĩhia agwĩtire rĩtwa Jehova Elishadai ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko ũgĩtarĩtwo nĩci nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena ũrĩa ũnomotho wenawe no kũnduga no ũhotani. Akĩratha ũhoro wa itũra rĩa ciana cia Jakobu ũrĩa rĩgakwo augire itũra rĩu rĩgetwo Shama ũguo nĩ kuga Jehova rĩkuo ũgĩtarĩtwo nĩci nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena ũrĩa ũnomotho wenawe no kũnduga no Joshua rĩkia kũhũra mũthamaki wa Ai atũrire nduagi gwĩta Yawe ũguo nĩ takuga Ngai wa Isiraeli nĩareheire ciana ciake ũhotani ũgĩtarĩtwo nĩci
bara nene niye akengetheire inyangire mone kugeta miwe ajirire mwana igakorwo ni hinya Jehova ro idiriketie nawe owetare twanisa weira erorea Mwetaga Apostle Sammy K roboro etagwo Nisi rotokinyeria thaa kana thinashara ehitukitie ndagika 11 ukiri mwega umuthe ni muthenya ungi mwega twacemania na muthenya wa muthi wetagwo Mazingira Day hau kabere twawetaga Moi Day muthenya wa muthi muthikiriria Mazingira Day ni turi na Vision 2030 Vision 2032 ya gukinyia mitito gicunje kia 35 hari igana niki tondu turi gicunje gia 14 riu hari igana na ni kuri na mite mingi muno ekoretwe handitwo na turatanya gukorwo tukihanda miti egukinya oro mingi ndiroraga uhoro wigie miti milioni 71.14 ndironire PS wa maundu macio gwitwo Festus Ngeno akiaria Mazingira Day ni muthenya wa muthe uguo tigirana wa handa muti umwe kana iri tigirana wamenyera mane maturigiceirie ni gukirikana president wa Korea America erigete kuga ati maundu mari erari ni scam. Yes. Niguo andu makoretwo makigia mirimu miingi ni tondu uria tuthukire mama turigiceirie niguo nginya kwina carbon credit na mbeca irarihwo muingi andu aria mahanda miti all the same. Good morning akiri muthenya wa Friday tariki ni 6. It's a long weekend kuri maraumire ofisira magacoko Monday ine agacioreke marute wira ni andu aria thomu ndakwirire kuria wira kaingi korona wanjiguire indi ndagutaraga imana koja mutumia turacemanirie nake aranjira atiriri ukageithia kuria nie ni ndamwe kuma aigana kwanja ranyonagia ngai omwe ati no wa mucie kwa nyutha manda ndinarikana ritwa riake anjire no itura rianyu mwate anjira atiriri twenje mwe ndikoi kuma kaigana riu ngakuona riu kauma kaigana no ni riu ndakumenyerwa at least igana niguo riu at least ikarania riu by the way mugutha ri ni kurendo ingi muno agwitu ona hari twathiaga nao kanitha dashman ori kana hari twarugamete na mweshimwa ngatha hau hakuja he muthuri wokire ucio ni wana kugwitu gicagi na nyeru hakire hakuhi by the way na migunda hau haitu igoro uguo mundu ne ndagia agoka kugura uko gwitu kwira ithi waragia atia. But it's true. It is true. Taru buro tire tuguraga mugutha 5 million ri kura ni 10 riu ri wendetie andu gukigura hau na ndukigura cia mugutha gwitwaraga itura ria kwanyu nigetha ukihota guciendia maita meri ugitige wira waragia atia umohoro ni atiriri uguo niguo kuri kogo maruma kuria matarahota kuoca 5 magoko kwa thini acha mareka atiriri wendia mugunda wa milioni 10 ri ugakorwo wina mugunda no gaka bas kengwire kuria ngai as simple as that riu ni ngai waturehire guku inyu na inyu akimutwara bururi wa mahiga mewaragia miari oro uguo miari etari nawe mwerekera riu ithuiri bebe nyu muri yake mera giki kimwe kwanyu kuria gicagi kwicaka ningi wa kindu ara gicagi kwanyu thi tukiri wa Naikuru ni ndo Naikuru kandri wa Nyika wa Kiambu ni ndi wa kundu bururi wa Kenya ni ndio no tukwaragia cia mugutha muthe ni kwa imera igiri ndia kwende muhandu mbembe tariu ithuiri ni turarire mbembe cucu ni haire mbembe kimera kiu kirathirire irio ararumanaga ndira kwete kaida kahurite ku ici ngiri nacio ni tukuria kimera kingi na ni arahandire ingiri riu ithui ngai ni aturathimite ni ithui toririo mukwenda tiri uriku tukiorania tiri uria munoru koguo nyene inywe mundu gwetwo Roti Ibrahim akirathie mutamboroko-ini Ibrahim akiamba na ndirajedete ire ndi mutumia Roti koguo ndi mutumia waku bona tuthiete wega ngwiraga maundu makinyanagira maandiko abotorora gugutinda ekatorora bururi ugutinda yes na netha kana nethi na shara hitukitie wega ndagika 15 umuthe ni muthenya wa Mazingira Day ni tugukorwo tukimenya uria andu mehaririirie wewe ni wihaririirie kuhanda miti kana wikaire atia getombe turora gugutinda muthenya wa umuthe
Urathi warera ukireherwo ni Inoro FM. Ari muthenya wa tariki 10 mweri wa 10 riu umuthe riera ni riaroka kaheo no ni gugucoka gucangarare kariua umuthe gutinda riua muthenya wothe no ni gukora tumatu tunini hana hari urugari wa riera Nairobi Kajiado na Kiambu kwa bata nginya 25 no ni utanyitwo guikuruka nginya 14 na kuo kuria mwena wa Nyeri aikaria Nyeri good morning kwanyu ona Murang'a na kuria matura ma Kirinyaga na Embu gukoroka mbura rucini matura mamwe na gucoka gutinde mbura muthenya uthe no kuri kinya andu kware kariua urugari wa rira wabate nginya 24 no ni utanyitwo ikuruka nginya 15 aikaria na Ikuru na kuria mwena wa Rift Valley ninyu turenda kurora kwanyu gutinda atia ni gutanyitwo gukorwo na riua muthenya wothe no ni gukona tumatu urugari wa rira wabate nginya 23 no ni utanyitwo ikuruka nginya 12 noguo niguo rira rigutinda Rĩarĩkana yure Inoro FM turiobere. Bas, nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 16 ũkĩrĩ mwega rũcinĩ ngĩhoka nĩ warahũka wega ithuĩ nĩ twarahũka ona gũtuĩka ngoragia na ithe wa Cikũĩ anjĩra kuma harĩa Mũthaiga gũka ũguo nginya processional way nĩ ona kwĩna gabura nĩ kũrathuthua niĩ ngiuma rĩ ndirĩ handũ ndona mbura orona ha nĩ wakiuga mũgĩikara kũrĩa gwa Itonga koguo tiurauraga rĩu ndoka rĩu wega ũguo ndirĩ handũ ndona na mbura ũguo ndoka njũkĩte ngwĩciria rĩu mbura nayo yakiurĩra andũ arĩa macio kaitũ nĩ atĩrĩrĩ onayo ehumbaga ticatĩtwo kwanyu nĩ gwa Itonga ithuĩ no kũ turehumba nĩguo ndauga atĩrĩrĩ ũma nĩ atĩ niĩ ngiuma gũtiuma na mbura nĩ kwaura kuma ũguo Thika Road ũguo no nĩ gũkũ Nairobi rĩu ya Itonga cia piũ tigate kwanyu no hwaĩrĩ nĩ kũrathuthuire karũthuthu ta thaa 3:30 ũguo agũgĩkomereria Itonga igĩkome mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ketuthome kiugo thĩinĩ wa Isaia 59 Isaia 59 muhari wa mbere muthikĩrĩria tũgũthoma nawe atĩrĩrĩ guoko kwa Jehova ti kuoju gũgatuĩka atĩ gũtingĩhota kũhonokania ona kana gũtũ gwake gũkagĩa njika gũgatuĩka atĩ gũtingĩhota kũigua njokere rĩngĩ atĩrĩrĩ guoko kwa Jehova ti kuoju gũgatuĩka atĩ gũtingĩhota kũhonokania ona kana gũtũ gwake gũkagĩa njika gũgatuĩka atĩ gũtingĩhota kũigua ũndũ ũngĩ rĩu nĩ atĩ tũngĩkĩgia angĩkorwo nĩ aratũigua rũcinĩ rwa mũthĩ wa arahũka ũkuĩte ngoro waigua tũtarĩ na mwĩhoko arahũka wĩkĩre hinya ti kwega guothe no nginya tũtũre na no nginya tũhũrane na mũtũre na mũnyaka witũ nĩ atĩ twamũkaĩra nĩ aiguaga good morning kĩarahũka arĩa othe ũkĩrĩ arĩ thinacara ndagĩka 18 nĩ ndĩrona andũ arĩa marahũkĩte nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Tony ekũrĩa mwena wa USA nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo wa Ken ekũrĩa mwena wa Varicio Stephen Gambo wa Kĩrengero mwena wa Subukia Mũnyinyia wa Mwai arauga happy mazingira day nyoka vina Jeff tuko salama sana nĩ ndĩrona mũinjiriti kuma mwena wa Subukia no akĩara Kiganda Sunday Perina Muthoni wa Ndĩritũ kuma Ndugamano wĩ mwega nĩ ndĩrona ona mũndũ ũgwĩtwo ũndũ atĩ good morning nĩ Jathiman Nico Rubis fly over ona akĩrauga nĩ arahũkĩte na njamba makutano ma Sagana pia wewe anasema ako na sisi good morning hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria nani nĩgetha tũhiũkie moja kwa moja ngwenda gũkũririkania atĩ Equity nĩ koragwo ĩkũrũmbũĩtie makinyũkithanagia nawe ikinya gwa ikinya mahinda-inĩ marĩa ũrakorwo ũgĩbatara maũndũ megiĩ mbeca magakinyanĩria kĩroroto gĩaku magakinyanĩria cioneki ciaku na wiki ĩno tũgĩkũngũĩra customer service week tũrenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo mũhingũrĩte bengi na ithuĩ ũrenda kũhingũra account ya mũndũ kĩũmbe kana ya biacara yaku hinya *247# nĩ ũkwenda gũkorwo ũgĩtũma mbeca ũtekũrĩhio oro nakĩ gũtũma mbeca for free wĩna Equity ũgĩtũmĩra arata oro ũndũ ũmwe na andũ a nyũmba wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega *247# ũkĩhũthĩra Equity line na nĩ gũkorwo gĩka quick transfer nĩ ũkwenda ngombo cia kwandandũra biacara yaku kũgũra
kũgũra ngari ona gũthondeka biacara yaku na matũmĩro maku ma kũrĩa mũciĩ. Ũrabatara star 247 star 6 hash ũhũthĩre Equity mobile app, Equitel line, no tũcerere kũrĩa Equity branch. Ũmũthĩ ndũgagĩũke nĩ tũhingĩte. Ũngĩenda till number itegũgũcharge commission o yothe, Equity till for free. Nĩ mũkoragwo thĩinĩ wa chama wĩ mũrũmbũiye nĩ Equity. Akina mama mpo na vijana nĩ twamũnyita ũgeni gũkũ kwa Equity, na nĩ tũrakũririkania atĩ no tungatĩrwo ũkĩhũra thimũ 0763000000, na ningĩ no thiĩ kwa WhatsApp, no thiĩ kũrĩa kwa Equity mobile app, na ningĩ no tũkũririkania ũtũcerere harĩa tũgĩkoragwo branch citũ. Happy customer service week kũrĩ amemba aitũ othe. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtũtua bengi yaku na tũgakinyũkithania nawe ikinya gwa ikinya nginya ndagĩka ya mũico. Equity, you're listening, caring partner. Shai tũnyuore chai turanyua wa Aiden Tea kuma Karirana Tea Estate kũrĩa mwena wa Limuru mũtambũrũko wa mĩgũnda ĩrĩa mĩega. Cai ũroretwo ũkarĩmwo na ũgatigĩrĩrwo atĩ nĩ wekĩrwo wega wothe, na nĩkĩo tugaga atĩ ona mũtuĩre ũtanatuĩka nĩ wa biũ ũgatuĩka rĩu nĩ watuo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na mũtuĩre mwega. Nĩkĩo twakwĩra rĩrĩa wathiĩ nduka-inĩ kana ũrenda green tea kana purple tea, ũrenda tangawizi tea yo kana tea bags, rĩu we nĩ ũkũhota gũtuĩka atĩ nĩ weyonera cai waku naguo ũgĩe na mũcamo mwega, rangi mũnyitu na nginya mũtararĩko wakuo. Nĩ kũrĩ mũndũ kuoyaga cai wake igua nĩ waũrehe maniũrũ-inĩ ũkauga woi mwathani nĩ gũkĩonwo ndaga kũnyua ta ndĩ mũtũrĩki, akiuga tigwa imũkĩnjambia no niĩ ndikũnyua ũyũ. No rĩrĩa warugĩra andũ cai waku na cai wa macani ma Aiden Tea, reke ngwĩre mariugaga nĩ tondũ Aiden Tea ũrĩa ĩpakĩnjĩtwo na ũrĩa ĩthondeketwo nĩ ũhoro wa kĩrathi kĩa igũrũ, na nĩkĩo tũkwĩraga Aiden Tea, tũgakwĩra your finest garden tea. Hihi nĩ wĩhokeire andũ matware ciana ciaku? No wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, ũkũguthũkia handũ, kũrehe indo kũmũtũmĩte shopping, kana nĩ shopping ya o mweri, kana nĩ kĩndũ watũmana? Rĩu tũrakũrehera WeGo, njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui, na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathi thabarĩ ciao na WeGo. Download WeGo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ 20425 onawe ũkuo no camba. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ rĩu view sasa mena ngiri 50, mena ngiri 500 na mena ciringi nuthu milioni 2. Tathikĩrĩria nona woya thimũ yaku ũthiĩ kũrĩa gwa pay bill number wĩkĩre 724177, ũcoke wĩkĩre thimũ yaku tarĩyo account number, ũcoke wĩkĩre ciringi 50. Rĩu we wĩna kanya ga kũgĩa na point, na point ici o ũrĩa ũrathiĩ na mbere kwĩrorera thinema iria twĩtaga telenovelas, wone blockbusters, wone mathekania na ũmenye ũracora na rũthiomi rwaku, rĩu wĩna kanya ka ũhotani. Kwĩna mbeca ũkũhotana baribari, na nĩ wega tũkwĩre atĩ o maita maingĩ ũrathiĩ na mbere na kuona thinema mieke yaku no irongerereka ya ũhotani. 0000276 niyo BCLB license number. No tareke tũkunde gĩkombe gĩa cai. Mũndũ ũgwĩtwo Juthubu wa Mwai, good morning, wanjĩrorete kwa usubukia tũtige gũcambia subukia. Ta imagine wĩkĩrĩrwo cai heho nĩ nene, ũgekĩrwo gakombe-inĩ gaku nĩ nyina waciciria atĩ rĩu ũgĩthiĩ thubukia ũrathiĩ ũgĩkundaga cai waku oro ũguo kahora, nĩ tondũ ũrĩa wĩ mwega ũthondeketwo mũtararĩko ona nginyagia rangi no tugaga inashika haraka. Wenda cai mwega, mũcamo mwega, mũharĩrie wega na wa kĩrathi, ũroka na mĩhĩrĩga ya green tea, purple tea, tangawizi tea na tea bags, ũkawona supermarket ĩrĩa kwĩna kwanyu. Koguo we rĩu wathiĩ shopping tigĩrĩra nĩ wagũra cai wa Aiden Tea. Macani ma Aiden Tea nĩ mega mũno na nĩ matũmaga nginya andũ makenere cai. Nĩkĩo tũkwĩraga Aiden Tea, the finest garden tea. Ikamũkũngweta ngwĩcihe mũndũ wa kũgweta. Reke nyambe hiũke kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Equity, nao ngũririkania atĩ nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra njega. Equity marĩ haha nĩ tondũ wawe mũkinyũkithanie ikinya gwa ikinya, na nĩ ikinya rĩa kĩmbeca, na muoroto wao mũnene nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakinyanĩria iroto ciaku, nĩ wakinyanĩria matanya maku, na wiki ĩno ya customers mũthikĩrĩria magagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũmacagũra. Maũndũ ma naihenya, wenda kũhingũra account ya
yaku ya mundu kiumbe kana ya biashara ungenda gutuma mbeca utekurihio orona ki ungenda gutumira nyoka fi ungenda gutumira andu a family ungenda ngombo cia kugura ngari ngombo cia kucia matumiro na maundu mangi ta macio makwandandura biashara ungenda till number etego go charge commission oyo the muthikiriria Equity till for free wewe thini wa chama Equity pamoja banking atumia orodu na beo jede karibuni Equity namba ni 0763000000 na umaririe kura kwa WhatsApp na ningina umarore kura kwa Equity mobile app turakwira happy customer service week kurima ameba aitu othe thank you ni tondu wa gutucagura ni tugutamburite muno muthikiriria ni tondu wa guturana hamwe na ithu ikinya gwa ikinya na ni tondu wa makinya maya ma kibesha nigetha ukinyanira iroto ciaku oro ndomwe na matanya ma ngoro yaku Equity you are listening caring partner noguo tungienda muthikiriria uikare wega no hote gukorwo ugiteithika na njira iria njega tabe tuikiri hanini tugicokereria tukeruturore maundu maria makiri mbere itu na maria tuhaririirio ikihanda wega thaa imwe rucini. Mbegu cia mbembe cia haraka WH301 kuma kambuni ya Western Seed Company ni cietiragia mirimu ya mbaa ikoraga gatagati-ini ga thikũ 90 nginya 120 na ukagetha ngunia 25 nginya 30 harĩ eka ugatara faida makiria. Thinash na ndagika 27 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu binota Kiumia giki ni Happy Customer Service Week. Ithwe Inoro FM ni turakwendithiria we shabiki witu onawe muonjoria wonjorithagia na ithwe. Have a beautiful Customer Service Week. Shesheni hakuhe nawe. Kambuni ya Western Seed Company aria nio endia ehokeku wa mbegu cia gikiro kia iguru cia mbembe na iria ikuhega magetha maingi riu ni marakwenderia mbegu cia haraka WH101 na haraka WH301 na ironekana grovet-ini ciothe guku bururi-ini. Andu aria marikitie kwarahuka mazingira day ni ndiramona guku Michael Jogu ni nguiguite mwaria na nyoka fi Tony wa tukutuku Kanyi dancer Michael Jogu mama Ken wa Varisho happy birthday kuri mundu witagwo Jaba wa makutano ma Sagana shabiki wa Inoro miaka mingi sister Jamuma Washira wa Sarivid Gakunyikawa Jane na Steven Gamba na mwalimu Jagoni ngoge wake Higo Mattresses othe marikie kwarahuka kuri na andu angindiro na guku muthikiriria Tito Waitito ni Penina Muthoni Derito Kevin Gwandaru mundu witagwo Kariuki Mushobi na Luce Moini acio wa flyover nona ni ukumugaithitie na andu othe makauga happy mazingira day. Reke twabe tukunde gikombe gia cai nigetha mundu ndagakiume oro uguo athie ena urugari tondu urugari umaga na nda. Ni muthenya wa holiday aria maraumanita nie nawe na aria turathie gikomba aria turathie marigiti ithwe twihuka no nginya twihurithanie ni wega tukwiriga ati muthenya wa muthi we waumagara urugirwo cai wa Aiden Tea mashani ma Aiden Tea tuga mucamo mutarariko rangi inashika haraka wekira tumashani tunini we ni umenyaga mashani ni manyita na riria wathie duka-ini ni kuri mithemba meingere mendaga green tea good morning aria purple tea how are you doing aria tea bags can I have an extra tea bag na uko mekwo kwa Aiden Tea ni mabatete ni marenderia nginya andu akuria mwena wa kwa Jeff kuria migunda igoro na nginya ni kuri maria makawaida ruithwe tukugura na aria marugaga gwa taria mena biashara ni wega umenye ati mena mothe na tukwiraga Aiden Tea the finest garden tea. Nani ndikwenda gugutiganiria muthikiriria customer service week no kuma kwa Equity marenda gugukungwira ni tondu wa gukinyukithania nao na ni tondu wa kuiga mbeca ciaku bengi-ini ya Equity na ni tukoragwo na motungata ngurani magugukuria we mundu kiumbe oro ndumwe na biashara yaku. Ungenda kuhingura account yaku ya mundu kiumbe kana ya biashara ungenda gutuma besha utekurihio orona ki ungenda gutuma besha for free utumire aciari utumire arata taru muthenya wa umuthi utumire andu kindu mundu angiria ungenda kugura ngari ya biashara ungenda kwandandura biashara yaku turari horo wigie Equity Bank ungenda till Equity till for free
wethini wa chama mutumia kana mbeo njithi tukiaria horo wigie motungata kuri muingi muthikiriria turakuhe motungata macio mothe na tugacokia ciuria ciaku haraka na nikio turagukitirithia kahora kahora. Happy Customer Service Week kuri amemba aitu othe. Thank you ni gututua fegi yaku. Thank you ni tondu wa guturana hamwe na ithwi na matwakinya na maundu ma kibesha tugaguteithiriria gukinyaniria iroto ciaku orodumwe na maundu maria mothe ungienda. Equity, you are listening, caring partner. Na tukirikiriria ndukihe andu eri package ya cai hau matariri uria makunywa cai. Shairi, toga to shai. Wathie nduka-inĩ tigana wagũra cai waku wa Aidenti. Ũyũ nĩguo mũrore mũbacĩrĩre ũtuĩtwo merĩ na mũrũri na nĩgetha ndũkae gũte wega waguo. Nĩ tũronire makiuga nginya andũ matinayo bonathi tondũ wa gũtua cai mũru ũyũ wa kũrĩa rĩ mũru ũtuagwo o ũrĩa ũbataranĩtie o ũrĩa ũkwendeka na nĩkĩo tũrakĩenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ harĩa hothe ũkĩrĩ we wathie shopping tigĩrĩra atĩ nĩ weka shopping na weyoera macani maku ma Aidenti. Okaga na njĩra itiganĩte kwĩna tangawizi tea, green tea na purple tea na nĩ ũkaga na packages itigani ũkuona nginya supermarket no ririkane cika haraka nĩ kuga tũmacani tũni rangi mwega mũcamo mwega na maũndũ makagĩra. Aidenti, the finest garden tea. Happy mazingira de kuri mashabiki othe Kenya na diaspora amemerekia Inoro na tuhande miti kuma kuri patron Dr. Wakang'ara na nĩ rũcinĩ rwega rwa thinacara na ndagĩka 31 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Inoro ceceni hakuhĩ na Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhuru. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩrie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Cihanda thaa ĩmwe tũkũmenyithia atĩ maabitha thirikari kũnyitanĩra na mũingĩ kũhanda mĩtĩ nĩguo gũkũngũĩra thigũkũ ya Mazingira Day. Ene mĩgũnda mwena wa Kajiado kũhũmũka thutha wa thirikari ya Governor Lenku kũhotomio ndĩkae kũmarĩhia igoti nayo thirikari ya Israel gũkindĩra ngirimiti ya kũrũgamia mbara gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza. Trump nĩ aruta wĩra ang'ang'anĩte. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Rĩu nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 33 nĩ ndona ndagĩka ici tũgĩbangaga haha tũrore marĩa marĩ ngathĩti-inĩ citũ ndagĩka 2 tũcoke tũrore marĩa marĩ ngathĩti-inĩ citũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Mazingira Day kana Moi Day. Ndaririkana kũngĩakinyire nĩ tũinaga nyĩmbo icio cia akoragwo mũkũrima number 1, mwarimu number 1, biacara number 1, akoragwo mũhũri biacara number 1, akoragwo na maũndũ maingĩ mũno nĩ twamũinagĩra nyĩmbo reke ngwĩre. Arĩ mũhunjia number 1, ithuĩrĩ arĩ mũthũngũ number 1. Okaga kũrĩa gwitũ nĩ atũheaga gĩtume cukuru rĩu tũkamũinĩra kwaria mĩario ya rũmena rũcinĩ gathuri. Nĩho warutire wendi waku wa kwenda kũrĩma. Ndakwĩra ona mbia kũnora no nĩ ũraigua wĩna rugarĩ mũno wa mbara. Atĩrĩrĩ twathiaga tũkamũinĩra na rĩmwe nginya mwĩrutĩte rwĩmbo rĩ akaremwo nĩ gũkinya tondũ twakwanyu gũgĩũkaga agĩtũhe gĩtegwa matwarĩire cukuru. We nĩ ũgĩkũrĩte wega nĩkĩo hau nĩho warutire rĩrĩ ũrĩmi waku wa thenge.
Acimetagwo Catholic Diocese of Nyahururu ruboretagwo niki ingiguthukira rukinyira muthuri ogwitwo Muriithi kuma kuria gugwitwo Karogoto mena mutumia wake na Father Ndisho. Asante sana na magaithike sana na Father Mwai kuma kuria Catholic University. Kana Father Theuri ari murutani witu wa history gaithika sana murutani ndemurini ya ngehoka ya gukinyira riu acokire agithamio agitwaro kuria korwo gucia korwo Dean of Student kuria Dedan Kimathi University. Asante sana mwalimu. Ucio ni warata riu guthemba. Ugiciragia ati noyo kiuma professor. Karibu sana Jama. Asante sana Jeff. Ndirie nyoks wakata. Haha. Thank you muno. Yes sir. Tiyo nikidira muigwa kwa ubari. Ndurato igwa riu. Ni de sawa ni inywe. Ni ithuĩ ũraigua ta twĩ kũraihu. Kana njuke kũu Nyeri mathingira kenda. Good morning Muhia, riu nĩ wanjigua wega. Sawa. Ni de sawa. Ndio kũraihu. Kedire. Ukamwena ũyũ mũnene. Bas muthikiriria reke turore maria mari ngatheti-inĩ citũ. Page 1 ya ngatheti ya Taifa Leo yandĩkĩtwo na Gĩthweri irauga wheelbarrow ya beba jogoo. Nageo ngatheti ya Standard ikauga university crisis nĩ mĩgomo ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo arutani ama university makigoma. Nayo ngatheti ya Nation ikauga Gideon bows to Ruto pressure. Ũrĩa warĩ senator wa Baringo Gideon Moi nĩeheretie kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kũrũĩrĩra gĩturwa kĩa Senate. Na rĩu twathiĩ moja kwa moja ngatheti-inĩ ya Taifa Leo tũtarĩrio na njĩra njega nĩ Nyoks Wakata. Ngatheti ya Taifa Leo ĩna mbica ya ũrĩa warĩ senator ogwetwo Gideon Moi na nowe muikarigite wa kiama gĩa KANU na kianda-inĩ gĩake nĩ acoretwo mbica ya jogoo yoetwo igũrũ. Nayo mwena wakwa wa ũrĩo hena mbica President William Samoei Arap Ruto na wheelbarrow nayo nĩ njoe igũrũ rĩu kũratuĩka wheelbarrow ya beba jogoo. Nĩ kũrĩ na mũcemanio ũrĩa warĩ kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi mũthenya wayo hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkĩte atĩ President William Ruto nĩetĩte Gideon Moi nĩgetha maranĩrie ũhoro wĩgiĩ maine ithurano nini uria uri wa senator wa kuria Baringo. Ni kwagĩire na mĩario gwĩtuĩka atĩ president ni arathingataga mũndũ gwĩtwo Gideon Moi eherie nĩgetha kwe mweke Vincent Chemitei uria ni wa kuria kwa UDA nĩgetha atuĩke niwe ũkarirũkia federa na agĩe na ũhotani wa raithi. Ni kwagĩire na makanire no rĩu ni kũracokire kũmenyeka atĩ mũthenya wa ira hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ mũthenya wa mũico wa gũtwara maratathi ma nomination kũrĩa kwa IEBC andũ a KANU arũmĩrĩri meyumĩrĩtie makuĩte federa na makehumba matonyo kana matonyo matune nĩ marakorirwo metereire mũndũ gwĩtwo Gideon Moi kana Moi atware maratathi make. No mũthenya othe ũrathirire o metereire na hau nĩho kũracokire kũmenyeka atĩ mũndũ ũgwĩtwo Gideon nĩ ararĩkĩtie kwĩyeheria kĩhĩtahĩtano-inĩ. No nĩ kũratuĩka atĩ nĩ tondũ hihi nĩ makoretwo kũrĩ na gathĩna kegiĩ biacara ciao. Nĩ ũkũririkana arĩ nĩ mũriũ wa ũrĩa warĩ president wa kere Daniel Toroitich Arap Moi na nĩ marĩ na ũtonga mũingĩ na mabiacara maingĩ. Na gwatuĩka atĩ rungu rwa thirikari ya William Ruto nĩ mekorete makĩtengerio na kũhatĩkwo nĩ KRA, ũndũ ũrĩa ũratũmire hihi makorwo nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa marahũthĩrirwo ithuĩ tũgitĩrwo biacara citũ na ithuĩ twĩtĩkĩre gũtigana na gĩturwa gĩkĩ. Ici cia katathi-inĩ gaka ka mbere oro ũndũ ũmwe na ga kerĩ na ciĩ magathĩti-inĩ marĩa mangĩ ona no tũgũcigua mohoro-inĩ maitũ. Niĩ ndĩ karatathi-inĩ ga kenda demu amfokea Apollo bila soni na kumtema mbele ya watu. Mũndũrũme ũmwe aratigirwo mũndũ mũconoku mũno nĩ tondũ wa mũirĩtu marĩ ndogo aramũthomeire mbere ya andũ aramwĩra we ti wa rika rĩake ona ti mũndũ ũngĩkorwo makĩrĩ na ndogo na mũndũ utakoragwo kĩndũ. Aramũthomagĩra ũguo mbere ya arata ake. Mwanake ũcio no kũinama arainamire ararurumia nduthi yake arathiĩ ta kwahĩa. Wazazi wa mnyima Kalameni baraka za kuoa mumama. Mũndũrũme ũmwe nake nĩ aranyũrũrithio nĩ nyina na aciari ake maramwĩrire matingĩmũhe kĩrathimo gĩa kũhikia mũtumia ũikangĩtie tũmĩaka nĩ tondũ mũtumia ũcio ona nĩ mũkũrũ gũkĩra nyina na ithe wa mwanake ũcio. Maramwĩrire akorwo nĩ kĩrumi ũrethera rĩ ithuĩ tũtigũkorwo tũkĩnyita itemi mũtũrĩre-inĩ waku, we wĩikarie kũu, wethiĩ kĩrathimo kĩu ũthiĩ wĩethere kũndũ kũngĩ no ti gũkũ. Mũtumia ũcio nake nĩ kũnyitĩrĩrwo ranyitagĩrĩrwo akiuma ngari magĩũka gwetha kĩrathimo.
Page 1 ya gatheti ya Business Daily. One mwago. Nĩ kĩndore sambusa na kĩone ũguo. Page 1 ya gatheti ya Business Daily irauga atĩ andũ arĩa makoretwo makĩrutĩra thirikari wĩra kana suppliers arĩa makoretwo makĩrutĩra thirikari wĩra makarĩhwo na matirĩhaga magoti rĩu maya gwĩkora handũ haceke thutha wa mũtambo mwerũ wa Electronic Government Procurement nĩguo wĩtagwo EGP gũkorwo ũgĩtarĩria maũndũ marĩa mothe makoragwo magĩka. Akorwo nĩ mbeca makoragwo makĩrĩhwo nĩironania wega mũtambo-inĩ ũcio wa EGP. Rĩu kũrerĩkana maya gwĩkora handũ haceke mũno na thaa ici kũrerĩkana kwĩna thirikari kana honge cia thirikari 16,000 ciandĩkithĩtie na mũtambo ũyũ wa EGP na kũrerĩkana atĩ kambuni icio ikoretwo itekũrĩha magoti maciringi bilioni 147 icio itambũrũkĩtio wega karatathi-inĩ ka mbere na kũrerĩkana wendia wa thogora ya share ya Kenya Pipeline wahota gũkanĩrĩrwo wega tarĩki 31 mweri wa gatatũ mwaka wa 2026. Yes, makoro ũrarũmĩrĩra. Haya, tuthi gatheti ya The Standard ũmũthĩ nĩyo tũkwambia nayo. Nĩndona hena kabica karĩa ga Pulse nĩ gakenia mwanake wĩtagwo Gordon mũno. Nĩ akenete. Auga twambie na kĩrĩa na Pulse. Auga nĩ amenya IG. Ya mũndũ ũyũ wĩ haha Pulse-inĩ. Mũndũ mwega. Haya, gatheti ya The Standard mũthikĩrĩria ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ nĩ gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire university citũ. Arutwo makiria ma 500,000 aingĩ arĩa marakorirwo makĩingĩra university thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ tũrĩ maraingĩrire mweri-inĩ wa kenda amwe matirĩ mathoma ona mũthenya ũmwe tondũ wa arutani a university nĩ marĩkĩtie kũiga mĩrothi mũgomo wao kĩingĩra kiumia gĩa kana rĩu maretia ciringi bilioni 7 na milioni 900 7.9 billion iria maroiga nĩ ngirimiti kana CBA mekiranĩire nĩ thirikari ya gũcoka wĩra na ya gatagatĩ ka mwaka wa 2021 na mwaka ũyũ tũrĩ wa 2025 kĩrĩa kuona karatathi-inĩ ka mbere ka gatheti ĩno ya The Standard nĩ arutwo onao nĩ maroigire nĩ mekũnyitanĩra mĩrũrũngano-inĩ na arutani ya university cia mũingĩ gũkorwo makĩrũrũngana hena amwe mena ibandĩko ciandĩkĩtwo hatutaki nyumba binguni mortgage scheme is our right na harĩ na angĩ maroiga tumechoka na Lexus sasa tunataka Lexus nĩ arutwo makuĩte ibandĩko na arutani ya university arĩa makoretwo makĩrũrũngana nginyagia angĩ magĩthakaga mĩthako kũrĩa university-inĩ ya JKUAT o gũteanga mahinda tondũ maraigire matiracoka kĩrathi. Rũgano rũrũ rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga gatandatũ na karatathi ka mũgwanja ka gatheti ĩno ya The Standard. Ndathiĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ ndakora harĩa mũgomo ũcacĩire kũrerwo aciari rĩu nĩ marakua kana arĩa mena ciana university-inĩ marĩ na kĩeha na kĩaga tondũ aingĩ nĩ mararĩhĩte mbeca cia tuition angĩ makarĩhĩra ciana kũrĩa igũkorwo igĩikara nginyagia magacihe mbeca cia irio no kuma hĩndĩ ĩrĩa gĩthomo kĩahingũrirwo kĩa university mweri-inĩ wa kenda ciana kĩrathi itirĩ ciaingĩra rĩu ikoretwo ikĩrerete koro ũguo na kũrerĩkana nĩ ũgwati ũngĩtũma ciana ona gwĩkuruhania mĩtugo-inĩ ya wagarari wa watho. University-inĩ ya Moi kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret nĩ kũmwe gwa kũrĩa arutwo makoretwo makundĩte mwaki kwa ihinda inene mũno. Arutwo arĩa marathomera kothi ya ũrigitani kana ũrigitari mathomaga mĩaka 6 handũ ha gũthoma mĩaka 6 kũu university-inĩ ya Moi tondũ mĩgomo ĩkoretwo ĩkĩgomwo mahinda kwa mahinda rĩu me mwaka-inĩ wao wa 10 na kwa university-inĩ ya JKUAT nĩ kũmwe gwa kũrĩa na arutwo arĩa metereire gũkorwo makĩrĩkia mwaka ũyũ kũhumbwo thũmbĩ onao marĩ na kĩagago matekũmenyekana nĩ megwĩka igeranio ciao. Ndathiĩ kũrĩa university-inĩ ya Jomo Kenyatta University na kũhetũkĩra kũrĩ ngwatanĩro ya arutwo maroiga nĩ megũkorwo makĩiga mĩrothi maratongorio nĩ mwanake wĩtagwo Lennox Abira maroiga wona mũgomo ũyũ waga gũteithũranwo onao nĩ megũkorwo makiumũrũrũka barabara-inĩ maretia ciringi icio bilioni 7.9 ĩndĩ nayo thirikari ĩroiga kĩrĩa mararandũrwo kana ĩtarĩhĩte nĩ ciringi milioni 224 no ruo rũgano rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ka mũgwanja ka university ngũrani arutwo rĩu nao makĩaria. Ndakora arĩa mathomaga kũrĩa university-inĩ ya Technical University of Mombasa TUM mwanake ũmwe ũretwo Gideon Lwanga kwao nĩ kuma kũrĩa mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri aroiga kuma hĩndĩ ĩrĩa kwagomirwo rĩu
matikoretwo magithoma na nĩ makoretwo makĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno. Aroiga ahũthagĩra ciringi 400 o mũthenya nĩ cia irio, no kuma kũrĩa Mombatha gũthiĩ kwa mwena wa Western ekũrĩha fare ya ciringi 7,000. Ningĩ gũikara Mombatha no goro mũno makĩria, akarigwo nĩ gũka kwao gĩcagi kana egũthiĩ na mbere gweterera mũgomo ũyũ teithorano wĩ thikũ-inĩ ya 23 mũthenya wa ũmũthĩ. Karatathi ka mbere ga 6 na ka 7 nĩ ndahinyia gucoka karatathi-inĩ ga kerĩ. Nyoka bituthi karatathi-inĩ ga kerĩ tuingire karatathi ga kerĩ nĩ kũririkana andũ arĩa makorirwo makĩgurara thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩrĩa yekĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ kũrarĩ na panel ĩrĩa ĩrathondeketwo nĩ president ĩrĩa ĩratongoragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwakau Mutua na mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa mũika kana president wa kũrĩa kwa LSK Faith Odhiambo. No rĩu nĩ kũratuĩka nĩ yagĩire na thĩna rĩrĩa yatuĩkire ona nĩ gwathio igoti-inĩ na ĩkĩrũgamio ruo na ikundi cia kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ nĩ ciugĩte atĩ ndiathondekirwo na njĩra ya kĩhoto. Hihi nĩ njĩra irĩkũ ikũhũthĩka nĩgetha gũtuĩke atĩ nĩ makorwo andũ aya makĩrĩhwo? Na rĩu nĩ kũrĩ ona andũ angĩ mathiĩte igoti kũririkana mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Mũgare Gĩkenyi wa kũrĩa mwena wa Naikuru na mũikari wa kũrĩa bũrũri-inĩ wa United Kingdom no nĩ Mũkenya ũretwo Eliud Matandi, onake nĩ mathiĩte igoti-inĩ makiuga atĩ nĩ mũgarũ na gatiba itũ, na magakiuga rĩu hihi arĩa maragĩbatara kũrĩhwo ono mathiĩte na mbere na gweterera na nĩ tũgũkĩona cira ũgũthiĩ kũ. Ndaingĩraga gatatũ nĩ tondũ rũrũ naruo nĩ rũgano rwa kũmakania, nĩ tondũ he mũtumia ũrakorirwo ekinyĩtie igoti-inĩ thutha wake gũtuĩka atĩ nĩ arekũĩrwo mahĩtia ma gũtuĩka atĩ nĩ anyitire mĩgwate kana ka ũkũrũ wa mĩaka 6 kũrĩ mweri wa gatano mwaka mũthiru, na igoti rĩa Eldoret nĩ rakĩrirwo atĩ we nĩ akĩonekire na ihĩtia rĩu. Nowe araugire atĩrĩrĩ, niĩ mwana nĩ kũgũra ndagũrire kuma kwĩ mũtumia wendaga kwendia mwana wake, na niĩ ndamũgũrire ciringi 3,500. Monica Kwamboka nĩ arerire mũcirithania ũgwĩtwo Kese Cherono atĩ we ndarĩ na ihĩtia rĩa kũnyita mwana mĩgwate, na aratuĩka atĩ gũgĩthikĩrĩrio cira ũyũ nĩ araugire atĩ Abscondita Azenge nĩwe ũratuĩka nĩwe nyina wa kana gaka, no aratuĩka nĩwe atĩ wamendeirie mwana ũyũ. Igoti nĩ raiguire atĩ mwana ũcio airwo kũrĩ tarĩki 16 mwena wa Langas kũrĩa mwena wa Eldoret, na ũgagĩtuĩka atĩ nĩ acokire agĩtwarwo nginya mwena wa Kisii County kũrĩa aratuĩkĩte araroragwo nĩ Kwamboka. Azenge nĩ arauga atĩ we akoretwo agĩetha mwana wake kwa ihinda rĩa mwaka mũgima, atĩ gũtirĩ kũndũ atathiĩte. Na niĩ ndirĩ na ciugo cia kũigana, ndingĩtĩkia atĩ mwana wakwa e muoyo. Thengio Ngai nĩ kũnjokeria mahoya makwa atĩ hĩndĩ ĩrĩa mwana ũyũ orire nĩ athire na akĩhũra riboti kũrĩa Langas Police Station na akauga atĩ mahoya make nĩ macokio nĩ rĩrĩa mwana wake aronekire. No arathire na gũtarĩria atĩ we amũkĩrire thimũ kuma gwĩ borithi ĩkĩmwĩra aoke, na nĩkuo mamuonirie mbica atĩ ona mwana ũcio mbica-inĩ ona ndambire gwĩtĩkia, akĩũrwo nĩ hinya, no nĩ aracokire kuga nĩ wake, na rĩu DNA ĩkwo. No nake Kwamboka agĩtetera arauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ma nĩ ndekire ihĩtia rĩu tondũ mwana ti wakwa. Niĩ ngoretwo kĩhiko-inĩ na ndirĩ ndagĩa mwana, ngeretie kũgĩa mwana, ndionete, nĩ ndarĩ na kamwe gagĩkua, na niĩ tata nĩ anjĩrire tondũ ihiko ciaku no kũmomoka iramomoka rĩ, gĩa kana kamwe, na akĩmwethera mwendia wa mwana, na akauga nĩ arĩhire ciringi 3,500 kũrĩa Uasin Gishu County, na nĩo rwacokire kwĩrwo atĩ mwana ũcio nĩ kũiywo aiyĩtwo na arekora igoti-inĩ. Nyina aronire mwana ũcio maithori maraitĩka ma gĩkeno. Ici cia kũrĩa kwa Dock Workers Union DWU nĩ tũgũcigua mohoro-inĩ maitũ ma thaa ĩmwe. Na ningĩ kũrerĩkana kũrĩa kwa Unclaimed Assets nĩ makoretwo mokĩrĩrwo nĩ mũtari wa mathabu ũgwĩtwo Nancy Gathũngũ atĩ kũrĩ na ciringi birioni 57.6 marerĩkana makoretwo maigĩte, atĩ he hĩndĩ maratwarire mbeca icio kũrĩa kũigagwo mbeca ikongongerereka na marathũkũma mbeca nyingĩ mũno, na rĩu nĩ marerwo makineane mbeca icio cia lecturers. Kũgoma nĩ watũthomera page 6 page 7 itamburukitio wega karatathi ga kanana. Ici cia atongoria kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa East Africa gũkĩrĩrwo tondũ wa kũnyitanĩra harĩ kũnyitana kwagagia andũ arĩa makoragwo magĩtetera ihoto cia mũndũ. Kũrĩ mwanake kana mũndũ wĩtagwo Jage, Bob Jage, anyitĩirwo bũrũri-inĩ wa Uganda, mena mwanake ũngĩ wĩtagwo Oyo ũrĩa ndakora nyina akĩnegena thĩinĩ wa ngathĩti citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka
74 nginya umuthi uyu matire hindi mari monekana kuma riria maikirio ngono ati mathire mucemanio na mundu witagwo Bob Wine na kuma Bobby Wine nginya umuthi uyu matire mamenyekana ni kuririkana mundu gwitwo Besigye ni erigite guka guku na gaikio ngono na kure bũrũri-inĩ wa Tanzania na gũikagio andu akuo guku ngono ni marokirirwo na njira nene muno atongoria a East Africa ni mundu gwitwo William Ruto, Samia Suluhu orodumo na President Yoweri Kaguta Museveni tondu wa musaudi na igana kwa igana tuthie page 12 ha hena muhiki na reke ngwire Ngai ma ni mwega na ni muru Ngai ni mwega muno tondu muhiki ura wi haha ri ena gakubia taga kanyokse no gaka kena marangi mariri red white blue nikia waipa giki kiama ni Kalonzo agacoka agekira gakuo gakuhe muno na kamini na koha wega kinanda hari ne akamaguta hake riu ri agacoka agekira turatu twega twa mikwa riu mundu uyu ri mukio kuruirwo araruirwo ni Kalonzo aroirwo ena gioko kia mwena wa William kia Uda na kena moko kia kuma kuria wa Munyoro maramwira atiriri William aramwira ukana guku thingira winako we hare handu karima-ini nake aramwira direction ya wa Munyoro ri ni kuria Masira na kaguingina kauga Kalonzo ri Kalonzo rauga atiriri sio sahi na by the way umuthi kiama giake kina NDC haria Uhuru Park bas umuthi ni muthenya munene gwi Kalonzo riu ri tondu nyingi no gwicokera ri katathi ka mbere ka nation ni cia Gideoni bas tuguthi tondu twatigio ro ndagika imwe nyingi ni gwicokera Gideoni ni aretigirie guthie bara-ini ta Biblia na niguo akiotanire Gideoni na kwena inegene ria madam ria etagwo Nesura Lesuda no ni mubunge Samburu East athuritwo na kiama gia KANU nendekire Gideoni message nene muno aramwira maundu macio mothe urekire ithuĩ ta members ya kiama gia KANU tutioe na kacokerio ni Robert Alai na Alai ni wa ODM riu ni inegene ringi muno andu a kiama gia KANU ri njogo ni rameririo ni hurubaru ni raidi turore page 14 ndagika o imwe tu nigetha turikie page 14 gatuni ka muthenya wa muthi ka ngatheti ya Nation gathaka muno nako gaka ndakora muthuri uria wa Munyoro hahekirite thumbe othamaki rauga niwe muthamaki wa kuria Gikuyu-ini ha hena mweshimwa witagwo Mathi kana wa Mucomba hena mwanake ungi kijana witagwo Sifuna na ungi kijana witagwo Babu Owino na muthuri ungi wikirite thufuria mutwe uyu ni Jeremiah Ngayo Kioni marathie makiugaga one term mena ngwataniro yao mareta Kenya Moja Alliance gaciogumira nie ndiriugaga no ria nagirira akiuga one term bas ketukingire ngatheti yo hau mugambo wa murimi ukireherwo ni CIC Coop Care Medical Cover kuma CIC Insurance Group ndagika ino twendi iria ciringi 40 guku Mathira iyo ni bei itari njega tuko na citrus aina mingi tuko na Pix tuko na Miniora Clementine na Kumquat ni no ndarire mundu ukwenda kurima ndukegumire na kurima mundu akukoro no aike mo geria uganie maita mana mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitite muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na fase G article 61 ya gatiba ya Kenya ino ni county ya Kirinyaga murimi ungikori thiini wa cooperative wina munyaka wa mwanya na gitumi ni tondu CIC mena CIC Coop Care Medical Cover thiini wa CIC Coop Care Medical Cover ni urakorwo kiheo cover ya urigitani hindi ria wathi wako mathibitari kana wathi thibitari na woima mathina ta ma magego ma maitho oro na mathina maria mangi oro mothe ona riria wahuruka CIC Coop Care Medical Cover ni marugamagirira ngarama ya mathiko ungikorwo mwi thiini wa cooperative ri ni ihinda riega ria kuingira thiini wa CIC Coop Medical Cover nigetha ukirima ugakoragwo wina ugitiri kwa horo makiria andika SMS kiugo Coop Care na nikugerera
22471 kana ũmandĩkĩre thĩinĩ wa WhatsApp 0703 099 000. Mũrĩmi nĩ wega njuge mũndũ ũngĩhota gũkorwo akĩbanga na ũrĩmi wa kĩndũ ta marigũ maya no mamũteithie. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ marigũ nĩ kĩndũ gĩtarĩ wĩra mũingĩ, na ũmũthĩ twĩ gũkũ Karia, na Karia nĩ Kĩrĩnyaga, na mũrĩmi ũrĩa twĩ gwake nĩ arĩmĩte marigũ kwa ihinda, na ũrĩmi wake wĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023. Elija Njogu wa Mwaniki, gũkũ nĩkuo gwitũ Kĩrĩnyaga, itũra rĩa Karia. Niĩ ndutaga wĩra wa kũrĩma marigũ, ndiguaga kwĩ mũmera ũngĩ njigana na kuona mena uteithio mwega na kũgĩa tũbeca, rĩu ndutaga marigũ-inĩ. Elija, ũrĩmĩte ta mĩaka igana? Tũrĩ arĩa mbere kũrĩma marigũ ya ma tissue culture, na ndĩna mĩaka makĩria ya 20 ndĩmamenyagĩrĩra, na ndirĩ ndona makĩaga kũhe tũbeca tondũ nĩmambeaga tũbeca o mũico wa mweri. Elija, marigũ manyu mwatua kwendia rĩ, mwendagia na njĩra ĩrĩkũ? Twĩ gĩkundi gĩtagwo Ramine, gĩkundi gitũ kĩretaga marigũ gũkũ gwakwa, tũkendia twĩ bamwe, na tarĩu tũrendia o kilo ciringi 20, na mbeca icio ti njũru ũngĩkorwo ũrĩmaga wega. Irigũ rĩgĩtuĩka rĩa kwendia rĩendago mĩeri ĩna rĩaciarwo rĩgakorwo nĩ rĩganĩte rĩa kwendua. Marigũ maya maitũ niĩ na members arĩa angĩ tũcokanagĩrĩria rĩrĩa twagĩa mũgũri, agoka tũkathimana na kilo, agatiga tũrĩba, agakua marigũ. Gũtĩ bandũ tũrandũranaga, okaga oigĩte kwenda tani cigana ũna. Elija, tacokera haha. Twĩ gĩkundi gĩtagwo Ramine, gĩkundi gitũ kĩretaga marigũ gũkũ gwakwa, tũkendia twĩ bamwe, na tarĩu tũrendia o kilo ciringi 20, na mbeca icio ti njũru ũngĩkorwo ũrĩmaga wega. Irigũ rĩgĩtuĩka rĩa kwendia rĩendago mĩeri ĩna rĩaciarwo rĩgakorwo nĩ rĩganĩte rĩa kwendua. Marigũ maya maitũ niĩ na members arĩa angĩ tũcokanagĩrĩria rĩrĩa twagĩa mũgũri, agoka tũkathimana na kilo, agatiga tũrĩba, agakua marigũ. Gũtĩ bandũ tũrandũranaga, okaga oigĩte kwenda tani cigana ũna. Nĩ wega kuga atĩ Elija ndarĩ kĩndũ kĩngĩ arĩmaga, mũno makĩria arĩmaga marigũ. Marigũ gwakwa, mũgũnda wakwa no mo nĩmaga, kũrĩa marigũ marĩ rĩu nĩ ta eka igĩrĩ. Rĩ kĩndũ kĩngĩ mbandaga tiga marigũ, ona ndiendaga kuigua ũrĩmi ũngĩ. Irigũ ũkĩendia rĩendaga kĩndũ ta mwaka ũmwe, tondũ kamori koima kendaga mĩeri 8, rĩarathũka no mĩeri 4 rĩgakũra rĩu ũkendia. Ona wĩ mũkũrũ, marigũ nĩ kĩndũ raithi mũno kũrĩma. Gũtĩ ũrĩmi ũngĩ wĩ raithi ta wa marigũ, tondũ wamenya kũrĩma, gũtĩ kũnoga kũngĩ no gũka gũtema ũkendia. Ũngĩrĩmĩra ũkũrĩmĩra na Ngai ateithie mbura gũkagĩa, na ũngĩkorwo ndwĩ na mbura ya kũigana wĩkĩre maĩ matingĩkũthĩnithia, nĩ ũndũ marigũ acio nĩ mekuma mbia cia kũbota kũrĩma kila kitu. Ndarora woni wakwa, rĩu gũtirĩ kĩndũ ingĩiganania na marigũ me mbeca gũkĩra morĩmi aya angĩ, tikabwa tĩndũ. Irigũ abanda no kũthiĩ ũgakatha gĩa mbeca, ndwĩ no ũngĩ ũraruta, na mũgũri egũgũkora gwaku mũkanegociate, koguo nĩ biacara ĩrateithia ũrĩa ũraruta. Elija, cokera haha. Gũtĩ ũrĩmi ũngĩ wĩ raithi ta wa marigũ, tondũ wamenya kũrĩma, gũtĩ kũnoga kũngĩ no gũka gũtema ũkendia. Ũngĩrĩmĩra ũkũrĩmĩra na Ngai ateithie mbura gũkagĩa, na ũngĩkorwo ndwĩ na mbura ya kũigana wĩkĩre maĩ matingĩkũthĩnithia, nĩ ũndũ marigũ acio nĩ mekuma mbia cia kũbota kũrĩma kila kitu. Ndarora woni wakwa, rĩu gũtirĩ kĩndũ ingĩiganania na marigũ me mbeca gũkĩra morĩmi aya angĩ, tikabwa tĩndũ. Irigũ abanda no kũthiĩ ũgakatha gĩa mbeca, ndwĩ no ũngĩ ũraruta, na mũgũri egũgũkora gwaku mũkanegociate, koguo nĩ biacara ĩrateithia ũrĩa ũraruta. Gũkũ kwa Elija, onena pondi ĩmwe ya thamaki. Ndĩna pondi ya thamaki nĩ yarĩku kabere, ũngĩciĩba irio wega thutha wa mĩeri 4-5 nĩ ũkũgetha. Rĩu twĩna kĩama gĩacio, ta rĩu tũrendia 400 kilo. Kũringana na ũrĩa ingiuga ũhoro wa thamaki, itirĩ wĩra ũngĩkorwo wĩna iria rĩega rĩacio, no irio ciacio igũrũ mũno. Ingĩbetũkia barĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ iretaga athara, tondu mũgũri angĩaga kabinda gacio ciakinyia, ũcoke obe irio nĩ athara iragũtwara. Koguo nĩ ikwenda kũrorwo wega biũ ibinda rĩakinya igagĩtegwa rĩrĩa kuonekana, nakĩo ũgũtega rĩrĩa wona mũgũri, ndũgũtwara thoko ta mbembe kana mboco. Niĩ hau ndikuongerera, ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Karia nĩ Kĩambu, njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcũe. Mũgambo wa Mũrĩmi.
warehero ni CIC Co-op Care Medical Cover kuma CIC Insurance Group. Hii we mumeba wa kiama gya Cooperative Society. CIC Co-op Care Medical Cover ihaha ni undu waku na family yaku. Kenera insurance ya ũgima wa mwĩrĩ na thogora mwega ĩrakũrĩhĩra ũrigitani wa inpatient na outpatient, maternity, magego, maitho na nĩ ĩrakũrũgamĩrĩra ngarama ya mathiko. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ ũgitĩre kĩrĩa kĩrĩ kĩa bata mũno harĩ we. Tuma kiugo Co-op Care kuri 22471 kana ũtwandĩkĩre WhatsApp 0703 099 000 wambĩrĩrie thabarĩ yaku ũmũthĩ. CIC Insurance Group, we keep our word. Kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni muhia wa maina cihandite wega thaa imwe rucini kahitukia ndagika imwe. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Maabitha ha thirikari gutongoria muingi hari uhandi wa miti ukungwiri-ini wa thigũkũ ya mazingira ũmũthĩ. Ene migunda kuria Kajiado Kabini ni mahũmũkĩte thutha thirikari ya Governor Lenku kuhotomio ndĩgathiĩ na mbere kũmarĩhia igoti rĩa tĩri na nja ya bũrũri. Thirikari ya Isiraeli gũkindĩra ngirimiti ya kũrũgamia mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza. Tũthinda wĩra ũcio mũthenya tũkaigua nginya nĩ tũnogete nĩwĩra kaba nĩ mũndũ ũngĩ mũthike kaba mũndũ mũthike gũkĩra ũguo matwatha wĩra mũritũ na gũtũinia nĩguo yuci wana ũciaci wakĩra gatwĩra na ũngĩtaceka tena tuonete mwana. Andũ arĩa makoragwo metereire Inua Jamii nĩguo mahote kũ-survive. Andũ aya rĩ marerwo rĩu rĩ no mũhaka mambie kũrĩha magoti o mwaka o mwaka. Na ingĩ tũtirĩ na mbeca cia kũrĩhaga o mwaka mĩgũnda itũ rĩ ndĩgoka gũtahwo. Mĩgũnda itũ nĩ ĩngĩendio. Tondũ kwĩna mbeca cia mwena wa thirikari rĩ mbeca matikage kũrĩa na ndĩmerĩte ũguo ngera andũ akĩrĩma. Njogu ndĩthikagwo na mĩguongo na ng'ombe ndĩngĩtĩkĩrwo kwĩra iria. Mbeca nĩ marĩe no mũthenya wa kinya tũhinge mũkawa. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Mohoro maitũ maitha rĩrĩ mũthĩo wa mazingira ndĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Maabitha nene thirikari-inĩ ũmũthĩ nĩ merĩgĩrĩirwo gũtongoria mũingĩ harĩ kũhanda mĩũngũrwa ya mĩtĩ nĩguo gũkũngũĩra thigũkũ ya mazingira. Nĩ mũthenya ũrĩa wamũrirwo nĩguo kũhotithia Kenya gũkorwo makĩnyita itemi harĩ ũramati wa mĩtitũ na ihumo cia njũĩ na nĩ itemi-inĩ rĩa kũhũrana na mathĩna ma gũcenjia kwa rĩera. Na maabitha nene thirikari-inĩ ũmũthĩ merĩgĩrĩirwo gũthiĩ icigo-inĩ ngũrani makĩnyitanĩra na mũingĩ nginyagia mathukuru-inĩ harĩ ũhandi wa mĩtĩ. Kũrĩa mwena wa Nyandarua ikundi iria cikuruhanagia na ũhandi wa mĩũngũrwa ya mĩtĩ nĩ ciũrĩtie ikuruhanio mĩhang'o-inĩ ĩyo ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Simon Ngure. Kaunti-inĩ ya Nyandarua mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara injinia Joseph Bogua ũrĩa nĩ mũikari wa injinia Kinangofu wa gũtongoria ũhandi wa mĩtĩ na kũheana mĩũngũrwa ya mĩtĩ ya matunda thukuru-inĩ wa mũthingi wa mwĩteithia injinia kũrĩa athomeire. Na mbere ĩyo nĩ gũgũkorwo na mĩhang'o ya gũtheria taũni ya injinia. Ayuthi arĩa makoragwo na natharĩ cia mĩtĩ mwena wa Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ maikĩtie ikaya kũrĩ thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũramata mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ KFS kũgũraga mĩũngũrwa kuma kũrĩ ikundi cia matũũra-inĩ hĩndĩ ya magongona ta mau nĩguo nao magatherema. Gũkoretwo na rĩera rĩgĩcenjia mũno ũgakora mbura ĩraura excess ĩgathiĩ ũguo ĩgathũkangia irio. Gwĩ kũndũ tũronire na haha Tumaini mbura ĩraura ĩna ice, mbura ĩhana tarĩ ici icio iragwa na no mĩthemba ya mbura tondũ ũrakora tũrahanda mĩtĩ ĩraikara natharĩ-inĩ nginya mũndũ agakua ngoro. Na ũyũ nĩ
wira mwega tondu no wandike yuthi no wandike atumia ni gukora mundu ni ona school fees hau mundu gukite thi muno ni ona kindu kwendia miti ino ni tugia muno county government ya Nyandarua tigai guthi kugira miti na kuura Ikipia mwena andu anyu tuitite miti guku tuitite miti mingi biu murathira Ikipia gwetha miti na kuu no rakora miti rauma kunene goka kuhandwo tutirakena ona ithuĩ no twende ona ithuĩ tukuona kindu. Oho nĩ mendekithĩtie kũgĩa na mũbango wa kũhe ikundi cia mbeũ njĩthĩ wĩra wa kũramata mĩtĩ ĩrĩa yahandwo nĩguo kũgirĩrĩria ndĩkae gũthũkangio nĩ mũingĩ o hamwe na mahiũ. Nĩ kũrabatara gĩkundi kĩmwe kĩa yuthi kĩandĩkwo kĩrĩa kĩrĩthiaga gĩkarora mũtĩ ũcio kuma wahandwo rĩ mũtĩ ũcio nĩ ũranyua maĩ wega mũtĩ ũcio nĩ wanyita tondũ no ũkore tũrahanda mĩtĩ 100,000 ũgakora mĩtĩ 30 nĩyo yanyita. Yuthi nĩ ĩranyua njohi nĩ ĩrahũthĩra drugs mũno ningĩ ũria moke haha tũhande mĩtĩ mone mũtu handũ ha gũthiĩ irabu-inĩ na Ngai nĩ atũhotithĩtie tũkahota kũhingũra new phases na ici nĩ tũraraunchire phase 4 gũkũ itũra ritũ rĩa Rironi na Wanjohi koguo nĩ twahoya tu thirikari mũtũteithĩrĩrie nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na gũtuĩka ũteithio kũrĩ andũ aingĩ. Mwena wa Ngũrika Olkalao gavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha nake agũkorwo agĩtongoria igongona rĩa kũhanda na kũheana mĩũngũrwa ya makorobia kũrĩ arĩmi. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na ũkũngũĩri wa thigũkũ ya mazingira ũkĩhanĩka na watumia nĩ morĩtie itemi rĩao harĩ ũramati wa marĩa matũrigicĩirie rĩkorwo rĩgĩkũranwo. Ũmwe wao nĩ Mĩrĩ Njogu kuma kũrĩa mwena wa Uasin Gishu ũrĩa ũkoretwo na mũcango mũnene harĩ gũteithĩrĩria ũramati wa ithaka na ningĩ harĩ ũramati kana ũhandi wa mĩũngũrwa ya mĩtĩ. Mwandĩki witũ Salome Mũrugi nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩno ya mwanya. Nĩ nyendete mũno ũhoro marĩa matũrigicĩirie, nĩ njuga nĩ heartbeat yakwa. Ona rĩrĩa ndathomithagia cukuru no ndarutaga wĩra ũcio na in fact ndarĩ patron wa environment, koguo ndambĩrĩirie tene ndĩ cukuru na koguo nĩ ta makĩria ma mĩaka ta 25. Nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene ũcio agĩtarĩria wĩra ũrĩa arutĩte wa kũhanda mĩtĩ kuma rĩrĩa arĩ cukuru-inĩ. Njogu ũrĩa warĩ minista wa marĩa matũrigicĩirie kwa ihinda rĩa mĩaka 10 thirikari-inĩ ya kaunti ya Uasin Gishu arauga atĩ makĩnyitanĩra na anyiti itemi angĩ nĩ marĩkirie kũhanda mĩtĩ ĩtiganĩte ĩrĩa nĩ hamwe na ya matunda na makĩongerera gĩkĩro kĩa mĩtitũ mbere yake gũthiĩ kũruta wĩra thirikari-inĩ ya bũrũri. Mĩaka ya 2013-2022 ndarĩ gũkũ Uasin Gishu ndĩ CC wa marĩa matũrigicĩirie na ngwĩciria ndarutire wĩra ũcio na njĩra njega ũhoro wa kũhanda mĩtĩ na kũrora marĩa matũrigicĩirie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo nĩ ndĩrenda kuga atĩ wĩra ũrĩa ndarutaga Uasin Gishu wa environment nĩ waheire kanya ga kũhota gũthiĩ national government nĩgetha thiĩ na mbere. Arauga atĩ wĩra ũcio wa kũhanda mĩtĩ ũrĩa arauga ndwamũrĩirwo gĩkundi kĩa andũ amwe nĩ augĩte nĩ akoretwo akĩũtwarithia na mbere icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Na ngahanda Gĩtwe na ngacoka na kũrĩa Kajiado nĩ handĩte mĩtĩ cukuru ĩtagwo Sajiloni Girls na ingĩ na kũingĩ kũrĩa rĩu tũthiaga na nene yakwa. Makinya make makĩonekana kũrũmĩrĩrwo nĩ arutwo a thukuru wa mũthingi wa Race Course kũrĩa athomagĩra na kũrĩa anjĩrĩirie wĩra ũcio. President wa cukuru ũyũ Fancy Limo arauga atĩ nĩ mahĩmbĩirie ũhandi wa mĩtĩ thutha wa kũmenya bata wa mĩtitũ. Tunavyoona hapa katika shuleni mwetu tuko na kivuli kwa inatoka na hewa safi inatokana na yale miti yaliyopandwa zamani, inaweza kutufaidi sasa. Pia ningeweza kupenda wanafunzi wengine watakaosomea hapa waweze kufaidika pia na miti ambayo tutaweza kupanda leo. Mimi kama rais nikiwaongoza pamoja na waziri wa mazingira huwa tunakuwa na hizo klabu za kusaidiana kupanda miti, kutunza mazingira. Na nĩguo kũhingia kĩoneki gĩa President William Ruto ya gũtigĩrĩra atĩ mĩtĩ bilioni 15 nĩ yahandwo gũkũ bũrũri-inĩ gũkinyaria mwaka wa 2032. Njogu nĩ athiĩte na mbere kũhinyĩrĩria mũingĩ guothe bũrũri-inĩ kũnyitanĩra harĩ ũhandi wa mĩtĩ, ikinya rĩrĩa arauga nĩ rĩgũteithĩrĩria kũhingia kĩroto kĩu. Tũraiga mazingira yetu jukumu letu, koguo no nginya o mũndũ ecũranie niĩ rĩ ndĩreka atĩa. Na mũthenya wa mũthĩ nĩ gwenda kũhoya Mũkenya harĩa rĩ ahande mĩtĩ, ti ũmũthĩ kana rũciũ tu, atue nĩ mũtugo wa kũhandaga mĩtĩ nĩgetha tũhote kũingĩhia mĩtĩ na kava ya mĩtĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Nĩ ngatho Salome. Tũke gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Saika
kuria mwena wa Kayole iraikara na kiagago thutha wa mũriũ wao wa ũkũrũ wa mĩaka 23 kũra na njĩra ya kĩriga arĩ moko-inĩ ma maabitha borithi. Charles Ndung'u erĩkanaga hobanĩirio nĩ borithi arĩ mĩhang'o-inĩ yake oro mũthenya, nduthi yake ĩgĩcoka gũkorwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kayole, no maabitha maroiga tio mamũikirie ngono. Mwandĩki witũ gũkũ mũciĩ mũnene Sam Njuguna nĩ ararumanĩra na ũhoro ũyũ. Kĩrĩ mweri na nuthu kuma mweri 2 tũtiurũkaga tũthindaga wĩra ũcio mũthenya tũkaigua nginya nĩ tũnogete nĩwena Kamau nĩ mũndũ ũngĩ mũthike. Nĩ Veronica Njoki, mũciari wa Charles Ndung'u, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 23 kuma itũũra-inĩ rĩa Saika gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, ahehenjekete ngoro agĩtarĩria ũrĩa mũriũ wake orire na njĩra ĩrĩ na kĩriga harĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi. Mwamuonia mũthika gũkĩra ũguo matwete wĩra mũritũ na gũtũinia nĩraigua yuci wana ũciaci wakĩra aratwĩra atĩ kaba atĩ konia mwezi mukatacega ũgĩtacega atĩ na ndwonete mwana nduthi tuona nduthi nĩ atũteithia na nĩwaigua mwana hora thimũ iga atĩ nĩ kũnyitwo mangĩatũneire mwana. Kũrerĩkana Ndung'u aikirio ngono nĩ maabitha a borithi arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya oro mũthenya mwena ũyũ, kũrĩa ahũrire mwarĩ wa nyina Lina Wanjiko kumumenyithia. Hiyo siku alinipigia akaniambia, Lina, nimeshikwa lakini hao askari wamenishika, tunajuana nao, niko na miaini hapa kwa mfuko, wache nione kama watakubali alafu nitakupigia. Akakata simu, nikampigia tena nikamshikiwa, akaniambia nimeshikwa. Thabarĩ ya famĩlĩ ĩno gũkinyĩra ceceni cia borithi mwena wa Embakasi nĩguo mataũkwo kũrĩa mũriũ wao arĩ itikoretwo irĩ na umithio, o ceceni matuĩkania maumanagia na kũinũka mahehenjekete ngoro ona makĩria. Wona mũthenya ũcio kwamenyeka nduthi nĩ yamenyeka, he thigari ciaumire igĩkora mwanake ũcio wakwa, makĩmũria atĩrĩrĩ, kwani huyu alikuwa brother yenyu, alikuwa brother yako, kwa nini walifuata hivyo? Mathire kinya kũu gwake thaa icio makĩmũria, kwani huyu alikuwa ndugu yako? Akimera alikuwa brother yangu na alikuwa huku. Kwa nini? Ukaona tamena kaundu keho. Mtusaidie tu kwa njia yote tutampata. Whether alive ama death, si tutamchukua tu venye yako juu tumezunguka, hakuna kwenye tujaenda. Nduthi ĩrĩa Ndung'u arutaga wĩra nayo ĩcokete gũkorwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kayole, na thutha witũ gwĩkinyia ceceni-inĩ ĩno tũkĩaranĩria na OCS wa ceceni ĩno na njĩra ya hitho, ũũ nĩguo ateanĩirie ndeto ĩno. We are talking about which bike are we talking about? Hata wewe nikikwambia ni bike gani you don't know. Hizi ni story umesikia. For any briefing ama anything you umeshasema. Yeah, good. Bye. See you. Ngoro cia amemba bamĩrĩ ĩno ithiĩte na mbere na kũinama marĩ na matanya mũriũ wao nĩ akamahũndũkĩra na mũciĩ arĩ mũgima. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kayole gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nakuo kũrĩa mwena wa Naikuru, famĩlĩ ĩngĩ itũũra-inĩ rĩa Endao gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Thubukia ĩrarĩrĩra kĩhoto kĩa mwanake wa ũĩkaine ta Eric Koros na ũrĩa ũrakuĩrĩire moko-inĩ ma maabitha a borithi. Kũrerĩkana Koros aikirio ngono kũrĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio nĩ maabitha mahũraga mũriũngo wa kuma ceceni ya Solai, na gũgĩkia mũthenya wa Jumaine gũkĩrĩkana nĩ arĩkĩtie gũkua na njĩra ya kwĩitĩra thero. Nĩ ũhoro ũrĩa mekĩrĩire nganja tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Naikuru Robert Wamaina. Eric Koros, mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ, nĩwe wa ica ikuhĩ gũkuĩra moko-inĩ ma thirikari na makĩria maabitha a borithi. Ndeto ĩrĩa mũthenya wa ira ĩracũngĩrĩirie mũrũrũngano mũnene wa aikari mwena ũyũ wa Solai. Andũ a famĩlĩ magĩtarĩria mũndũrũme ũyũ aikirio ngono kũrũmĩrĩra thirĩ maretanagia na mũndũrũme ũngĩ wa ciringi 8,000. Ĩndĩ gacagaca-inĩ ĩyo akĩnyitwo nĩ maabitha a borithi a kambĩ ya mũriũngo ya Solai nĩyo patrol base, na macũngĩrĩro mũtumia wake acokire gwĩtĩrwo mwĩrĩ wa mũrũme acunjurĩte thero-inĩ. Kĩriga na ciũria nditũ cia aikari arĩ mũkanda wa kwĩita waumire kũ thero-inĩ ya borithi. Nilipokuja kwa kazi nikamkuta yeye kama hayuko. Sasa nikashindwa ameenda wapi. Sasa nikakaa hapo mpaka saa 10. Anaitwa Eric Koros. Kufika jioni saa 2 sasa nikakujiwa na maaskari. Akaniambia twende upande gari. Wakaniuliza, unajua kweli mzee yako ameshikwa? Nikamwambia mimi sijui. Akaniambia sasa mzee yako hapa aliletwe na huyo rafiki yake. Sasa tukaenda huko sasa pale nini alikuwa amefungiwa kwa sela. Alipofungua hivi akaniambia, sasa na hii nyumba ni giza." Sasa akafungua, ninapoangalia chini sioni mtu. Sasa nikaangalia juu, sasa amewekwa kama amefungwa nini hapa kamba ya black. Sasa nikaambia, kweli mumeua na mlikuwa mnanitoa kwa nyumba, hata
wa kuniongelesha nilipoenda step 1 step 2 nikapiga nduru nikatoka. Nĩ ciũria nditũ iria bamĩrĩ ĩno ĩtigĩtwo nacio marĩ na mwĩhoko riboti ya ũthũrimi wa mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ nĩ kũrigicũra ciũria ici nditũ. Sheria ichukue mkondo yake, na wakati postmortem itakuwa inafanyika ya kijana wetu ambaye tulimpoteza ambaye anaitwa Eric na ana familia tanga sana. Postmortem ikishafanyika ndio tutajua kiini ni nini, kama aliuawa katika police patrol base na maaskari, ili hatua iweze kuchukuliwa. Maya marahanĩka rĩrĩ ngero cia Kenya kũnyamario nĩ maabitha thirikari gũkũ bũrũri-inĩ ithiĩte na mbere na gũtuĩka mũtugo wa kawaida. Mũteti na mũtongoria Ndagĩtarĩ Peter Mbae agĩkũmithia gĩko gĩkĩ akĩenda kĩhoto gĩa Kũrũze. Ũndũ ũmwe na andũ a bamĩrĩ yake gĩkinyĩrwo na arĩa mekũhutania na gĩkuũ kĩu makuithio mũrigo nĩ watho. Gũtirĩ cera yũkorwo hau handi yo. No ũhoro wa mũndũ gũkua moko-inĩ ma thirikari, ndĩmĩte thirikari tondũ maũndũ maya nĩmo tũrauga tũtiramenda. Andũ manyitwo arĩa marekire gĩko kĩu. County Commissioner ndĩrenda kũmũria eke ũndũ wa naihenya, andũ acio manyitwo, koguo ndĩrenda kũria kĩhoto kĩa Eric Koros. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Solai Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũingĩre ũteti-inĩ rĩu na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua rĩu aracukĩra thirikari mahĩtia ma gũkorwo ĩkĩhũthĩra njĩra cia mawara ĩrongoreirie kũhotana ithurano nini iria irarĩirio tarĩki 27 mweri ũyũ ũngĩ ũroka wa 11. Gachagua oigĩte thirikari ĩraita imanjĩka cia mbeca na mũno kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa mbere ya rũgongo kũrĩa kũrarĩirio ithurano icio nini. Mwandĩki Johnson Mũrĩithi agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ. Tondũ kwĩna mbeca cia mwena wa thirikari mbeca matikage kũrĩa, na nĩndĩmerĩte ũguo ngera andũ a kĩrĩma njogu ndĩthikagwo na mĩguongo na ng'ombe ndĩngĩtĩkĩrwo kwĩra iria. Mbeca nĩ marĩe no mũthenya wa kinya tũhinge mũkawa mweri 24. Twahinga mũkawa ũcio tũthiĩ tũthurane mathure Newton Karis oke marutĩre wĩra. Ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua akiuga thirikari nĩ ĩtĩte mbeca nyingĩ mathĩinĩ wa gĩcigo kĩa Ombunge kĩa Mbeere North nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnini kĩrĩa gĩtanyĩtwo. Gũkũ akiuga mbeca ici nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩteithia mũingĩ bũrũri-inĩ. Ruto na andũ ake mathondekete budget ya ciringi mirioni 300 million iria irathiũrũrũka kũu Mbeere, na mbeca icio iraheo andũ a Mbeere no iraiywo. Nĩ ũrona kũrĩ mũndũ ũrarĩ kũu ndararĩ mũciĩ rĩu nĩ araka nyũmba, ona mbeca irĩkũ? Mbeca cia capitation rĩ ciana ũmũthĩ ũtũkĩaria ciĩ mũciĩ cia university, ciana cia secondary ciĩ mũciĩ. Andũ a Mbeere meyũria atĩrĩrĩ, mbeca ici nĩ ciao iria ciĩtwo maraheo nacio rĩ, makwendia mwana wao mwana wa Mbeere mamwendie mbeca mathure mũndũ nĩ ũndũ wa mbeca. Akĩaria bwaĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP nĩ arorĩire mũingĩ wa gĩcigo kĩa Ombunge kĩa Mbeere North ũtigakorwo ũgĩthura mbeca. Gũtirĩ mũndũ wĩna guoya na mwĩgito ti guoya. Gũtirĩ kĩndũ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa Mbeere North gĩa siasa ũrĩa ĩthiaga ya kawaida ya kũhoya kura. Andũ a thirikari kĩrĩa mareka no mbeca marahe andũ. No karigwo mũndũ ũyũ ũrũgamĩtio nĩ UDA angĩkorwo ena hinya rĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte andũ kenda merwo mamweherere makahakwo na mawĩra, andũ kenda makaracimicwo mamweherere atĩ gwarĩ wiki tondũ nĩ maramenya andũ a Mbeere matiramwenda. Kũrĩ ũguo mũingĩ na makĩria kuma mwena wa kĩrĩma nĩ ugĩte gĩthurano kĩnini kĩa Mbeere North nĩkĩo gĩgũkorwo gĩkĩonania kana kũrĩ na ũiguano. Kũrĩa Mbeere North nĩ tũrera andũ ma Mbeere North memenyerere mũno tũrĩe biũ tondũ nĩ mũkawa mũbingũre, no 24 hours mathaa 24 tũgĩũka gũthurana rĩ mũkawa tũkabinga tũbe mũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Tũkwenda bũrũri ũrĩa ũrahota kũ-empower mũkenya wothe atekũheo handouts. Mbeere North andũ nĩ maheo indo marĩe, maheo piũ. Ona Gideon Moi mena William Ruto ĩyo ĩkerwo nĩ kũnyitana mũndũ wothe wa Mount Kenya agĩthiĩ gũteithĩka, kana tarĩ utakorwo nĩ Uhuru wa Kenyatta moneki na Gachagua ĩngĩtuĩkire nĩ tribalism. Gideon onake nĩ tũmenyire nĩ athire na tũrĩkirie kũmenya mũrĩra maranyitana ti ũkabira, no ithuĩ rĩrĩa tũranyitana gũkũ kana tũraria ũndũ ũmwe nĩ ũkabira. Ngĩribotire Inoro FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Ja bũrũri rĩu thirikari ya Isiraeli nĩ ĩrĩkĩtie gũkindĩra ngirimiti ya kũrũgamia mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza nĩ ũiguithanio ũrahĩtũkirio hwaĩ-inĩ ndundu ya minista ĩgĩtongorio nĩ Prime Minister Benjamin Netanyahu kũrũmĩrĩra ũiguithanio ũcio. Rĩu a Isiraeli arĩa makoretwo marigĩrĩirio nĩ arũi a gĩkundi kĩa Hamas nĩ merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩrekererio ihinda-inĩ rĩa mathaa 72 matanathira. Nayo thirikari ya Isiraeli ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩrekereria ohwo a mbara a Gĩpalestina
arĩa makoretwo mahingĩirwo njera, na Netanyahu ndũmĩrĩri-inĩ yake nĩ atũgĩrĩtie President wa America Donald Trump nĩ ũndũ wa mũcango wake harĩ kũiguithania na gũtigĩrĩra mbara ĩyo nĩ yakinya mũthia. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe ya mũkĩra matemo wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ ũrĩ mũciĩ wa Ũtugi na Otana. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ, faida tupu. Mathukuru ma gũthomithia kothi cia moko kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya West mambĩte hema kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa mbĩtĩka cia mũbira cia mathukuru maya iratabanĩrio. Mbĩtĩka ici cikĩrehe hamwe mathukuru 24 ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratarĩria. Mbĩtĩka ici cihũrĩtwo cabi mũthenya wa Aramithi nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa TVET kaunti-inĩ cia Nyandarua na Laikipia nĩwe Peter Kaume, cigĩtanywo gũkarĩkĩrĩra mũthenya wa Jumamothi. Kwa TVET tungependa wanafunzi pia wakuwe all rounded. Sio ati mwanafunzi tu ni masomo ile ya shule peke yake ambaye alikuja kusoma kama ni plumbing ama masonry iwe tu ndio peke yake. College kahinda karariho miaka irariho ni irakoretwo ithiete kahora na koguo na mithako itu ndironekanaga muno no riu nituthiete tukiongererekaga tondu tuthiete twambiririe tuli institution 8 ngithii kiongerereka tugikorwo tu institution 12 last time twari institution 14 na riu tutete guthii institution 24. The regionals twarikia regionals tugucoka tuthii coastal region Mombasa timu iria cigũkorwo ikĩhotana. Macindano maya arĩ mĩthako-inĩ ya gabira ka magũrũ, volleyball na handball mwena wa anake na airĩtu kuma thukuru-inĩ 24 cia kothi cia moko. Inasaidia wanafunzi kudevelop talent zao, kwa sababu unagundua kwamba saa ile wanafunzi wako kwenye shule ya secondary mara nyingi hawana muda wa kutosha wa kuchagua kile wangependa kufanya. Kiria gia bata muno uhoro wigie mithako ona ti uria wacinda tondu ni njui ciana ringi iraking'ang'ana no guthimwa batha no uteguthimwa batha no ithuĩ ta principals kana managers at TVET kiria turarora muno uhoro wigie mithako ni number 1 gwaka mwana uyu wholesomely kana kumwaka uhoro wigie maisha make attitude. Tugukorwo twi guku thiku 4 tondu twambĩrĩirie kũripotira na tukaumĩra gũkũ Sunday, koguo mĩthenya ya mathako nĩ 3. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa mbĩtĩka ici nĩ atĩ mathako maya no mekũhũthĩka gũteithĩrĩria gũkũrana na gũkũria taranda cia arutwo na kũhumba riri gĩthomo kĩrĩa marathoma. Ngiribotera tuba mathako kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyandarua National Polytechnic gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Na mũthia timu ya bũrũri ya Harambee Stars nĩ ĩrandĩkithirie ũhotani ĩrĩ ũgeni-inĩ harĩ mbĩtĩka cia gwetha tigiti wa gũgathaka thĩinĩ wa World Cup mwaka ũkĩte. Kenya ĩrahatĩrĩirie timu ya bũrũri wa Burundi na bao 1-0. Bao ĩno ya mũmwe ĩgĩbungwo nĩ Ryan Ogam mũthenya wa ira mũciĩ-inĩ wa Bujumbura. Kenya rĩu ĩna bao 3 marĩ thutha wa Gabon na Ivory Coast. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ, faida tupu. Netuva wa mathako na Inoro FM. This is DJ Budge. Joyce wa mama. It's DJ Budge. Ojekerire ira makaro keragia gotho mangare mo message
ti wando magira na bisa disirora ona wira ne wakene mirekeragia koruta ngare mohoya ngongai andeithia kiundu giki kinyume Karaoke wa Comfort Homes ore akuo baba Tariganera tandokere tigare munde daire kuigehonia geretie ciothe ikarema kwikatia ngara no ihotheru aroro nĩ rũnene bado tuĩkĩte mũrigo ũnditũhĩire ngacua ona wĩra nĩ wakĩnemire ngeragia kũruta ngaremo hoyagwo Ngai andeithie kĩũndũ gĩkĩ kĩnyume Atia miake yothe munyendi irengo thaithaga otakana karokenge Nerireria mothe mangoro yaku ngaikia nawe nĩ ũregete kũingĩria rĩmwe rĩakwa Akenire ngoro katauti ta ya ngari ũtamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma ahũgirie mwendo angĩana mũndũ mũroge kayo tangeigua tho utio ngoro ugeikure Kiatege Junior oyo na kata uti shida Kailendaga tena nengo twarete gwito okona ciari yakwa na mami bitu agakwenda kwanyu nĩ njokete na ciari akuma kanyenda Magatoero twendane hatarĩ guoya Akerire ngoro katauti ta ya ngari ũtamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma ahũgirie mwendo angĩana mũndũ mũroge kayo takĩigua tho utio ngoro ũgeikũre Mwĩtĩo wa mwĩrĩ na mwĩongororio Ngai nĩacitinangagia magũrũ Pesa wale nacio na tikwĩyugithia wetia mũno ikĩmera mathagu Pesa wale nacio na tikwĩyugithia wetia mũno ikĩmera mathagu Iye ndiretĩkia nĩwe wĩ igũrũ rĩa mbũri ũmĩgwete matũ na woigaga ndũngĩkuo nĩ mbũri Mama ndiretĩkia nĩwe wĩ igũrũ rĩa mbũri ũmĩgwete matũ na woigaga ndũngĩkuo nĩ mbũri Kũrĩ maingĩte maitho mbarĩra mũceneneko wagakweherera icembe nĩ akutemwo ningĩ kũhuana ngahuwe mwaki we kore sana we waigua ciandamane ũkamenya gũthiĩ nĩ gũthiĩ we waigua ciandamane ũkamenya gũthiĩ nĩ gũthiĩ Ciakwa ũrathiĩ ũkĩraga andũ nĩ gũcambagia ngarigwo ngũcambagia atĩ ndũrĩ ũndũ wana wa gũcambia we nati gũkũruma ndũrĩ ũndũ wana wa gũcambia we nati gũkũruma ndũrĩ ũndũ wana wa gũcambia Munyite nĩ mũrĩagange na ndĩthũire mũmĩonita mwanĩrĩri na gĩakũiya gĩcama kũrĩ kĩa mwene na gĩakũiya gĩcama kũrĩ kĩa mwene twicambei mũthuri ũyũ cirũ nĩ ũĩ nĩ wene na nĩ ũĩ na mũtumia na ciana na wamũimbita ta kĩgwa kĩa mũirũ Okoiga atĩ nĩ mũgima nĩ kwĩbanga Okoiga atĩ nĩ mũgima nĩ kwĩbanga Etagwo DJ Badge nĩ ũmũthĩ nĩ holiday mazingira day maũndũ nĩ maingĩ na harĩ na kaũndũ kamwe kangenia gake gakuma kũrĩa kwa mũndũ wĩtagwo Njeng'ere gũkũ gwa neki nĩkĩ auga atĩrĩrĩ
Andũ arĩa othe marĩkirie KCSE oro ũndũ ũmwe na KCPE nĩ mekoraga hatĩka-inĩ ya kũbicana na arutani a mathukuru marĩa mathomagĩra. Ũtananengerwo certificate yaku na nĩ warĩhĩte kĩgeranio rĩ, wambaga kũrorwo kana nĩ ũrĩkĩtie kũrĩha mathirĩ mothe ma thukuru nĩgetha ũnengerwo certificate. No rĩu rĩ, ndona certificate ciothe irĩtwaragwo harĩa sub county level, andũ magacigĩra hau. Na nĩ ngwĩciragia ũhoro ũcio rĩrĩa thomire rũgano rũu, no nĩ njugire truth be told, Akenya tũtiendaga kũrĩha marũni na mathirĩ. Tugeterere mwana nĩ athoma. Wa mbere rĩ, twambe to blame thirikari tondũ ndona nginya andũ angĩ ona bwana kuya nĩrauga nĩ sawa nĩ twetĩkĩra. No reke njũrie atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda thukuru citũ irane wega, nĩ tũkwenda gĩthomo gĩkorwo kĩa kĩrathi kĩa igũrũ, nĩ tũkwenda ũtungata mathukuru-inĩ ũkorwo ũkinyanĩirie ikĩro. Thirikari capitation igatuĩka nĩ yanyihio na ndĩratũma mbeca iria cibataranĩtie, na mũciari akerorĩhĩra kĩndũ kĩnini nĩgetha tũhote gũthomithia mwana. Tondũ reke ngwĩre atĩrĩrĩ, ĩna pros na ĩna cons. Nĩ tondũ rĩrĩa gwatuĩka atĩ ithuothe rĩu tũrĩ tagia tukimenya tutikona certificate, koguo twarĩkia kĩgeranio twĩna rũni kana thirĩ nĩ tũgeka atĩa? Nĩ tũkanengerwo certificate tũtarĩhĩte ka tũrĩhĩte ka tũtarĩhĩte. Rĩu koguo ũhoro wa kwĩnogia na kũrĩha rĩ, ũgatuĩka nĩkĩ? Hatirĩ bata tondũ at the end of the day kĩrĩa ndĩrabatara nĩkĩ? No certificate iyo yakwa. Thukuru tondũ nĩ kũbatara ciana citũ igathomera kuona ciana cia ciana citũ rĩ. Rĩrĩa twatuĩka nĩ twarega kũneana kĩndũ gĩgwĩtwo marĩhi tondũ nĩ kĩndũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtũmaga mũndũ anyitirwo nĩ certificate yake. Ndona atĩ kwĩna certificate kĩa kuma 1960 itũire mathukuru itirĩ ciagĩrwo. Kĩũria kĩu kĩngĩ kiuma atĩrĩrĩ, angĩkorwo thukuru mũrarĩ arutwo 300, ĩrĩa ĩngĩ ĩrarĩ 300, ĩrĩa ĩngĩ ĩrarĩ 400, ĩrĩa ĩngĩ ĩrarĩ 500, megũkorwo na pile up ĩigana atĩa ya maratathi ma mathukuru? Megũkorwo me maingĩ mũno. Ikwara raini nĩgetha tũgĩre certificate citũ tũkaraga raini ĩigana atĩa? Tũgũkorwo twĩna raini nene mũno, no thĩna nĩ atĩ o ũguo bauga. Tarĩu kũrĩ andũ maheirwo rũni rwa HELB tene mũno in the 90s na matirĩ marĩha in the early 2000 matirĩ marĩha nginya ũmũthĩ. Na rũni rũu rĩ, rũni rwa gũteithia arutwo arĩa me thutha witũ, mũndũ e wĩra nginya magakinya handũ andũ aya a kũrĩa kwa HELB makamera atĩrĩrĩ, nĩ twamwehereria interest ũkorehe. Warĩ na thirĩ wa ngiri 160 ũkorehe icio nĩ twakwehereria. Andũ matiendaga kũrĩha. Ithuĩ rĩ, mbeca ngane mbeca rĩ, na ndakwĩra atĩrĩrĩ, Kenyans he hĩndĩ mũndũ orĩtie atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ nĩ twatuire wĩra witũ nĩ kũgĩa twana, tũtiendaga kũmenya ũrĩa gũgũthiĩ na mbere, especially gĩthomo kĩao. Nĩ tondũ rĩrĩa tũtuĩkaga nĩ wagĩa kana gaku, rĩu tene aciari matuĩkaga atĩ mũndũ ebanga tondũ nĩamenya kana aka nĩ gagathiĩ secondary, nĩ gagathiĩ university, nayo thirikari ĩgĩũka kĩambe kĩhũthĩria andũ, koguo andũ makĩiga mũrigo wa gĩthomo thĩ, tondũ kuma primary ũgathoma secondary gũtarĩ marĩhi, ũgacoka ũgathiĩ university ũkaheo HELB. Rĩu ũhoro wa wĩigĩrĩrĩki ũgĩtuĩka nginya arĩa mena ũhoti, tondũ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, reke arĩa matarĩ na ũhoti matuĩke nĩo marateithĩka na kĩgĩna gĩkĩ. Ithuĩ nyokabi nawe kuria na ngondo nĩ tũngĩ afford rĩ, twĩtĩkĩre kũrĩhĩra ciana citũ nĩgetha gũtuĩke atĩ nĩ kwagĩa na wĩigananu. Ĩndĩ gĩthomo gitũ nyonaga gĩkĩoya kĩndũ ciringi birioni 700 nĩguo capitation ya mathukuru kana education thĩinĩ wa budget ya mwaka wa kĩgĩna. Nyonaga gĩtarĩrwo ciringi birioni 700. Mbeca ici ciringi birioni 700 rĩ, nĩcio ũraigua iraungumio nĩ andũ aitũ gũkũ. Ũguo na tondũ nĩo maugire ti ithuĩ twamerire rĩ, mena wĩigĩrĩrĩki wa kũrĩhĩra ciana gĩthomo nginya harĩa maugire kuma primary natharĩ primary nginya secondary. Kũu kũngĩ rĩ, mũndũ akehang'ia. Mbeca icio korwo nyokabi no cigwo ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, no tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. No tarĩu rĩ, tũkũhinga mathukuru, cukuru itarĩ ciamũkĩra capitation oro na kĩndĩrarĩ hana MCA cia capitation omenyere wa mbere nginya cia last term itiakinyĩte na ciatũmirwo nuthu. Ũgacoka ũkaigua kuria witũ atĩ nĩ kũrĩ mũndũ wathiĩ eka kĩũndũ akarĩa maita merĩ ma mbeca iria mathukuru mekũbataraga. Na ithuĩ ndakwĩra kuria nginya ciana cia itonga, wĩigua rĩrĩa kwagĩa na opportunity ya bursary, wĩigua rĩrĩa kwagĩa na opportunity ya kũndũ tũtekũrĩha. Atĩ ithuĩ tũrenda rĩu ciana cia mũthĩni na cia ndigwa igĩtuĩka atĩ nĩ iraga gũthoma nĩ tondũ wa ciana citũ nawe, nĩgetha ithuĩ tũtuĩke atĩ nĩ twacitwara thukuru, na hau nĩho tũgũagĩra kĩrathi. Thĩna witũ rĩu nĩ ũcio. Ndĩraragia na MCA kuma kũrĩa kaunti ya Kiambu, ũmwe aranjĩrire matirĩ maheo bursary. Harĩ mũndũ kuma form 4 atarĩ amũkĩra bursary.
riu ri agakiuria atiri ona mangeheo tha ici na nigwika mareka kigeranio kuma mweri anga 21 ri gikamuteithia atia no menye korwo thirikari yetikira irute wira wayo tondu riu kuratuika kuroganura kuroneka ri kwaya kuremwo ni githomo giki kia marihi gitari marihi tondu korwo capitation ni kinyaga mathukuru nake muciari etikire kuruta tu tunini eragwa atiriri ruta tu tunini mwana thome tondu githomo kiu gitigateithia thirikari gateithia mwana ucio waku na giteithia muciari na giguteithia we muciari tondu tukirikia college ni umenyaga riu we no we aria methutha waku no riu agiko tutinagia na wigiririkire ni rehaga thina tondu kurikana nginya inde maugaga matikugura uniform ati thirikari augire githomo ni gia free. Anyway, ni thirikari ni tugwethana na Jengere muthenya umwe. Jengere njirire endaga kahora oke ataririe uguo ni ngumwetha muthenya umwe oke atutaririe horo wigie githomo thaa imwe hitukitie ndagika 35 ukiri mwega umuthi ni twetaga mazingira day andu mahande miti to kuhanda miti ni makorwo makirumirira maundu uria kwagiriire nigetha tuhote gukorwo tugithie rugendo mathaa kwa Inoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana. Haya wakimani nithe nditigire ni wathi mugunda ureka atia nyumba ndeka oguo ndauga njuke tu nyuge kombe kigi kimwe tu gia cai tondu icio ingi tu ndinaigua ta ndaigania he na ni gwako nywete nyingi ndarigwa atiriri cai ukiagirite muno kari kiura wikira thiko ici thiko ici ni menyete thiri ndiraruga cai na macani ma Eden Tea. Eden Tea? Eni. Aya akarira na tea estate. Ni wamenya. Kenje kioguo kinina gikombe gikimwe thie karime riu. Wakimani ona ndogati dio kimaka. Kuwa na birika. Eden Tea ni macani ma gikiro kuma karira na tea estate. Macani ma Eden Tea monekaga duka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora ni mwega. Eden Tea, the finest garden tea. We ndaririkana hindi ndaharite piu ngicoka ngiamukire SMS ati kwina container ikwamite kuria gicua-ini na irabatara ciringi 22 irekererio nie ngietha mbeca ihenya na ngiru ndakinya poti uguo ningũnengerwo container nie ndeciragia ndagũra container mathina makwa mothe ni mathira nyone nginya mbeca cia gũtwara nyina wa Mwangi Kamaki Karia nyama ndarikia gũtũma mbeca o ũguo ngĩblockwo hau nie ndikariganĩrwo nĩ mũthenya ũcio no reke ngwire wona SMS teyo ta wĩyũrie kana nĩma kana nĩ ya maheni angĩkorwo SMS kana thimu ni irabatara umicokie na ihenya kana link ona kana ni urorio pini kana kibande kana ni urero ni uhotanite na nduingirite kihitahitano-ini o giothe wĩyũrie kana nĩ ũhoro wa ma ona kana nĩ gũkonwo ũrakonwo riboti namba ĩyo kũrĩ 333 ona kana kũgerera My Safaricom ona kana M-Pesa app ũribote mĩkora kuma uhadi wa mĩtĩ nginyagia gũcokereria marĩa matũrigicĩirie. INM Foundation irathondeka Kenya ina marĩa matũrigicĩirie matheru ona magũikara ihinda iraya. Nĩ mĩaka 5 ya kwagĩrithia mĩtũrĩre na no tũrathiĩ na mbere. Cerera inmbankgroup.com/foundation. INM Foundation, learning, growing, thriving. Kiumia giki ni Happy Customer Service Week. Itwe Inoro FM ni turakwendithĩria we shabiki witu onawe muonjoria wonjorithagia na itwe. Have a beautiful Customer Service Week. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. He kĩndũ gĩa bata mũno thakame-inĩ ona mũno makĩria kĩndũ kĩrĩa twĩtaga platelets. Na nĩkĩ kĩrenda gĩtũme twarie ũhoro wĩgiĩ blood cancer nĩ tondũ nĩ ĩkoretwo ĩgĩthĩnia andũ aingĩ mũno makĩria. Nĩkĩo ndĩrenda Dr. Maina Ngoigo kuma Equity Afya Medical Centers atũrorere ũhoro wĩgiĩ blood cancer. Thengiũ mũno wa Mbũi nĩ gũtũcerera. Mũtikire witũ njĩtagwo Dr. Maina no mũthĩ tũkwenda kũhutĩrĩria hanini ũhoro wĩgiĩ cancer cia thakame kana blood cancer na mũno makĩria maũndũ megiĩ leukemia na nĩ mũrimũ nyitaga ciana nini na nawe mũrimũ ũngĩnyita nginya andũ akũrakũrũ kana adults. Koguo nĩ mũrimũ tũkũbatara ithuothe gũkorwo tũkĩmenya nĩgetha twĩhũge. Na nĩ wega mũno makĩria ũgĩkorwo wĩna hihi mũndũ wa bamĩrĩ yanyu anakorwo na mũrimũ ũyũ wa cancer ya thakame, nĩ wega mũno kwĩhũga na kũmenya ni symptoms irĩkũ ingĩtũma ũthiĩ ũrorwo ũtigakorwo wĩna thĩna ta ũcio, tondũ tiga gũkorwo wĩ mũrimũ wa kĩbamĩrĩ
na mũrimũ hihi ũngĩrehwo nĩ genetics, no mũrimũ still ũngĩrehwo nĩ maũndũ ma radiation kana kũmũrĩkwo nĩ ũtheri ũtarĩ mwega, na still nĩ ũkoraga hihi infection imwe no icũngĩrĩrie thĩna ũyũ, ona chemical cia mũthemba ngũrani ngũrani. Koguo nĩ mũrimũ ũgũgĩbatara andũ kũmenya nĩ atĩ ũngĩigua wĩcirĩrie gũthiĩ kũrorwo. Ũndũ ũrĩa wa mbere wagĩrĩirwo gũthiĩ kũrorwo nĩ atĩ ũngĩkorwo hihi nĩ ũrakora nĩ ũragĩa infections maita maingĩ kana kũgĩaga germs maita marĩa maingĩ, infection cia thakame kana oka infection o hĩndĩ nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ kũrorwo kana ũgima waku wa mwĩrĩ nĩ mwega kana ti mwega, tondũ cancer ici nĩ maita maingĩ nĩ itũmaga ũgima wa mwĩrĩ ndũgakorwo wĩ mwega mũno. Ningĩ ũgĩkorwo hĩndĩ ciothe ũiguaga kũnogerera, ũkaiguaga tũraigua thiũrũra hĩndĩ ciothe, ũkaiguaga weka kaũndũ kanini ũraigua ũguo hũrĩkĩte na kũnogerera ũngĩhota gũtarĩria nĩ gwakĩ, nĩ wagĩrĩirwo ũthiĩ nĩgetha kũmenyeke thakame yaku rĩ nĩ kinyanĩire kana ndĩkinyanĩire, tondũ maita marĩa maingĩ mũndũ thakame ĩthĩ, na maũndũ ma cancer ya thakame nĩ maũndũ matũmaga thakame ĩkorwo ĩthĩ. Mũndũ nĩ aiguaga aranogerera o na ihenya tondũ ciĩga cia mwĩrĩ itirakinyĩrwo nĩ oxygen kana itirakinyĩrwo nĩ nutrients, na koguo ũgakoraga mũndũ nĩ aranoga na ihenya na mwĩrĩ ndwahota kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩruta wĩra. Ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo nĩ ũraura thakame mũno, ũgakorwo nĩ ũraura thakame njĩra ya kahinda, njĩra ya maniũrũ, matũ, nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ kũrorwo kũmenyeke kana cells ciaku rĩ wathimwo thakame rĩ ciĩ thĩ kana itirĩ thĩ, tondũ mũrimũ ũyũ nĩ affectaga kũrĩa thakame ĩrathondekerwo kũrĩa kwa bone marrow. Nĩ ũkoraga cells cia thakame ciĩ thĩ, koguo ũkoraga thakame ĩ thĩ, cells iria ihũranaga na ndwari kana mĩrimũ ya infection na germs ciĩ thĩ, koguo ũkoraga mũndũ ũtiga gũkorwo wĩna infection maita marĩa maingĩ na gũkoragwo nĩ ũranogerera maita marĩa maingĩ nĩ gũkorwo thakame ĩthĩ, nĩ ũkoraga ona maũndũ ma kwĩyuria thakame oro ũguo nĩ maũndũ makoragwo mongererekete mũno, na nĩ ũkoraga thĩna ũyũ no ũhote kũ-affect nginya ciĩga ingĩ, ũũ atĩ wĩna mũrimũ ũyũ wa leukemia kana wa cancer ya thakame no symptom iraigua nĩ kũnoga, kũiguaga ruo mahĩndĩ kana kũiguaga ruo mĩthirimo-inĩ. Nĩ kaũndũ kangĩbatara ona ningĩ ona gũte kiro cia mwĩrĩ, nĩ wagĩrĩirwo ũthiĩ ũthimwo na ũmenyeke kana kwĩna thĩna ta ũyũ. Na ataaramu a maũndũ megiĩ thakame nĩ thakame marutaga, ũgatwarwo laboratory thakame ĩno ĩkarorwo cells iria ciĩ thĩinĩ wa thakame, ũkamenyekana kana kwĩna cells cia cancer kana thakame no ĩna ũcenjeku, nĩgetha kũmenyeke ũngĩthondekwo na njĩra ĩrĩkũ. Njĩra cia gũthondekwo mũrimũ ũyũ wa cancer ya thakame nĩ gũkũrĩ na ũhoro wa kũheo ndawa ciĩtagwo chemotherapy, tondũ thĩna ũyũ ũngĩoneka waheo ndawa ici nĩ ihotaga kũraga cells icio cia cancer na ikahe mwĩrĩ nafasi ya gũthondeka thakame ĩngĩ njega. Na mũrimũ ũyũ ũngĩkorwo thakame ndĩkũhota gũthondeka na ndawa icio, thĩ iria ithiangĩte na mbere mũno makĩria nĩ makoragwo na ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo bone marrow replacement, kana gũkorwo na replacement ya kĩrĩa kũrĩa thakame ĩthondekagĩrwo, tondũ nĩ kũrĩ kĩũga kĩrĩa gĩthondekaga thakame, koguo gĩkorwo na bone marrow replacement, na no kaũndũ gũkambĩrĩrie gũka Kenya ũkahora gwĩ thibitarĩ imwe ireka maruta mau no ũhote gũgĩthondekwo. No ũndũ ũrĩa wa bata mũno makĩria nĩ kũmenya nĩ symptom kana nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩigua ũhote kwĩgerekeria kana kwĩhũga na mũrimũ ũcio. Nĩ wakĩigua cancers nĩ mĩthemba ĩtiganĩte, atĩ nginya thakame no ĩgĩe cancers. Gwĩraga ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, wĩnaguo ũkĩraga Mwathani thengio, nĩ amu nĩ ũtonga mũnene ũtangĩgũrĩka. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi, bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro eho atiriri wathiomo mandiko ma Ngai maroiga atiriri yes thĩinĩ wa thimo ndiũĩ kana nĩ mũgwanja mũhari wa inya kana nĩ inya mũhari wa mũgwanja ati ũndũ wa mbere no ũgĩ nĩguo onakorwo ũkũrĩa ũmathi waku wothe rĩ yes nĩ ũgũtũma ũgĩe na mbuguĩro nĩguo andũ aingĩ ti ũgĩ nĩguo na ũgĩ rĩ ti kũmenya ngui-inĩ ya magego maigana tarũya nĩguo ndĩ mũgĩ rĩ kũringana ũrĩa ndĩ ũĩ rĩ itakĩũĩ ngui ĩna magego maigana ngĩka atĩa namo ndamenya arabu ũgĩ rĩ ti kũmenya mũtĩ ũteithagio nĩ chlorophyll nakĩ manufacturing of food through chlorophyll in the presence of sunlight. Na ũgĩ rĩ ti kũmenya ihũa rĩothe no na ihũa ihũa rĩ the petals yes the stigma the filament the ovary and the style ndikanona no rĩu rĩ indo icio ihũthagĩrwo atĩa nĩ arĩmi ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ yes
ugiri ni kiria uthigineire ugicaria haya kionanagia ugi kire waku wa maundu nikio koraga mundu wina maundu maingi manene no wacaria githomo giake ugakiaga ni ukwenda ngwire na ndigakeiguo ndikerwo ni githomo ndirahura inu ya andu a D na E nio mandikaga andu a B na C ona E na E aiki hau tutikwanirire manyita tondu mundu uria ri ambiri akimena ni undu ni agwa kigerio agicoka agikira kio nigetha approve mwarimu effective communication does not guarantee effective truth how daigwa or full stop effective communication does not guarantee effective truth no no andu aria makoragwo na the gift of orator they can transfer error effectively they can transfer error effectively no mahote kwaria mahitia na mehia na njira njega na njira iratonya andu no ni mahitia andu aingi a ndini ma transferirwo error effectively na makioya na makimimeria niguo na riu gutiro ndungi moi uria mamenyire riria matoi ne toinaga ndio undungi maeni bakoro maeni wadaro nduyu ndungira ni wethire mutumia nduyu ndungira ni wociarite wadaro ndigakunjira uguo we maundu maingi muno ndigeira rumotaru Adaro. Na diari bora kwa mwana. Kaneirie. Oyo ndoge nage. Akaya kure kirangiririe muno. Are KICC. Kada igura va. Eni. Ndera ugura. Narigo he. Nimoe athuri othe aratakwa ri ni maithe na nduri undu ungi ui kuhutheirie okaheria we no ureke turokanire ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro Wanjoroge njira murata na niguo riera ricenjagia na ihenya ri mundu angika atia agie na urimi mwega wa mbembe ona magetha ma na ihenya mundu uyu ni utiagwo na thutha muno ni maundu thiku ici niguo kire mbembe cia gukura na ihenya mbeca ciaku igacoka na ihenya iriku icio mbembe cia DKC 8033 decab kuma kwa Bayer East Africa nicio kihonia kia ng'aragu guku bururi-ini murimi wa mbembe DKC 8033 nirakuhe magetha maingi kuma makunia 34 nginyagia makunia 36 hari o eka nikuraga wega kundu kuri iguru kuma mita 800 nginyagia mita 1200 above sea level na ikuraga kwa ihinda inini muno ririkana kuhanda mbegu imwe hari o irima kumenya wagiriru wa mbembe cia kuhanda cia decab thigitha sticker ya Kefis ona kana murikithie QR code ire bageti-ini ukihuthira app ya urimi ya Farmrise ni undu uhoro makiria hura 0741 282 467 download app ya Farmrise thiini wa thimu yaku ya Android ni undu uhoro makiria wigi urimi wa mbembe mbegu cia mbembe cia haraka WH301 kuma kambuni ya Western Seed Company ni cietiragia mirimu ya mbaa ikoraga gatagati-ini ga thikũ 90 nginya 120 na ukagetha ngunia 25 nginya 30 hari eka ugatara faida makiria riu ni thaa imwe ihitukitie ndagika 48 reke twirwo ciegie uria mundu angiona mbeca thiini wa thimu yake mbeca cia hina higinya ciringi 100 kuria kwa Berry app riu ta imagine ati ni thiguku nduri nginya kindu ngirugamia nakio ta muthuri gwaku nyumba kana we mutumia wi kaundu kwendaga kuhingia riu kwina chama nduri uraruta ni urari na kathiri kene nduri hite riu turaria cia Berry app goko riu turakwira woya thimu yaku o download
download Berry app kuma kwa Google Play Store ona kana App Store ni ukokorwo gitumiro mbeca na njira ya M-Pesa ona wa register tura register atia uroya o namba yaku ni ukororo horo wa statement yaku na ID number yaku uguo tu no guo nduri urabatarania na tathikiriria riwe ugukorwo wimwe wale mangene nginya ngirigana rimwe cia gwitindika karoni ka urenda kaundu kau kahinahi tukwiraga Berry more cash more life ni makwiraga ate guaranteed protection kuri data yaku matikoragwo meuka gutengeria ona ni makwiraga no rihe na murimwe kana ngiona mbeca icio mbere no rihe na magitikagira nirara matwa ni Central Bank of Kenya nikyo tukwiraga Berry more cash more life. Negwenda kuhiuka imwe kwemwe thie kuria kwado megwitwo I&M muthikiriria makoretwo magikuhe mweke wa gukorwo ugitwarithia muturire na mbere gwakinya ni maundu megie githomo tugaga nikio future gwa kahinda ka miaka 5 I&M Foundation marugamirwo ni I&M Bank makoretwo magitigirira ati mbeu njithi matinaga mweke uyu kuma kumarorera maundu mao ugi wa kirathi kia iguru scholarship kurora arutani na tugaga muthingi uyu muthikiriria ukoragwo ugitwara bururi witu wa Kenya na mbere muno ta imagine Kenya ina andu ethi marahota guthoma na gukura na guthi na mbere muthikiriria reke tukuririkania ati umuthi andu metagwo I&M Foundation ni makorobwete na njira njega tugaga tugikungwira miaka 5 nyitanira hamwe na ithui na tuthi na mbere na guthondeka muturire mwega wa githomo orodu mwe na andu mari na ugi wa kirathi kia iguru ni undu wa horo makiria thie kura kwa imbankgroup.com/foundation I&M Foundation learning growing thriving reke tucoke kwa Berry app tumenye uria mundu egubanga wira wake kahora thikiriria taru no wende gutwara mundu kofi nona na mbeca mucara nduri niguo tiga kwitua ati we ndurenda gutwara mundu kofi ndira guguteithia ndira kwiria guguteithia nginya ukehota noigua kajaririe ona kwa gukiria fruit salad ndari kindu aregete riu ri ugatwika riu ri kana ni wakwa mahandu ngari ri uguthite thabari ngari ni gia banja by the way ugabatara guthie guthingirwo kuguru kana maguta ni mathira ni uko underestimated kana we kaundu wakinya wakora ge gubataranagia gicagi taru aciari magetuona nginya na nduma no nduri ni makwiraga ng'ombe ndiri burani ndimenyaga ni ng'ombe ni ninaga irio muno muciari akuona na kana veterinary nari ni agukaga ni undu wa AI kana ni undu wa ng'ombe ni irathecwo murimu wa foot and mouth wakinya mucie nduri kindu nduri mbeca nduri hota kwira mukuru waca to nake ni arabataka ni agubataraga ndawa ndaraigua wega riu nikyo tukwiraga no na we na Berry app ni ugukomba no coke hote kuriha kahora na nginya urikie tamakana no heo nginya 100 ubataraga M-Pesa statement yaku oro ndomwe na namba yaku ya kibande ukaneo mbeca ici ni ugutumirwo thimu-ini yaku na njira ya M-Pesa na nitukwiraga matineanaga details ciaku na data yaku kuri andu angi ona matihuragira andu me thimu-ini yaku hindi ria watwika nwagia na thina ni meranaga ati ukatucire utwire ria ukwenda tugutirithie turakwira Berry app urame download kure kwa Google Play Store ucoke wibange wiyandikithie nigetha utwike ni waneo mbeca tukwiraga ni Berry more cash more life. Climate kana ucenjia wa riera rimwe ni utugumagira hindi yo ni kumire kwaga mbura wacoka kwaura muno kwagia na andu megutwarwo andu makahanda miti gakuruka na maundu ma mothe ni matuhutagia na rutu na horo mwega muthikiriria gwa kahinda ka miaka 5 I&M Foundation marugamirirwo ni I&M Bank ni makoretwo magikinyukia makinya maya uhandi wa miti kugitira ihumo cia mai kugitira mititu itu oro ndumwe na maundu maria matuteithagira ni undu mwa maundu maria mekirirwo muno guku kwa I&M Foundation na ni kwitukira utongoria wa kurora maria maturigiceirie guku kwa I&M Foundation no twende gukorwo tugitigira ati undu uyu ni watuteithia ithuothe na wahota gukorwo gicenjia ona mwikire witu wa maundu nikyo turakuririkania muthikiriria tugikungura miaka 5 reke tukorwo tugicenjia mwikire wa maundu na nikyo tungienda unyitanira hamwe na ithui kuria kwa imbankgroup.com/foundation I&M Foundation learning growing thriving ni
kana nĩ thaa cigana rĩu nĩ thaa 2 itigarĩtie oro ndagĩka 6 reke twambe tũthiĩ rĩu moja kwa moja kũrĩa kwa Berry App nĩgetha tũmenye ũrĩa maũndũ maikaire nĩgetha kuma hau tũke tũthiĩ kwa Western Seed Company. Ithuĩ tũrenda kwamba kũigi no nĩ ũkwambĩte gũthiĩ kwa A&M guothe ohe makitei A&M igĩrĩ nawe nĩguo ndauga igĩrĩ niĩ ndĩ nawe igana kwa igana rĩu ndauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa watuĩka atĩ we nĩ ũrabatara tũbeca kaũndũ kau ka emergency rĩmwe mũtũre nĩ ũkaga ũgagũthingithia ona ũrĩa bangĩte rĩ kaũndũ ũtaratanyĩte gagoka nĩkĩo tũrakwĩra ũrĩa ũngĩhota kwĩbanga nĩgetha ũtuĩke atĩ we nĩ wakorwo ũkĩona tũbeca rĩu Berry App tũrakwĩra no thimũ-inĩ ũrabatara kũingĩra harĩa ha Google Play Store ona kana App Store tathi wĩyandĩkithie ho wa register no ũbataraga o M-Pesa statement mamĩrore ũrĩa wamũkagĩra mbia ũrĩa ũtũmaga macoke marore namba yaku ya kĩbandĩ ũrorwo nĩgetha ũheo mbeca ici. Berry App magakwĩra atĩ tũtineanaga data yaku gũtirĩ mũndũ ũkũhota ku access data yaku ona tũtingĩnengera andũ ũhoro wĩgĩmaine na mathabu maku no nĩo nginya 100 no ririkane atĩ no ũrĩhage kahora ona no nĩo mweri ũmwe kauga nĩguo kwenda kũrĩhĩra gũkũ kwa Berry App rĩu nĩ ũratũmĩrwo mbeca kũgerera mũtambo wa M-Pesa na nĩ tũkwĩraga atĩ Berry nĩ ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Berry, more cash, more life. Bas muthikiriria reke tuikirie na tugĩikagĩria no gũikĩria na njĩra njega reke twarie horo wĩgie economic empowerment andũ arĩa makoragwo na tũbiacara tũnini arĩa makoragwo na biacara ci hau gatagatĩ-inĩ medium small micro enterprises muthikiriria nĩo matũmaga economy ya bũrũri rĩthiĩ wega gwa kahinda ka mĩaka 5 I&M Foundation marũgamĩrĩirwo nĩ I&M Bank muthikiriria nĩ marakũhe mathagu ma kũmbũka kuma gũkorwo atĩ nĩ ũrona mbeca gĩthomo kĩngĩ ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩruta wĩra waku we wĩ mũhũri wa biacara ũgakorwo ũrũmbũĩtio na njĩra njega na nĩkĩo tũrakũririkania atĩ nĩ mĩaka 5 rĩu tũkoretwo twĩ hamwe nawe na nĩ tũragathiĩ na mbere na gũkwĩrĩra atĩ nĩ tũgũkũnyitĩrĩra we wĩ mũhũri wa biacara kuma gũkũ kwa I&M Foundation tũnyitĩrĩrwo nĩ I&M Bank mũthikĩrĩria angĩkorwo nĩ wĩtĩkanĩtie na biacara gũkorwo igĩtherema angĩkorwo nĩ wĩtĩkanĩtie na family gũkorwo igĩthiĩ na mbere na wĩra kũruta wĩra ona kuona ũboco wa o mũthenya reke tũnyitanĩre thĩinĩ wa inmbankgroup.com/foundation no korwo ũrĩ ũmwe wa arĩa maratũnyitĩrĩra. I&M Foundation, learning, growing, thriving noguo tũngĩenda maũndũ maku makorwo magĩikara ũguo nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na ngũririkania atĩ ihinda nĩ rĩega rĩrĩ maũndũ makĩrĩkĩra nĩ gũtũrĩkĩrĩria na cia gũthiĩ kũrĩa gwa Berry App one more time makandari batĩrĩ ikaigo kũgwĩ kwega atĩa rĩu rĩ tũmere atĩrĩrĩ tũrĩkari na maũndũ mau twarĩ na MCAs rĩu rĩ tuge atĩrĩrĩ rĩrĩa watuĩka we wĩ handũ ũkwamĩte rĩ tiga gwĩtĩkĩra kũrwo nĩ hinya tiga gwĩtĩkĩra gũtuĩka atĩ rĩu ũrathiĩ ũgĩkombaga andũ othe ũgĩtagia andũ othe mbeca arabu nginya magacoka gũthiĩ gũkũ discassa rĩu wĩna kanya gũtuĩka atĩ we nĩ ũgũkorwo ũkĩbanga na andũ makorwo makĩrora mone mwĩbangĩre waku kũrĩa kwa Berry App we wĩna kanya gũtuĩka atĩ rĩu wagĩkorwo nĩ kwenda nginya 100 nĩ ũkũnengerwo nĩ tondũ Berry App rĩrĩa tũraria ũhoro wa kwĩbanga tũrauga nĩ katha mbeca cingĩre thimũ-inĩ no M-Pesa statement ũrabatara oro ũndũ ũmwe na namba yaku ya kĩbandĩ na no tũrakũririkania atĩ we nĩwe wĩna wĩyathi rũni rwaku we nĩwe ũkũmenya ũkwenda rũigana atĩa makũheaga nginya 100 ũrathiĩ ũkĩrĩhaga ũgĩcokagĩra magathiĩ makwambatĩirie ndaũ nĩu koguo we ũrĩa ũrĩ ũrabatara o kũmenya atĩ ndũkũneanĩrwo data yaku kũrĩ andũ angĩ gũtirĩ mũndũ kũmenya ona andũ matirĩhũragĩrwo thimũ nĩ ĩramatagwo nĩ CBK na koguo rĩu Berry tũkwĩraga more cash more life. Bas nĩ twambe tũikirie oro hanini no tũtanamba gwĩkĩrĩra reke tũgeithanie na ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ mwega rũcinĩ ndĩ mwega wĩtagwo atĩa niĩ njĩtagwo wa Jeff Wilson Mwangi na ndĩ mũjumbe wa wodi ya Menengai kũrĩa Nakuru Town East nĩkuo ngirutagĩra wĩra mbunge-inĩ ĩyo ngĩwakilisha andũ magwĩtwo akũrĩa Menengai. Very good. Karibu sana. Asante. Mũthuri ũngĩ haha. Gũtirĩ na ũru Jeff kwero atĩa wĩna nyoka niĩ njĩtagwo Karanja wa Mbũi wa Mariamu mwana wa Siko Matha ndikĩrĩ o kũrĩa Naivasha East na no niĩ secretary general wa MCA mahinyĩrĩirio makĩhana ngui ĩtarĩ mũtingo rĩu ndĩrĩ balance karibu sana ate bahinyĩrĩrio ndũ twambie oro hau bahinyĩrĩrio ndũ matikĩhinyĩrĩirio nĩ Kacoko thirikari ĩno nĩ njũru twathirire
we no wana ndio wale mwale mauga thirikari ni ona ndirarigwo atiriri we na thirikari nene maronanira kutondore kuri account-ini twambie hau ndakiuga mbeca rĩu national government ikaharuka na maragitukire nio monganagia igoti rimwe riria inene muno ndaigua indo iria mwena cio kuria Naikuru county itirahutika uria urakwiririe gudai na roho mutheru ndai no mathini wake iwe mejere ndukaheagwo riri orori andu matai na roho mutheru nawe ukahunjia riu no wamenya riwe no murano na mwathani karibuni sana thank you muno wa Mariamu kuma kuria Nakuru East and thank you muno wa Jeff ni tutari mundu gwitwo etagwo Njoroge waku etagwo PM riria igua rugano ri ni akunjuka ndaigua ro ni gava magathike mundu o athie mathiko ugo ndaroka gukira guka kwaririria ndaroka ndona tate guka tondu kuringana uria ndaigua ri na ni kumuririo rucini okay tugatenderie muno egetete muthuri kati muthuri akoragwo ndona kura ari wa mbere akiuga tugokira tene ndio gokira tene okiragia andu ate ugire nie na ngari yakwa nderutira ni horere uguo muthuri horere uguo pole pole Etha igiri cia rucine kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa Maina na mathaa kwa Inoro FM tukaririkanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwamukira mohoro maitu oro ithaa ria handa niguo tukumenyithia maria meyumiritie guku bururi-ini ona nja wa bururi. Inoro FM ni kuo mucii wa mohoro mathuthurie wega mena uigiririki na makinyaniru. Inoro FM Inoro Roshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa igĩrĩ ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ twambĩrĩrio kabi-inĩ na ene mĩgũnda kũrĩa mwena wa Kajiado rĩu nĩ mahũmũkĩte thutha wa igeria rĩa thirikari ya gavana Joseph Ole Lenku kũmathing'ĩrĩria marĩhage igoti rĩa tĩri gũthatio nĩ igoti inene nĩ itua rĩmakenereire na njĩra nene makiuga tigo mburoti na nyũmba cia gũkomborithia mĩgũnda ya ũrĩmi na ĩrĩa ĩhũthĩkaga harĩ ũrĩithi ndĩagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrĩhĩrwo igoti na mawakiri ao magĩtongorio nĩ Danstan Omari na Shadrack wa Wambui moigĩte no megũthiĩ na mbere gũtetera ihoto cia mũingĩ. Mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe wakiri Shadrack wa Wambui akoretwo akĩrũgamĩrĩra mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo cira-inĩ ũrĩa wahandĩtwo nĩ gĩkundi gĩa Sheria Mtaani magĩtetia thirikari ya Kajiado nĩ kũgathĩka na kwendekithia mĩgũnda ya freehold ĩrĩhagĩrwo marĩhi ma igoti o mwaka. This case, what it will do, it will set the tempo. It has put people on notice. They have known that they are not the law unto themselves. We brought devolution for the purpose of devolution serving the needs of the common mwananchi. Huyu mtu wa kawaida wa hapa chini kabisa alikuwa nafaa aletewe matunda ya serikali na devolution, lakini ile shida iko hapa kwanza sana sana Kajiado County ni kwamba hii devolution imetengenezwa kutajirisha watu, kufinyilia wengine. Hiyo ndio kitu imekuwa ikifanywa. Andu aria makoragwo metereire inua jamii niguo mahote ku survive. Andu aya ri marerwo gwo riu ri no muhaka mambie kuriha magoti o mwaka. Kwina andu aria mena biashara, mena commercial properties na andu aya ri tayari ni makoragwo marihite igoti ringi. Riu ri ni mararehagirwo igoti ringi rieru which amounts to double taxation. Na ni turenda kuneana mukana kuri county government ati mutingihitukia mawatho mutakuthikiriria muingi. Tondu migunda ringi ni gutigirwo twatigirwo ni aciari na ingi tutire na mbeca cia kurihaga o mwaka. Migunda itu ri ndigoka gutahwo. Mirunda itu ni ngiendio na tutire na mbeca cia gukiriha. Tondu riu riria twirirwo turihe ri na twina aciari aria matuciarite ri ingekuwa ni shida mingi sana. Mashamba yetu ingeenda. Migunda itu ni guthira thiaga. Na uyu wa kwahota gukora ka mugunda karia ni kanini gatiri wera kararutirwo kararirwo ki. Nĩ kumana na ũhotani ũyũ rĩu wakiri Danstan Omar augĩte marĩ na macira mangĩ matanyihĩire 20 marĩa mekũhanda igoti-inĩ igũrũ rĩgiĩ thirikari ya Kajiado. Shadrack and Sheria Mtaani, we have aligned more than 20 cases that we are going to file against the county government
of Kajiado. From when it started, 2010, when the constitution came into force, the county of Kajiado was given birth on 2013. Rĩu cira ũrĩa ũtigĩtwo igoti-inĩ arĩ wa icunjĩ cia mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ na marũa ma allotment na ũrĩa ũrarĩrĩirio tarĩki 12 mweri-inĩ wa 11 mwaka-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kajiado ya Rũgongo ngetwo Wacuka wa Kiari. Tuthiĩ gĩthomo-inĩ aciari nĩ morĩtio memenyithanie na mũtaratara mwerũ wa gĩthomo gĩa kothi cia moko ũrĩa ũretwo CBET. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩu kĩa ũbundi kũrĩa mwena wa Nyandarua na Laikipia, tũrĩa tũramenyithio nĩ Peter Mwangi. Mũtaratara wa CBET ũthondeketwo ũndũ mũrutwo ekũhota kwĩmathĩra ũmenyo na ũũgĩ ũngĩmũhotithia kũgĩa na mĩeke mĩandandũku ya mawĩra, na ũguo aciari magathingatwo gũtaũkwo wega ciĩgiĩ mũtaratara ũyũ wa CBET. Hii curriculum ambayo tumeanzisha ya CBET ni curriculum ambayo iko very useful kwa njia moja, kwamba mwanafunzi anapokuja anasoma ile skill ambayo anataka. Yaani sio vile zamani mwanafunzi alikuwa anaenda anafundishwa kama seme ni diploma mzima, anasoma vitu mingi ambavyo vingine labda hata ana interest nazo. Aciari mararigwo nĩ kĩĩ gĩkĩ thirikari ĩreka atĩ gwakĩ ũkaigua nĩ tũreka CBET matio CBET nĩ kĩrigirwo kana CBC yoka yarĩ bara. Andũ moragia nĩ kĩĩ mwana nĩ atĩ ũtĩrinĩrwo kũrĩa cukuru tu, nĩ arorwo atĩrĩrĩ nĩ kĩĩ kĩrendeka kũrĩa makanika-inĩ, nĩ kĩĩ kĩrendeka ũhoro wĩgiĩ mbaũ kũrĩa field, nĩgetha amenye atĩrĩrĩ gĩtĩ kĩo mũthĩ gĩtiragwo tũrĩa cukuru yakagwo tene. Tene tũrathomaga gĩthomo gĩtararĩ na wĩra wa moko muno, no currently twĩna competence based education and training kũrĩa mwana arathoma thiorĩ nini no ũhoro wa gwĩka na moko ũgakorwo ũrĩ mũingĩ, tondũ industry twathiĩ mũno ti maũndũ ma kuuga kana thiorĩ mũno nĩ gwĩka. Abitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa TVET kaunti-inĩ cia Nyandarua na Laikipia Peter Kaume marĩ na arũgamĩrĩri a mathukuru matiganĩte marĩa mathomithagia kothi ici maugĩte aciari mangĩgĩa na ũmenyo mũiganu wĩgiĩ mũtaratara ũyũ no mahote gũteithia ciana ciao gũcagũra kothi ingĩmaguna. Give them an opportunity to exploit their talents in those other areas where they have talents, and that is why we are putting a lot of emphasis on this, and I want to challenge them to take advantage of the opportunity we are giving them. Nikio CBET iroka nigetha turore kindu gĩgwĩtwo skill, a higher percentage tumĩtware mwena wa skill na tugerie kũnyihia ũhoro wĩgiĩ theoretical aspect, tondũ Kenya nĩ tũkoretwo na ihinda inene rĩa gũthomithia ciana theories makaragia gĩthũngũ kĩnene no mũndũ ndangĩaka, ũgakora na kĩrĩa matwakagĩra rĩngĩ matiathire university, no arĩa mathire university matiraka. Kwĩna ũhoro ũcio ningĩ wĩgiĩ dual training, andũ gũthomera kĩganda na gũthomera thukuru, 50% in the industry, 50% in the school. Thirikari nĩ koretwo ĩgĩ-strengthen all the institutions na gũcihe equipment nĩgetha kĩrĩa kĩrathomerwo gũkũ equipment ĩrĩa ĩrĩ kuo no ĩrĩa ĩrĩ na nja. Ngiribota Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Tũtirihĩre gĩcũa-inĩ aruti a wĩra gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha nĩ mateanĩirie rĩtana rĩa kwenda marũrũngane. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro Simon Sanga aretĩtie mĩrũrũngano akiuga nĩ ya gũtetera ihoto cia aruti a wĩra no maroiga mekwenda mĩario. Francis Mandia tũhingĩre mohoro ma ithaa rĩrĩ. Ngwatanĩro ya aruti wĩra a gĩcukĩro kĩa meri gũkũ Mombatha rĩu nĩ meyumĩrĩtie na kũregana na rĩtana rĩa mwandĩki wao mũkaru kwenda matabanie mĩgomo nĩ ũndũ wa ngirimiti yao ya uruti wa wĩra. Naitwa Donald Bemwakbaya, mimi ni mwanachama wa Dock Workers Union. Maandamano, industrial action, demonstration zote na strike tumesema hatutaki kama wanachama. Kwa sababu gani hatutaki? Yale masuala ameibua ni masuala ambayo yanaweza kakaliwa kwenye meza katika JIC ambapo yanaweza yakatatulika, na ikiwa itashindikana ziko njia mbadala ambazo zinaweza kutumiwa kama conflict resolution. Swala la medical ni jambo ambalo yeye mwenyewe alishiriki katika kutunyanyasa katika hiyo medical. Manake alitutoa katika medical scheme ambayo ilikuwa unaweza ukatibiwa kwa kiwango chochote cha gharama, lakini akaweza kuingiza mkono wake, signature yake, kwamba kuna kiwango fulani kikifika basi matibabu yanasitishwa. Marathi na mbere na kuga nĩ manogete nĩ ũtongoria wake, makiuga aingĩ ao makoretwo makĩbutwo wĩra na arĩa angĩ gũthĩnĩka magĩetha ũtungata wa ũrigiti, kuona maũndũ megiĩ ũrigiti wao ngirimiti-inĩ ĩno ĩkoretwo ĩkĩmahinyĩrĩria. Tumefanya kazi, kumefutwa watu chungu nzima kwa sababu ya migomo. Kuna watu 28 walifanya dili akawafuta. Kwa hivyo sisi tunasema Sangi must go aende, na tunataka wale aliwatoa nje warudishe immediately. Hatutaenda barabarani kwa kitu ambacho mwandishi mwenyewe alitia mkono. La
pili, mimi nina uchungu ya kwamba naona members wenzangu wanateseka kwa ajili ya kuwa wengine wamekuwa wagonjwa hawasaidiki na pesa. Mtu mmoja ambao tunamuita one man show, manake yeye ndio overall, akisema watu waende huku, wale watu wake wanaenda huku. Hataki viongozi waliochaguliwa. Members wanateseka, pesa zetu ambazo tunakatwa kila mwezi hazijulikani zenda wapi. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombasa, ni ndĩtagwo Francis Madi. Inoro Oroshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kansa ya nyondo niguo murimu uria utongoretie guku bururi-ini. Makiria ma andu 7,200 ni manyitagwo ni kansa ya nyondo na andu 4,000 magakua o mwaka. Ungiigua kaundu gatari ga kawaida nyondo-ini yaku, cera thibitari o wothe uthurimwo. Ndumiriri ino wareherwo ni kambuni ya Royal Media Services. Ni tugwiciragia. Biacara nini nicio munyiginyigi wa bururi wa Kenya, na kwa ihinda rĩa mĩaka 5 INM Foundation ikoretwo igĩteithĩrĩria mũingĩ na njĩra ya kũmathomithia, kũmateithia kĩmbeca, ona kũmahe mĩeke ngũrani magateithĩka kĩmũtũrĩre. Cerera inmbankgroup.com/foundation. INM Foundation, learning, growing, thriving. Finsco Africa ni maragwetera ndumo ya kuruguria Vantage View Estate ni Jumamothi ya tariki 11 mweri wa 10 kuria Vantage View Estate Juja o ndagika 6 kuma Juja taoni. Ni ugoko kenerere kuhanda miti ona tugucanjamure na nyimbo mwaki tugikungwira Mazingira Day. Rwimbo rukarigithio ni Steve Rogers, Kariuki wa Kiarutara, Wachira wa Karangatha, Lady Wanja, Kamande wa Kioi, Wahome wa Maingĩ na Peter Kigia. MC ni Goni wa Thuita na Kejo. Nyama choma ni kwa wigi tugithikagiriria nyimbo cia ngogoyo na country music. Ndugetikire kuhitukwo ni mweke wa kwigwatira mugunda kwa Vantage View Estate, where lifestyle meets investment, a product of Finsco Africa. Only two, always true. Only two, always true. Ukipigiwa simu na wanasema ni Coop Bank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Coop Bank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. Riu ni thaa 2 hitukitie ndagika 11 ni ngwenda kwamba kuhiuka kwa andu metagwo Western Seed Company. Western Seed Company makwendagiria mbegu cia mbembe, na mbegu ici cia mbembe cia Western Seed Company ni ikoragwo igetiria kana ikoragwo igetiria riera, na to uguo tu ni ikoragwo igetiria mirimo. Western Seed Company makureheire mbegu maita meri. Mbegu ya mbere itagwo Haraka WH101. Haraka WH101 ikuraga kuria kuri na kana gukoragwo kuri na low na mid altitudes, thikũ nĩ 90, mihuko nĩ 22 nginya 26, na nĩ ikoraga kundu gutari na mbura nene. Negetiria mĩrimũ muthikiriria, nĩ ĩrĩ cama kũmĩtherũkia kana kuria ya kuhehia, nĩ mbembe njega. Haraka WH301 nayo rakũra tropical low and mid altitudes, thikũ nĩ 90, ino nĩ ongerera makonia nginya makinya 30. Muthikiriria o eka ya mugunda irakũra kundu kwitari na mbura nene muno, na ningĩ nĩ ĩtiragia mĩrimũ. Ino nayo nĩ andũ arĩa mendete kwendia mbembe cia gĩthĩi gorogoro, mũndũ ũcio nĩ mũrũmbũiye wega. Western Seed Company, bringing technology to the farmer. Turari horo wa Haraka WH101, Haraka WH301 ironekana Agrovet ira hakuhĩ nawe. Rĩu reke tũkaribithĩrio ageni officially ni kana guthie direct maũndũ-inĩ. Arĩa nĩ akũrĩa gwitũ na Ikuru County kuo kukoretwo kwina rũgamo, nĩ turonire makiuga atĩ nĩ marenda kũhagũra governor gwitũ Susan wa Kĩhĩka, ona thegia gũkorwo amatungatĩte mĩaka 3. Nĩ tũkũrora maũndũ mamwe marĩa matũmĩte andũ megwĩtwo ma MCA mararakwo mũno, nginya magakinya atĩ
atä nä megwätäkä gũtua itua rĩa gũikara thĩ atĩ mabange nĩgetha mahagũre gavana wa kũrĩa mwena wa Naikuru. Nĩtũcoka tũrore tũigue mĩario ĩkoretwo ĩkĩario nĩ andũ matiganĩte na nĩgetha tũhote gũtarĩria mũkenya. Ngwĩciria kaunti ciothe rĩu no mbu, tũraumire Nairobi, tũrorete Kiambu, tũrathiĩ kũrĩa Naikuru. Ndikĩũĩ nĩ kũ kaunti iraruta wĩra, no nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ macio, na nĩkĩo twĩna ma MCA merĩ kuma kũrĩa Nakuru County. Na for record, kana for the record, tuma tukorwo na ma MCA atatu. PM wa Muridat Ward ndaroka kuringana na uria turona dariri ndaguka na aranjirite ni aguka nigetha ariririe gavana riu nigetha tu understand mwena ucio ungi wa gavana. Aya tathikiriria mwaka wa 2014 tariki 20 Januari hari andu maheirwo wira ni thirikari ya Kĩnũthia Mbũgua metagwo clerical officer na mahetwo wira ni andu aria twitaga kana mahetwo wira ni county secretary na head of public service na magakiheo marua na mahetwo marua maria tugaga ni ma kindu gigwitwo permanent and pensionable. Riu andu na thirikari ya Susan yoka yagirwo no guthi na mbere nao. Andu aya othe ri ni andu megukinya andu 24 ni marikitie gufutwo wira ni thirikari ya county ya governor Susan Kihika. Riu ri nikio twina ma MCA aya na hari na mundu ukihetwo wira haha ngwicia niwe munene ni Joseph K Kibusia. Ni ora marugamirie muno no magere ni kuheo mahetwo wira ni public service magere ni kurugamio ni public service board. Public service board Kero yoreka ni ku usurp the powers of public service board. Kuria mukoragwo ma standing order marauga ati horo wigi andu ramandikitwo permanent and pensionable. Hena nyamu twitaga county public service board. Na county public service board iri we established on the watho katiba igacoka ugithoma nyamu itagwo County Government Act number 17 ya 2012 niyo county cio niyo bible ya county ciothe standing orders laws ciothe no nginya ciumane na ki na act ino tondu act ino ni yonanagia uria mukuhuthira bia uria mukugaya bia na andu aria magini gukorwo makirora maundu mau koguo eka establish nyamu itagwo county service board na board ino ri niyo wa mbere niyo yandikaga ni kwandika andu na noyo icokaga ikafuta na noyo ingihaisia ngathi na noyo ingicoka discipline. Riu kiria gwikite ri whether there was a problem or not mundu uria magirirwo ni kwandika marua ma gufuta TCO tondu CEO ni contractual ni political appointee na political appointee ndungifuta andu permanent pensionable tondu kungithii uguo ni kuonania atiri o governor okari akafuta o governor okageka atia na tugaga andu acio metagwo public service magirirwo ni guruta wira politically matiage ni gukorwo me mwana omwe wa gisiasa nigetha thirikari iria yokari makaruta okorwo ni wakorogota revenue akarogota ki revenue wira wake ndwagire ni gukorwo ukihutania na siasa. Muheci juria hi atiriri ni kurari na duplication ya duties kana kiratumire matuike to ni kuheanagwo reason gitumi kiraheanirwo nigetha matuike ni mawarugamio kana mafutwo wira kirari kiriku eure maraiga atiriri ni wega andu mathome na marore marua maria maheanirwo kurugamia tondu no ngiandikirwo marwari ni gwika igwa andu ayo othe meri twatiriri that reference kwi marua ati maratuika mandikitwo ni board no menye na Ikuru as we stand ndirari na board tondu board iratigarite mundu uyu chairman aya ngire magiro ni kwandika reference to the letter that was written by the chairman mandikite riu ri marua mau mandikitwo 28 July 2025 ndi wanyita riu ni mo marua maria maratuika referred na andu aya mandikitwo wira mweri 20 January 2014 ngitara kuma January ya 2014 by the time mandikagwo ri Governor Susan Kihika ari speaker wa county assembly of Nakuru no menye bunge wira wayo ni oversight yagirirwo ni kurora uria gakorwo governor ni maruta wira muru executively yagirirwo ni mukaiga ati thirikari ino ndiraruta wira mwega na tondu
bunge nä appropriataga mĩcara yes ya andũ ndũngĩ appropriate mĩcara wĩ speaker ũcoke thirikari ĩgoka ningĩ igĩrĩ nona ĩyo yarĩ yakĩnuthia mbũgu ĩgoka yari ũngĩtara ĩno January 20 ũngĩtara kuma January 2014 ĩro ĩgĩthira yakĩnuthia mbũgu ĩrathira yari Kinyanjui ya Susan ĩrokera ikara mĩaka ĩno all of a sudden maratuĩka genius political genius yes agũthikũria makaburi yes marakora atĩrĩrĩ atĩ anga andũ aya rĩ mandĩkĩtwo ũru rĩu maiga mandĩkĩtwo ũru rĩ maraiga atĩrĩ following the suitability assessment atĩ ya conductirwo nĩ board atĩ magĩta andũ aya no menye andũ akuma mandĩkwo rĩ mwandĩkwo wĩ kĩrariko rĩ throughout years rĩ ũkĩte ũhaicĩte ngathĩ by the time andũ amwe marabutwo rĩ tarĩ Kuruzoi South ndĩna rogota igoti thikũ icio ciothe rĩkoretwo ĩkĩrogota igoti tondũ mũndũ mũnene wa revenue tondũ ũkĩte ũraicĩte na akĩkorwo nĩ mũnene wa revenue gũkĩkĩaga atĩa kũrogotwo igoti kana rĩu angĩrwara gũtingĩrogotwo kana ciragire kũrogotwo nĩkĩ reke ngwĩre no weka wega nĩ kũria kĩrĩa weka nĩ kũhiũha ĩndĩ mũhiũ rĩu rĩ mũndũ ũyũ rĩ no ũrũgamĩrĩire Kuruzoi nĩwe wa revenue no nake mũnini wake rĩ no mũnini wake erũtha rĩu koguo nona rĩu igoti rĩkĩrogotwo rĩ nĩ igoti nĩ system ũkarĩ gotetwo ũguo nĩrĩendaga coordination so we have been told atĩ kũndũ kũu rĩ nĩwona hau no andũ mekuonera gwa kũiya rĩu ndĩrakwĩra that is the problem we have rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ mũthuri ndĩna mĩndũ ndĩrenda gũthaka haha nyokabi wĩigue inegene rĩ gũkũ thirikari ĩrĩa yamandĩkire arĩ yakĩnuthia mbũgua ĩroka thirikari yari neno nĩ ya Governor Susan na nĩ ikarĩte mĩaka ĩrĩ rĩu rĩ atĩ ori nĩo genius nĩ wathomia katiba arĩa moĩkaine agatũ rĩu tũgakiuga atĩrĩrĩ kĩnuthia ndarĩ mũndũ mũkĩgu na nĩwe wandĩkanire wĩra thirikari ĩyo ĩroka ĩroyo nĩ Kinyanjui ndabutirie andũ wĩra rĩu thirikari ya Susan nĩyo tũroria atĩrĩrĩ nĩ kĩĩ kĩamũrĩa mweciria andũ handũ ha mwandĩke nĩ gũbuta mũrabuta twaiga maũndũ nĩ merĩ gũgĩkinya rũciũ Governor onawe no ũgũkorwo wira to no tũgũkũingata nigetha wĩigue ruo nĩ twĩtĩte executive moke bunge na nigetha matwĩre gĩtũmi gĩa kũbuta andũ acio wĩra tondũ mabutĩte hatarĩ na gĩtũmi nĩ tũrera Governor atĩ kamũira twete makinya marĩa tũrenda kuoya ũkorwo ũcoketie andũ aya wĩra na kwaga gwĩkĩka ũguo bunge nĩ tũiguithanĩirie atĩ gũtiĩ gũcoka na thutha kũrĩ mũndũ tũkũinũkia mũciĩ na tũkwamba kũinũkia ũrĩa ũnyitĩrĩire county na nĩwe Governor ũngĩbuta mũndũ wandĩkĩtwo 2014 na kwĩna thirikari rĩu ĩno nĩ ya gatatũ kuma hĩndĩ ĩyo thirikari ĩyo ĩkĩmũconfirm agĩkorwo nĩ thirikari ya Kinyanjui ndĩamũbutire ya gatatũ ĩroka nginya ĩramatwara induction na ĩramongerera cheo niĩ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmire ona niĩ njigue ndĩna kĩeha mũno tondũ mũndũ ũyũ ũrabute na ciana he mũndũ wĩna rũni kũingata mũndũ ũyũ nĩ kũmũhe depression nĩ kũmũraga tũrĩ andũ amaku mũno tondũ handũ kwandĩkwo wĩra nĩ gũbutwo marabutwo tondũ sheria nĩ ĩranĩire wega mũno Employment Act ya 2007 mũruti wa wĩra mwandĩke permanent and pensionable ena haki yake ndagĩrĩirwo gũbutwo kĩhorera andũ aya rĩ hena arĩa mena maroni maingĩ mũno arĩtwaraga ciana ciake cukuru nake na nĩ tũramenya ũhoro ũyũ na rĩu ndanengerwo act haha ya county government to county government of Nakuru, county assembly of Nakuru, office of the clerk of the assembly, county government act number 17 of 2012 Lerodhome 57 establishment of the county public service board negagitariria there is established a county public service board in each county which shall be a body corporate with perpetual succession and a seal and capable of suing and being sued in its corporate name. Harege 59 functions and powers of a county public service board. Rekatuthie kwewa Jeff ati andũ aya wauga mari kana mauga mari andĩke makaheo mushara na nĩ mari makĩritaya magakĩheo pension yao. Rĩu gĩtũmi kĩrĩa kĩraheanwo gĩgiĩ gũbuta clerical officers inyumuoria tondũ mũkĩũragia kauria on the floor of the house muoria Mr Speaker muoria majority leader muoria governor arauga thĩna nĩ ũrĩkũ ndeto ĩno tondũ nĩ ya executive nĩ tũgeretie kũria na tũgaikara thĩ nginya nacio marĩkĩtie kũbutwo na Jeff nĩ ngwenda gũkwĩra na Ikuru ĩna thĩna ũtahana thĩna tondũ rĩrĩa twarĩkia kũria ũkaigua makiuga atĩ atĩ andũ aya mandĩkĩtwo nĩ county secretary ti public service board na nĩkĩo rĩu ũrona atĩ ona kũbutwo kwao kũratuĩka marabutwo nĩ chief officer na ithuĩ tũgakiuga atĩrĩrĩ tondũ board ta rĩu nĩ tũramĩcokirie ĩrĩa ĩratuĩkĩte ndĩrĩ ho rĩ gĩtũmi kĩrĩa maragire gweterera board ĩno ĩgĩũke nĩgetha kiuge atĩrĩrĩ andũ aya twamandĩkire na mahĩtia
nä meke atä reke tå mabute no å gakora o å må ndå å yå arokerire å kona må ndå å yå andä kä two mä aka 11 11 years må ndå ena maå ndå make ma maråni ena ciana arathomithia å må rokere rå cini å mwä re atä rä rä ähä rä u tauga atä rä rä ndwandä kirwo å rä a kwagä rä ire tå kenda kå ria atä rä rä thirikari icio ingä igä rä rä ciagä te kuona å guo nä kä gå tuä ke atä rä u ndagä ka ä no nä rä o kå ratuä ka atä rä thirikari ä no nä werona atä rä rä Jeff ndandä kä two å rä a kwagä rä ire na ningä mä taratara ä yo yothe rä kå rarä na mbåndi ä yo ä rarä ho mbere ä ragä te gwä ka å guo nä kä gå tuä ke ndagä ka ä no nä rä o maroka gwä ka å guo å ndå å tå kona atä rä rä kwä må ndå å renda kå rehe dictatorial in this county na reke ngwire na Ikuru twina thina tondu iratawarwo ni dictator ati uri auga niguo gugwika atia ti mundu mungiikara nake thi tondu ndigwiciria atia mundu ucio retwo chief officer arokirire muthenya umwe arauga atiriri reke nyandikire andu aya marwa no muhaka akorwo kuri handu mucemanio uraikarirwo ni county secretary uraikarwo ni governor ringi akiutongoria kuratuo matua ma gutuika atiri andu areke tuingate no nä ngakiuga atä rä rä kwaria marä na uchumi å yå wä kuo tha ici rä å kä menya å rä a gwä kå ru rä å coke wone må ndå nä okä rauge atä rä rä reke tuingate Jeff å menye nä andå aigana aranina må thuri wa må timia å cio ciana na andå arä othe mategemeaga må ndå å cio koguo ngauga atä rä rä tungä rora nginya Naikuru maå ndå marä a marekwo umuthi utungirora nginya ghost worker tondu turonete report irarutitwo nyaingi makiria mararihwo mushahara na matirutaga wira no urakora aya ni mararuta wira no mageka atia makabutwo o makungi ikarwo thi na Ikuru ikarwo thi kwambia gwitwo head count we ikaraga ku urutaga ku no witikia ati fiu na Ikuru urenda kunjira atira handu mwititwo orona ha gukorwo mugicira uhoro wigie matua maria maratuo thiini wa county government na inyuĩ muthondekaga mawatho na inyuĩ mwikaga maundu ma oversight na inyuĩ murugamagirira muingi wa Naikuru thina uria twinaguo Naikuru ni ati executive uria auga ni final that is final yagikorwo mareka go for the interest of the people acha kiriro kiria kina Ikuru reke ngure, it's not about the interest of the people. Kiriro kiria kikuo na Ikuru ni ati mundu umwe auga o niguo guguthie ono ndu ngiuma Nairobi headquarter cha Nairobi cioke ciugwe ciiro o niguo turenda guikare executive no kuhetukira hetukia tugathigwo ithu tungethetie. Kiriro giki ni kia muingi kani kia nyuma MCA tondu ni tuonete county ingi turai na county ya Nairobi ya turai na county ya Kiambu na ni gukoretwo na maundu maingi muno tareke turania kuma indira mwatwikire thirikari ya Naikuru ni yombo na mwi thiini wa thirikari ino ri ni mukoretwo na micemanio na mundu gwitwo governor na Ikuru kuria muikaraga thi gucira maundu ma Naikuru gutari uteti thina uria wikuo Nyox reke ngwire Naikuru tuikaraga no maundu maya turatua in terms of implementation kurikiriria uria governor arenda no tira ithu tucirite ucio niguo thina uria twinaguo munene no hitukagia budget na ithu na ngigituika inyuĩ nĩ mũraigua mũtimũ aggrieved rĩ budget irathie na mbere na kuhitukio niki wa nyina thina uria twinaguo munene Nyox na nĩ ngwenda kuga ati hindi ria twathurirwo tarĩu niĩ ndathurirwo na tigiti wa Jubilee koguo ũngĩrora tarĩu tukiuga rĩu andũ arĩa makorwo me opposition no anga andũ ta 10 no ũngĩrora andũ arĩa mokire na UDA na wa Mariamu nĩ ũmwe wao ũrakora nĩ andũ aingĩ na nĩ mekĩrirwo mũhuko o mathiana ũrĩa ngavana arauga ithuĩ tũngĩtinda tũgĩkũga kũu rĩu no mwaka tũrĩ gĩtarwo na igana marauga yes na nĩ ũgakora ithuĩ tũrĩ andũ 10 na so no tũrĩ hotwo thĩinĩ ũrĩa mũnene nĩguo wĩ hau tondũ naguo ciringi arĩkia gũthiũrũrũka ĩrathiĩ hutithĩtio mũndũ ĩkahutithio mũndũ ũgakora nginya ũndũ wothe ona ũrĩa mũru ũgeka atĩa wa Maria nĩ mũhutithie nyamũ nĩ auge wa Maria ona ngwenda kũria atĩrĩrĩ urenda kuga totongoria wa assembly mutire handu muikaraga thi mukorania atiriri tondu tuthuritwo turugamirire muingi tuthuritwo turie governor ciuria tuthuritwo tutware mateta ma andu aituri budget ino twahitukia ti njega tari tukuroraga kindu gigwitagwo own source revenue tora tuona atiriri hindi ya liri ciari billion cigana 3 ciroka 2 iroka inyihanyihite oro uguo urenda kunjira atiriri mutire handu muri mwakinya mukorania kana gutirathi njoke negetha wa Maria na kiorere obane atiriri kyati tutirona na ngija ithu tuthiete ta committees tugakora mbeca nĩ iraia mugathie mukahitha handu taru mugiko access mugathie mugatara rori iria ciahituka no ugicoka ngithie ibuku-ini ugakora andikitwo rori 3 ugakora he mbeca irathie ki muhuko tugathie kundu gwitagwo kwa health
ugakora biu kuri mbeca irarogotwo tukerwo ati mbeca cithiagira through M-Pesa no ugakora ati he mbeca ingĩ iraingĩra mũhuko ũngĩ wa kando na andũ acio ona twageria kuga ona twaruta riboti guti ũndũ mangĩka atĩa mangĩkwo ngwenda gũkũra nginya ũndũ ũngĩ ũmwe tarĩu nĩ mũronire thibitarĩ ĩkĩhingwo ĩtagwo War Memorial tũgĩkaya kũu tũgĩkaya tũgĩthiĩ tũkiuga thibitarĩ ĩno nĩ ĩhingũrwo nĩ yagire kũhingũrwo tondũ wake ithuĩ tũtuĩkĩte ithuĩ tũhana to puppets ithuĩ no kũgamba tũragamba but in terms of implementation ni ũrĩa ũbataire kũ-implement ndeto ĩno akarega kũ-implement ũrĩa araiyerenda tondũ mũthĩ ũngĩrũgama ũria atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a Naikuru nĩ mũrendaga War Memorial hingũrwo mangiuga no kũhana arĩa tũrera mahingũre kana court orders iria marĩkĩtie kũheo matingĩciĩka atĩa matingĩ implement twĩna thĩna reke twarie ma reke ngwĩre thĩna ũrĩa to Naikuru thĩna counties thĩna ũrĩa inaguo na ndindaga haha that thĩna ũrĩa devolved sector inaguo it is constitutional unless we amend the constitution no gũtũngĩhota kũhonia thĩna reke ngwĩre MCA niĩ na wa Jeff no igwe twari okuo MCA wothe Kenya athuragwo nigetha eke maundu matatu eke registration eke oversight na eke representation go represent yende wake ni thina wa andu ake utware bunge warie wĩigua wĩkĩrwo thĩinĩ wa Hazard utwarirwo governor we ucoke uregistrate thina ucio wona ri wandike sheria ya gutatua nigetha budget ri ihote gusolve namba 3 uhote kurora atiriri mathina mau ri ni maikwo ati kuringana na uguo andu mekithe atia witagwo oversight now ireke ngwe haria cancer yajirie kuria counties counties ri nie ndathurwo ri andu mathuragwo na kiama tari ithuĩ twathuritwo na UDA UDA the vasi thini ri no nginya play allegiance to the party na no nginya ubuate kiama na kiama kianjie he munene president ri who is the patron kana ni patron kana ni chair kana ni party leader ri andu acio yoko guo ri president agakorwo niwe wi national na ke governor niwe wika so the policy ya the president who is the head of the party na county governor ni ma represent the president in the policies iria marenda na nikiona gukoragwo na kindu gitagwo manifesto so eware ithuĩ ũrimũ rĩu ũkaga rĩu nĩ ũrĩtagwo ũrimũ MCA rathiĩ kaiga atĩ niĩ gwĩka no MCA hatirĩ handũ a implementaga wĩra wa implementation ire utigagirwo ki executive governor no wagĩrĩirwo gwakĩra bara no wagĩrĩirwo rĩu wa Jeff wĩ haha ri ena maendeleo aretio gwake no wa Jeff ndarĩ mbia na nĩkĩo rĩu ndindangiuga ũhoro ũcio wa Jeff ndarĩ mbia nĩ ngĩa ya yona na ngĩ ĩno nĩyo ĩrerwo atĩrĩrĩ nĩ andũ turenda ki ogotuta mbia ku go back to the executive MC nĩ rĩtwa guonie ĩno nĩ ngui nene ndĩrĩ magego no kũmumunyaga ngui ĩtagwo MCA ndĩrĩ magego yes is a toothless British bulldog kawa kũhũthĩra ciugo nditũ atĩa ũguo nĩguo kũrĩ thirikari yagĩrĩirwo nĩ reke ngwĩre tondũ onawe Jeff na watuĩka MCA you become useless ona kaba ũtũrĩte gũkũ rĩu ngakwĩra atĩrĩrĩ wathiĩ rĩ ũrendwo rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrerwo oversight nĩ araiya mbia no ũrendwo mũhoe agwakĩre gabara karĩa andũ aku marandamana makiugaga matikwenda gũkuona gatangĩako ũgeka atĩa ũgatuĩka a political slave of the executive utanarĩkia nyoka biri na ndĩronire senator kana ndĩronire speaker wa senate akiuga atĩ inyuĩ ma MCA mwaremwo nĩ kũruta wĩra muratwara watho kana murakorwo mugitwara dereti ya kuhagura governors either amuhe kindu number 1 number 2 muheo makandarathi ma gwaka barabara na gwika maundu maria mangi na arauga atĩ mwaga gutwara water tight evidence gutire handu nyamu we guthie the problem we have na ngidage kwira haha senate ni yariganirwo uhoro wa okorwo ndige kuri andu marwarire metagwo senators the senate yagirirwo ni gwika atiriri play what is called the secondary oversight after MCAs haria makinya kahinya kao ri haria karemerera ri senate ri agoka koya tondu weri
ndohetwo nĩ gavana ndarahoya na ndarahoya ti muhoi ararĩhwo nĩ thirikari nĩ ndararĩhwo nĩ county na umenye gavana ũyũ rĩ noyo tũrĩhaga rĩrĩa tũratahĩtũkĩtie watho ũrĩa ũrarĩhwo ũraiguire tũgĩta autonomy koguo rĩ senator agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ atetere kĩ county yake aige atĩrĩrĩ gavana kũngĩkorwo tarĩu haha nĩ tarĩu nona rĩu ĩno itũ rĩu ya gũbutwo kuoyu senator ndagĩrĩirwo atĩ tondũ nĩ party leader anga nĩwe anga kĩ ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ na gũkũ atĩ kũhũranga makobi anga nĩ kũrekirwo agĩrĩirwo nĩ ũyũ ũhoro ũyũ atware thĩinĩ wa komiti ya rĩmba ya senate yarĩri tondũ rĩu rĩ MCAs rĩ mũtiĩtaga gavana directly tondũ wĩtaga gavana through macio na macisi no senate rĩ ĩtaga gavana tondũ nĩwe CEO of the county nĩwona harĩa mathameka atĩ rĩu rero atĩ MCA oversight the governor but you cannot call the governor directly tareke njũrie korwo nĩ mũrĩ kĩgĩna kĩa MCAs kĩrĩa ũratuĩka we nĩwe ũrigĩirio ũramate what fund yaku ĩngĩkorwo ĩho no ũgĩe na power ya kũhota rĩu gũkĩra governor this is wrong tũtigũthiũ kana hii rĩu nĩ tondũ wa gũtũra mũkĩrio he moko tondũ ũguo wauga andũ aku magũcagũrire amagia nĩgetha ũkamarutĩra wĩra gũtirĩ wĩra ũraruta tondũ no nginya ũrĩturia maru kũrĩa gwĩ kaunti maratũria atĩ no nginya atĩ magũthanĩte Ngumbembwekse magaconoka ciara kĩambu atĩ makuaga bataraitha na tũkũrwe nĩgetha matwarĩre kĩ mathiĩ magakĩkenerere no gũkinya andũ hihi mũndũ gwĩtwo MCA agĩe magego atige gũtuĩka bulldog ĩyo ĩtarĩ magego ahetwo kĩgĩna niĩ nĩ ndĩrakũranĩrie ngoragwo Secretary General wa MCAs Kenya. Na one of the things twaigĩte rĩ nĩ World Development Kit. Na twari ũhoro wa World Development Kit rĩ tondũ reke ngwĩre you a purpose or poor people have no public opinion. Ati wewe wajie public opinion. Ule waigua purpose magejia public opinion. Muthini uge wake ona ũngĩkorwo reka atĩ ndũiguĩkaga. So what we are saying is this. Mũmbunge ũrĩa wĩ kũrĩa rĩ na mbunge ĩrĩa ĩ county nĩ ũndũ ũmwe. No mũmbunge ũrĩa nĩ ahetwo mbia ciake cia CDF ati kana mwena-inĩ gathoni wa mũcombo na ngĩtinda akĩhũra Ruto ndale maendeleo gwake no marathi na mbere jeni wa gwitũ wa Kĩara ona ngĩtinda agĩkathĩra itigairwo mbũri ndale no agũbĩka atĩa no ndale ũndũ angĩkwo nona tondũ rĩu rĩ mawĩra make no marathiĩ na mbere tondũ ena mbia ici nĩ ara budget the 100 million 130 million nĩ ekũmenya now ndakwĩra MCA ndarĩ kĩndũ ũtarĩ na ward kiti Jeff ũkũhũrwo nĩ andũ aku na rĩu twĩkaga atĩrĩ wahĩtũkia mbia rĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũ-implementwo nĩ executive twaiga nĩ barabara rĩ engineer executive moke macore BQ CEO na ũrĩa angĩ matware thĩinĩ wa procurement ĩkwo tendering yarĩkia tendering marehe contractor ũrĩa o megũkĩenda marehe rĩ contractor ũcio arute wĩra mangĩenda gũtigekete gwĩ kĩndũ gĩtagwo roll over your project will be roll over no ũkorwo na roll over cia mĩaka ĩno waku gũtarĩ kũrethiĩ kĩ I'm telling you kĩrĩa twekire twahĩtũkirie andũ in terms of governance demigods nĩo maigaga they are the alpha and omega of development. Wenda kuongerera atĩ ũhoro wĩgiĩ ũguo kũratuĩka atĩ nĩ kanya mũragĩrwo ga kũiya ga kũrĩa nĩ kanya mũragĩrwo mũrenda governor amwĩte amũgũthe ngudianda nĩgetha mũhorere kengwĩre ma Jeff gũtirĩ mũgũtakora warĩ mũhũtu na gũtirĩ mũgũtangĩenda mbeca no ũmane atĩrĩrĩ maũndũ marĩa governors mareka MCAs ni maundu marakorwo mena thoni muno rĩu mũndũ ũgwĩtwo MCA atuĩkĩte like a flower girl ati ona ũguo tũratia tũkiuga ũhoro wa representation and oversight and what have you ũgakora no tũhũ tondũ rĩrĩ ndagĩka ya mũico kĩhara gĩake no kĩo kĩrĩruta wĩra koguo angĩkorwo kũrĩ ũndũ atarenda ndũkũhĩtũka nĩranyita tondũ tarĩu ũngĩrora kaunti ya Naikuru mathĩna marĩa mekuo ndũkende kũnjĩra kũndũ kũu tũtihetũkagia mbeca cia gũthondeka mabarabara ũngĩthiĩ wondi imwe thaa ici nĩkĩo ũraigua maiti marakuo na ng'ong'o tondũ mabarabara nĩmekire atĩa nĩmathũkanire no ũrakora MC ũcio biũ ũrĩa kũu gwake kwĩna mbara nĩwe ũrahũrĩra gavana rũhĩ tondũ wakĩ nĩmaremirwo nĩ kũruta ndwara tondũ nĩaramenya aruta ndwara wa mbere gavana kwambĩrĩria kũmũhingĩra maũndũ make ma okorwo nĩ ta HQ ciake project ciake cia HQ ugakora okorwo nĩ wa Jeff ndangĩheo tondũ wakĩ ndahũragĩra gavana kĩ makofi ndangĩhota gavana kũhũrwo makofi akĩhingũra maĩ matarĩ na mũberethi koguo nĩ wonire ndeto ĩyo
no kaina rwimbo rwa kiroho ndo gakora biu mundu tocio no arahurira gavana ki makofi liwi uko ndeta ithui tuthia tukuria tukaruga matukauga acha gutingithii uguo tondu ndu ndirateithia mwananchi ugakora nitukwirwa atiriri ehe ucio ni arahura gavana no korwo no hakorwo ati gavana turaikara nake thi tukirana gwakwa mene ngai ri kwina mai marauma kia maina magoka makahata andu akwa makahata barabara cia gwakwa gavana nda tungihota gwika nigetha mai macio makontrol kana twikire mbeca ugakora nie aikodi muhuragira rohi ni ndingeheo mbeca korwo no tugie na autonomy ati twina mbeca citu turahota gwi controlira nie nguruta guikara na wanjiko wakwa tuikare thi twirane this is the priority no niguo tugwika na ndungikora twina mbara kuria macinani no riu ukoraga thina ni atiriri nie ni guthimirwo ndirathimirwo gutio ndingihota gwika hau niho thina wothe hari MCAs ukoragwo na ndakwira ogwo kurathi nikio koraga gakoraga tariu almost 80% of MCAs maticokaga tondu gavana korwa 97 tariu no na riu gaturorete na riu kanjira makoinukio one time makoinukio tondu mundu ni mundu urathimirwo nake kuria wanjiko gutire mundu ungioi na no koragwo macinani ithetinie ona MP gwakwa nie ni ereka gukoneka akwe miaka 3 die ndamwona no koraga mathina mothe ni ndiraigirirwo kwina barabara turenda gwikira ona matimenya no gwikagira nginya rami maukaga ni MCA nuona mathina mothe makomagiria u MCA ni tugukane tondu tukwenda kurania na inyu horo wa budget tondu ria bururi watika tukiayo na tukona ni yagera bunge ni yathurimwo na inyu no muroraga yanyu ne gathurimwo na riria muratuika inyu ni muratwara mabataro ma aikari akwanyu katari maundu mamwe maria makoragwo methini wa budget ici muhitukagia tondu aikorwo we mathina magwa kuti marore makwe uti marore kana kuri aria thini wa county ya Naikuru matuikete ni marakirorerwo maundu tondu kuri mundu rakiuga atiriri nie ri kende gwatanie na governor jakirwo bara thondekero tondu twa mathukuru njui tondu tu maria mutumirwo bunge niga tutige kwirana no uhoro wigimaine maundu ma governor dareka inyue gukorwo kwi maria na inyue mutareka tugicoka bas netha ithatu itigaritie ndagika 20 abotwire cia Jipange na View sasa nigetha tuke tuthiete Jipange na View sasa ithuĩ twĩkũrĩa gwa View sasa tũrakwĩra ũrĩa ũngĩhotana 50,000 ona kana ciringi 500 ona kana milioni 2 kana ona makĩingĩre gwa View sasa mũndũ ena igĩrĩ ciake cia gũkũria kũrĩa matũũra-inĩ rĩu tũrakwĩra ũhoro wa kwĩrorera thinema iria ciĩrĩtwo na rũthiomi rwaku no ririkana tũrari ũhoro wa blockbusters telenovelas ũgatuĩka atĩ we werorera nĩ ũgũkorwo wĩingĩrĩte ũkagĩa na points iria irakũhe ũhotani rĩu ũrabatara kũingĩra gwa pay bill number 724177 ona kana namba yaku ya thimu riu umikire ta account number no ciringi 50 tu wigire point 60 ni tukwiraga ati uria urathie kwirorera thinema maita maingi mieke yaku yotani ni miingi o ati we ni ukuhotana na tukwira ni njitikirie ni betting control licensing board license number ni 276 We go no wende gutwara mwana waku thukuru kana toro ni mundu urehoka no wende kugirirwo kamurigo no ragirirwo kamurigo ni tondu wa gukorwo we busy imagine we go ni marakuhe mweke ucio we go ni kume download kura kwa Google Play Store orodo mona kwa App Store muthikiriria na wona wa me download maundu maku ni mekwagira ririkana ati ukume download kwa Google Play Store kana kwa App Store ningi no wandike kiugo we go kuri 20425 uhote gukorwo ugiteithika na njira njega ni ndegwa Citizen Duka ni tondu waku urenda gwika shopping yaku weheria stress ya gukua mirigo ni kurire urathie ugiteaga mirigo emwe ndi wona ni rashawa gutire ngari akirikio turakwira wathie kura gwa citizenduka.com kana download app ya View sasa shagura Citizen Duka no ndurari yo ona ndururu ucoke ucagure iria urabatara ucirehere nao Citizen Duka makurehere nginya gwaku murango-ini na thogora no ciringi 200 tu kuri we muikari wa Nairobi muthikiriria twauma hau nigetha tuikirie twaguthuka moja kwa moja nginya kuria kwa Western Seed Company. Western Seed Company ni makureheire mbegu cia bebe ihinda rĩrĩa andũ marahanda bebe no gukorwo kihanda bebe ici na wahanda bebe ici ni igukorwo igikura uria ungienda na to gukorwo ungienda ni ikorwo igikuhe magetha wega. Western Seed Company mena mbegu etagwo Haraka WH101. Haraka WH101 ni koragwo igikura
gukura kuri na low and mid altitudes thikũ 90 mĩhuko 22 nginya 26 na ĩgakorwo ĩgĩtiria mbura ĩtarĩ nene mũno ona ningĩ ĩgakorwo ĩgĩtiria mĩrimũ nĩ mbegũ nĩ ĩkoragwo ĩ cama na ningĩ to ũguo tu no mĩhũthĩre kana no mĩtherũkie no mĩhĩhie ũkorwo wĩikarĩte wega harĩ ĩngĩ ĩtagwo haraka WH301 ĩno no ĩrakũra tropical low and mid altitudes ĩgakũhe makũnia 25 nginya 30 thikũ nĩ 90 ĩgetiria mbura ĩgetiria rĩera na ĩgetiria mĩrimũ wenda gũkorwo wĩna baita mũthikĩrĩria ũkĩendia mbembe ici ta wĩ mũhũri wa biacara caria mbembe gwĩtwo haraka WH301 Western Seed Company bringing technology to the farmer both tũraria horo wa haraka WH101 na haraka WH301 ũguo nĩguo kũrĩ thaithatũ ĩtigĩtie ndagĩka 17 mbegũ cia mbembe cia haraka WH101 kuma kambuni ya Western Seed Company ikoraga gatagati-inĩ ga thikũ 90 nginya 120 nĩ njega cia mĩtungo na kũhĩhia nĩ irio ũritũ mwega ũrĩhotithagia mũrĩmi gũtara faida rĩrĩa arendia na kiro. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Mũndũrũme ũmwe gũkwĩra thero mwena wa Solai gĩcigo-inĩ gĩa Subukia Nakuru, famĩlĩ ĩmwe mwena wa Kayole gũkũ Nairobi ĩraikara na hahũ thutha wa mwanake wao kũra arĩ moko-inĩ ma borithi na rĩgathĩ kuuga thirikari nĩ ĩtete mbeca ĩkĩenda kũhotana gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ kĩa Mbere ya rũgongo. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Nĩ twacoka mũthikĩrĩria na twĩna wa Jeff rodo mwena mũthuri ũgwĩtwo wa Mariamu harĩ kĩũria Nyokabi amũria horo wĩgiĩ budget ici mũhĩtũkagia kamũtakoragwo mũfactĩte in maũndũ marĩa mangĩrwo ndagĩka o igĩrĩgĩrĩ nĩgetha tũre maũndũ ma impeachment tũre maũndũ mangĩ merĩ tũrenda. Budget emanĩtaga kwĩ executive. Okay. Koguo executive CC wa finance na CEO wake nĩo marehaga budget estimate. Budget estimate yothe kũringana na watho. You can only change only 10%. 10% gacunjĩ ga 10% nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũcenjia. Koguo ũngĩrora the body structure ya budget ũngĩgeria kũmĩka atĩ nĩ wachenjia the structure, the initial structure. Na budget yumanaga na kĩndũ gĩtaga annual development plan. Na annual development nayo na ĩkoragwo yumĩte handũ twĩtaga budget nene ya 5 consolidated yothe ya mĩaka. Koguo thiaga ũkĩrutaga waruta ĩno tũgoka rĩu nĩgetha each and every sector ciothe 11 iria ina CEO na CC igoka ikagaĩrwo mbia irĩkũ icio igatwarwo gwĩ public ikaiga tũkenda gwĩkona nona rĩu the problem where the problem is eno nĩ ritualistic. Tore othiaga ũkaigana rĩtwa rĩa ithe nĩ ritualistic. Ritualistic ĩraiga atĩrĩrĩ mbia harĩ mbia ici county yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo own source revenue. He own source revenue yaku wongerere mbia iria twĩtaga equal share iria ciumaga national government is 15%. Koguo wonganĩrie na equal share wonganĩrie na equal share rĩgũke mbia ici mũrabange tondũ budget nĩ wish list nĩ ngenda kũgũra kĩna nĩ ngenda ni uratanya. So what happens haha badi haha urokire tuite niwe professor wa mathafuri acha ndũngĩruta professor wĩkire masters ati uge ati mundu rekire yo political ndũngĩruta njogo na ndũngwĩkire badi icoke wĩcirie nĩ gũkwagĩra. What has happened ũgeka atĩrĩrĩ own source revenue ĩrĩa ĩrarekio nĩ thirikari nĩ iguĩte magavana makĩra na mikari irekagio ta ndawa nuona ukaheo guta ndawa ya mbia uguo ukiroraga ugakua riu wana wanengerwo tubia turia turoka ukonganiria na own source. The first
problem nĩ debt wambe ũrĩe kĩndũ gĩtagwo pending bills koguo warĩa pending bills icio ciĩgo ũcoke ũrĩe kĩndũ gĩtagwo first charge first charge nĩ mĩcara ndagĩtarĩ nĩ irenda mbia kĩrĩa kĩngĩ ĩyo nĩyo recurrent koguo ũngĩruta recurrent ũcoke ũrute pending bills na debt ũgatigara atĩ mbia iria ciatigara nĩ kĩndũ kĩnini muno ugakoraga atĩ mbia iria tũragaya citũ cia maendeleo ri out of 18 billion ugakora nĩ 6 billion for example 6 billion ici ũreka atĩrĩ kwĩna project ciĩtagwo pending iria ciekĩrĩtwo ta iria ciekĩrĩtwo nĩ kĩnuthia no cio ciekĩrire itinathĩka ũgoka ũrĩkĩtie koguo gĩkinyĩrĩrwo atĩ gabarabara gagwakwa nĩ gegwakwo rĩ nĩrĩ so what we are telling the counties no rä tũkoretwo tũkĩnegena nĩ counties increase own source tondũ own source yaku it's not governed by the treasury arabu na ĩgĩcoka ĩgũka ũguo rĩ mbia ici nacio wandĩka budget rĩ igatonya kwĩ mũndũ wĩtagwo COB controller of budget controller of budget ndangĩrekereria mbia ningĩ mũtandĩkĩte na nĩ haha Nairobi counties tũnganaga tũkaiga decentralized COB koguo thĩna ti wa Susan nĩ thĩna wa national wambia kwena kũngĩ kwena ũrimũ we muthuri gwatuĩka nĩ mũrenda gũikia governor nja na ndakwĩra ũrĩa speaker wa senate araugire Jaffa King araugire mũkorwo mwĩna water tight evidence mũrenda kũingata governor nĩkĩ na nĩ gũkoretwo na ũhoro ũcio wa witch hunt kuma kũrĩa Meru gũthiĩ kũrĩa Isiolo gũka gũkũ Nairobi gũthiĩ kũrĩa Kiambu na kũrĩa kũngĩ nĩkĩ kĩratũma mwende kũingata governor ngwenda kuga wa mbere tũtiramũingata nĩ ũndũ wa witch hunt aca nĩ mahĩtia marĩa tuonete na mahĩtia marĩa tuonete rĩu maya nĩ mamwe mamo mangĩ tũngĩtua kũmaigĩrĩra haha ona ngwĩciria no kũmaka mangĩ maka nĩ rĩndĩ tũngĩamba kũhinga mũngĩamba kũmĩhoria tondũ wa mbere ũndũ ũyũ ũtarĩ wa kuga nĩ akũingata andũ aitũ nĩ tũronire ti kĩhoto na tũkauga atĩrĩrĩ harĩ maũndũ marĩa mangĩ tũtingĩmũingatĩra kĩndũ kĩmwe tũkũmũingatĩra maũndũ marĩa mothe tũngĩhota gũkorwo tũristĩte na hakika nĩ tũramenya kũndũ kũrĩa senate nĩ tuonete ũrĩa macoketie magavana ona mahĩtia monekete biũ mahĩtia nĩ monekire ndimo maya tondũ no ũrĩthiĩ no kaigua bahacha no iracenjanĩrie kũndũ kĩoro-inĩ nĩ ũranyita na hau nĩho thĩna wothe ũrĩ atĩ ithuĩ wĩra witũ ũrĩa tũngiuga ũmũthĩ nĩ tũkũmweheria na tũmaramũheria na evidence ĩno ũgĩcoka gũkinya kũrĩa rĩ ũrauga magĩtaga mawakiri makauga ĩhĩ ũndũ ũyũ tiguo ũrarĩ ho nĩ maheni nĩ kũigĩrĩra so tũngĩenda kuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtiramũingata kana tũtiauga tũkũmũingata nĩ ũndũ wa kũmũmena nĩ ũndũ ũrĩa tũrenda kũruta wĩra witũ ta tũgĩka oversight tondũ rĩu tũgũgĩka atĩa nĩ tuona mũndũ ena mahĩtia tũmũkirĩre ti ũmũthĩ ti rũciũ na nĩkĩo tuonete wega tukauga atĩrĩrĩ ĩhĩ akorwo rĩu ũndũ ũyũ nĩ akũhĩtũkia na ingate andũ aitũ ta MCA tondũ nĩ ndakĩrehire ũndũ ũcio mbunge nĩkĩo tũraugire atĩrĩrĩ mũndũ nĩ tũkũingata tondũ tuonete ũndũ mũna tũkaũrehe mbunge ũkaga gwĩkwo tũkarehe ũndũ ũngĩ ũkaga gwĩkwo ũkaga kũhingĩra tũrenda tũgakĩona atĩrĩrĩ tũgũikara na mũndũ na gũtũthumbũra na ithuĩ kũrĩa macinani rĩ no kũhũrwo tũrahũrwo no Wanjikũ agĩtũragia atĩrĩrĩ kaĩ twamũtũmire mbunge gwĩka atĩa na nĩkĩo tũrona ta Naikuru twĩna maũndũ maingĩ mathũkanĩte muno na nĩkĩo raigua tũkĩgeragia kuga ithuĩ tũrakinya handũ tũkauga atĩrĩrĩ tũkuga one time tondũ rĩrĩ agĩkorwo Wanjikũ biũ nĩ arona maũndũ ũrĩa mahana rĩ na nĩ ehokeire gatete rĩ ndakira harabu we nĩ mũcaragia governor ona one on one tigari mwĩgĩkuri nĩ ũcaragia governor ũkamwĩra governor niĩ gwakwa ndĩna thĩna Wanjikũ nĩ arahũra gũtirĩ barabara gũtirĩ maĩ ndirĩ na basarĩ kwĩna mathĩna nĩ mũcaragia governor mũkamwĩra maũndũ maya tiarĩ tũticemanagia na governor na nĩ mwega nĩ atũthikagĩrĩria no nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ governor ena gakundi gake ka executive karĩa kakĩthiaga kambĩria kũmũngaĩra gakamwĩra ĩhĩ tũtigathiĩ na njĩra ĩno reke twĩke ũũ reke tũtige gwĩkĩra ũyũ tondũ ndaratunga mũkono reke tũhũre ũyũ rĩu ũgakora atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma andũ ma envy kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a nĩ maendeleo marĩa marona on the ground no wakora gũkũ gwitũ ona twathiĩ tũuga maũndũ marĩkũ ta rĩu ndĩrakwĩrwo gũkũ kũrĩ kũndũ gũthũkanĩte barabara nĩ Naikuru nĩ tũrakĩrwo ĩhĩa ngambura nĩ rakiura no mane atĩrĩ kaĩ tarakwĩra kũrĩa kũngĩ no kũrĩa kũngĩ nĩ rakora barabara nĩ thondeke tũthiĩ mwena wa ũrigitani ũthiĩ kũrĩa PGH no kĩrĩro
na maundu maya mothe tia tutikoragwo na committees iria tukoragwo tutimborite reports cia kuga undu uyu no ndurathie wega na nginya tukathie tukira gavana tukamwira gavana ndururi undu uyu ni uthukire no ngakora atiriri aria mamurigiceirie ri makamwezi guide makakumutwara na njira yagirire ugakora county ithuĩ ta MC tukoneka ta gũtarĩ ũndũ tũreka. Tareke ngũria atĩrĩrĩ mũheci tondũ nĩma nĩ mũheagwo kĩgĩna na mwĩna mbeca cianyu nĩ kuga gũtirĩ kĩndũ gĩkĩtwo kũrĩa Naikuru. Tareke nyambe kamũira nginya hau nyambe njoke ha impeachment. Impeachment ya kũingata governor ikoragwo ihana ta gũthiĩ igũrũ magũrũ ta Enoko. Kũingata kwambata na mwĩrĩ. You know the reason? Number one, agikorwo governor ni politically aligned na kiama it is hard kumuigata inacho sasa governor aria maigatetwo matigatetwo ni MCA maigatetwo ni thirikari nene kuma hende ya Uhuru nginya riu agikorwo kuma hende ya Uhuru hende ya Waitito nao waithania na president niguo ngigatwo tondu ni ekwira senators through kiama PG iyo ni muigate uri mundu uriku itikeranie na MCA. So what has been happening no ngirora haha kiriyo atura tambari atura atira tukiugari andu acio menda kuigata governor wao ri gwakinya guku ri ya mbere ri yakire kiari ri Murkomen amagicoka ati mambe maigate kirigathi. So what I'm telling you ni ati impeachment is the last resort for a county to do. Na andu mageragia gwika uguo nigetha mageri kana maundu ri in the course ri maundu ni megwika atia na ni kiuronire Sakaja MCA na reke ngwire undu uri ungi ningi muritu biu ta mundu kugera irima ria cindano ni kuiguithania MCAs ati makorwo me mutu imwe ati riu ne tuke twikire signature. That is the hardest thing because andu aige MCAs na ni koretwo ngiuga one andu aige no tuthuraga people agutiri mundu wathurirwo na ndari ona pay slip. This is the first pay slip. You cannot depend on poor people to do one oversight. You can't. Na nikio raigua mundu areterwo 5,000 akarogamia ngari roundabout ahuragirwo oni. Thimo ya governor. Ugo na thimo ya governor gwete ati ni ndakuhurira ugu na nduri wamuona. Urarogamia ngari na emergency brake. Tawona job. Ni no kabo kue na we thimu. Nikio gutari. Okorerio iguru urakuire niki. So iyo ni thina wa mbere. Obariabu hari kiure nyokabi oria. Urenda kunegena uge gutiri undu governor acha tutiriga gutiri undu governor ekite tondu kiria giturehete haha reke ruthikiriria kwina ndakwira atiriri nginya governor ucio na Susan ri onake no ararira no ria tangira ruto tondu mendugu tondu bia iria irakinya Naikuru ni tunini ni kuguo turangengana na bia gada kwira atiriri ambe arihe madagitari to maragoma acoke ningi ohe tubia tuguri onganiririe arihe andu na acoke arihe mathire kuma ire ari na kiria governor tutinaiga kiria kiratuma raiguire turere impeachment ino ni conditional ati cokia andu aya wira governor tondu nawe nduri mufute nu angikoni ukumafuta ri family ciao irere ri kwina mundu umwe haha mufute ena baba wao ni murwaru cancer nu urarihaga nu amunengera wenda kuraga andu niki you see na nikio kuigwa angikwira atiriri Jeff na uni kathio rino mwike that the biggest problem we have both in Africa and the world ni gutongorio ugiuka haha Jeff wiragwo atiriri come with a relevant degree ndugiuka gutangatha we geologist ati wira waku ni mahiga. You think the biggest problem that we have is that we are being led not by social scientists but by hard scientists. Hard scientists today their policy is closed-ended. Social scientists today their way of governance is open-ended. Na nikio wonaga atiriri wirago woka haha ri turenda social scientists. The problem with Kenya is that we are being led by a botanist. Mutedo re feelings. Ucoke wire mundu njete ati shadira ruta wira ke metere ire ya thibitari. Ugacoka ukera mundu wa geologist wa mahiga ukamwiraga ati thukuru ndireka ati mundu wa mahiga na higo iri congwo ri kare uguo ri. That is the biggest problem we have. And in Africa andu aige the all dictators are hard scientists including now the president. Tareke nguria kiuria wa Jeff nigetha turikie kwina mathina maingi muno Naikuru
one of the problems ne horo wegi hagoku wa ugitiri ne tuiguite kuri andu mararathwo na migwi ngana uga he mundu agaworagirwa M-Pesa hari ugituraigwa inyuĩ ta ma MCAs nĩ mũikarĩte thĩ mũkarĩria horo wĩgiĩ state of the nation and especially security na ndagĩka ĩmwe ĩmwe. Well, nĩ tuge security ĩkoragwo ĩ maũndũ ma national government no ona ithuĩ tũkĩrĩ na kamĩtĩ ya security. Yes. No nĩ ngwenda gũkwĩra kĩndũ kĩmwe na ikuru ndĩthũkĩtio nĩ kĩndũ kĩngĩ ĩthũkĩtio nĩ atongoria tondũ nĩ ũrakora kĩndũ kĩa mbere mũtongoria ũcio nĩwe wĩna ikundi iria ahotaga kũhe mbeca ati okawa mundu gwitwo Jeff ndari mwena wake kana narathi gwika undu uria atarenda ugatumirwo ukarara okiringwo mwiri kana okerwo nduguthie handu to ni gutumirwo ki guns na ikuru turenda kuga atiriri iratongorio ni guns ta wecirie haha hetagwo hakano harai na andu maratunyaga andu mbeca maigite metha na matunyaga atimia makamahenia agane promotion ya Safaricom wikira kiro kaigwa mutimia na tunywo 100 turathire nginya hindi mwe nginya ndathie nginya station ndirathie ndiroria ucio ndiramuria niki ni maya tondu maikara mieri 6 magitunyaga andu mbeca na guti undu mareko maraugire ni nyuana ciaca mutureheire andu aya koguo thina uria munene na mbeca icio ni iracokire ni kuonania there is a cartel inyitanite ikanyitana atongoria nio manyitite anake aya tarugu gwitu kuri hindi gutarathie kaga ni kuthechwo na tuhiu ona nende kungithie record ya andu aria makuite ni guthechwo na tuhiu na ingi no gakora ati mundu ucio atwarwo nginya nginyitwo gutuike ni ngania ugakora mutongoria ni urathie kumuruta thero riu gagikora atiriri thina ni muingi na ikuru in terms of security ni nyumwe na cio new politicians cihurite kuu na kuu Jeff ngithie gutuika wewe ni ukuguthwo na gutumirwo ni mutongoria na gutie kundu agutwarwo riu twina thina wa Maria na second 30 uhaguku wa ugitiri county-ini kungituika county iyo ni city Nakuru is a city no riu horo wigi uhaguku wa ugitiri ni uthiite kamutararie maundu mayo na mukeragia horo wa impeachment ngwire kwi maundu ugitindo kiaria ukorwo ni wakati urate tocio tondu ucio wa insecurity tukoretwo tukigeria tondu mundu ri gutire mundu wandikitwo haha ni national government akandikwo ni county andu othe ni athirikari ino na nikio wonire tutia divovire kindu gitagwo githomo na security nona tondu mundu wothe agirirwo ni kugitirwo ni thirikari ya Kenya no riu kiria gwikite ri Jeff agikorwo politically aligned thaici ukorwo ndagikeno we uraiga 10 bila break ukihurithanagia moko guo maconoka ni uguthie gutibio wa thibitari na tuhu ndiakwira atiriri je agikorwo nduri mwena uria wa thirikari the right hand mwena uria wa Bluebird muhake Jeff ona ungiathimura ni ukuoho no thitango ni urathimurire urakosi public distress ni kwa thimura so what I'm telling you ni atiriri thirikari no yo ngihota gutim no tondu thirikari nayo ni rarora atiri ta riu ri ndi turari twokite na gacagu endo ni ria twahurirwo kuria Subuki kwanyu twagothirwo kou na thithero urahurwo na tia gasi ukona tari njeru in actual sense we are using a lot of money in security other than maundu maria magie gwika atia na nikio turaiga atiriri mwa mbere counties irekererio heane bursary number 2 counties thirikari nene maundu maria mari devolved by schedule 4 mothe manengerwo thirikari yake ya counties na mwisho mundu wothe ukorwo ni governor na ni ehia tigani kugira EACC gutengeria governor uria waregana na inyui hindi yo niguo muramenya atiriri ati ni ehitie no agikorwo ni arahura ruhi bas ona ngeia muiye wa Jeff uiya guguo gekirwo muhuko wa Jeff ugakunjwo ukaihura muhuko utire mundu ungithito. Thank you muno wa Jeff mwashoka kura mugeithanie mene Ngai washoka kura na Christ mugeithanie asanteni sana nĩ thaa 3 cia rũcinĩ muthikiriria nĩ kahinda kangĩrĩu kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ mũhĩa wa Maina thaa 3 cia rũcinĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro shesheni hakuhĩ nawe
Inoro Oroshine. Kieha thutha wa mũndũrũme ũmwe gũkuĩra thero ya borithi kũrĩa mwena wa Sorai gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Thubukia Naikuru, bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Kayole gũkũ Nairobi ĩraikara na wagagu thutha wa mwanake wao kũũra na njĩra ya kĩriga moko-inĩ ma maabitha a borithi, na mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua oigĩte thirikari nĩ ĩitĩte mbeca mamirioni maingĩ ĩkĩenda kũhotana gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ mbunge kĩa mbere ya rũgongo kũrĩa mwena wa Embu. Kuma mweri igĩrĩ tũtiurũkaga tũthindaga wĩra ũcio mũthenya, tũkaigua nginya nĩ tũnogete. Nĩwena kaba nĩ mũndũ ũngĩ mũthike, kaba mwene mũthike gũkĩra ũguo matwata wĩra mũritũ na gũtũinia. Nĩwegua yuci wana ũciaci wakĩra ratwĩra na ũgĩtaceka tena tuonete mwana. Andũ arĩa makoragwo metereire Inua Jamii nĩguo mahote kũ-survive. Andũ aya rĩ marerwo rĩu rĩ no mũhaka mambie kũrĩha magoti o mwaka. Na angĩ tũtirĩ na mbeca cia kũrĩhaga o mwaka. Mĩgũnda itũ rĩ ndĩgoka gũtahwo. Mĩgũnda itũ nĩ ĩngĩendio. Tondũ kwĩna mbeca cia mwena wa thirikari rĩ mbeca matikage kũrĩa, na ndĩmerĩte ũguo ngera andũ akĩrĩma. Njogu ndĩthikagwo na mĩguongo na ng'ombe ndĩngĩtĩkĩrwo ĩkuĩra iria. Mbeca nĩ marĩe. No mũthenya wa kinya tũhinge mũkawa. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Otana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie gũkũ mũciĩ mũnene na bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Saika kũrĩa mwena wa Kayole ĩraikara na wagagu thutha wa mwanake wao kũũra arĩ moko-inĩ ma maabitha borithi. Charles Ndung'u wa mĩaka 23 aikirio ngono nĩ borithi arĩ mĩhang'o-inĩ yake mweri ũmwe mũthiru no ndaigana gũcoka kuoneka rĩngĩ. Bamĩrĩ yake ĩroiga nduthi ĩrĩa akuanaga nayo ĩracokire gũkorwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kayole no maabitha maroiga ndarĩ moko-inĩ mao. Mwandĩki witũ Sam Njogona nĩ aratũhingũrĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Kĩrĩ mweri na nuthu kuma mweri igĩrĩ tũtiurũkaga tũthindaga wĩra ũcio mũthenya, tũkaigua nginya nĩ tũnogete. Nĩwena kaba nĩ mũndũ ũngĩ mũthike. Nĩ Veronica Njoki mũciari wa Charles Ndung'u mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 23 kuma itũũra-inĩ rĩa Saika gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi ahehenjekete ngoro agĩtarĩria ũrĩa mũriũ wake orire na njĩra ĩrĩ na kĩriga harĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi. Mwene mũthike gũkĩra ũguo matwata wĩra mũritũ na gũtũinia. Nĩwegua yuci wana ũciaci wakĩra ratwĩra atĩ kaba atĩ konia mwezi mukatacega ũgĩtacega tena tuonete mwana. Nduthi tuona nduthi nĩ atũteithia. Nĩwegua mwana hora thimũ oiga atĩ nĩ kũnyitwo mangĩtũneire mwana. Kũrerĩkana Ndung'u aikirio ngono nĩ maabitha a borithi arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya oro mũthenya mwena ũyũ kũrĩa ahũrire mwarĩ wa nyina Lina Wanjiko kũmũmenyithia. Hiyo siku alinipigia akaniambia Lina nimeshikwa, lakini hao askari wamenishika tunajuana nao. Niko na miaini hapa kwa mfuko, wache nione kama watakubali alafu nitakupigia. Akakata simu, nikampigia tena nikamshikiwa, akaniambia nimeshikwa. Thabarĩ ya bamĩrĩ ĩno gũkinyĩra ceceni cia borithi mwena wa Embakasi nĩguo mataũkwo kũrĩa mũriũ wao arĩ itikoretwo irĩ na umithio. O ceceni matuĩkania maumanagia na kũinũka mahehenjekete ngoro ona makĩria. Wona mũthenya ũcio kwamenyeka nduthi nĩ yamenyeka, he thigari ciaumire igĩkora mwanake ũcio wakwa makĩmũria atĩrĩrĩ, kwani huyu alikuwa brother yenyu, alikuwa brother yako, kwa nini walifuata hivyo? Mathire kinya kũu gwake thaa icio makĩmũria, kwani huyu alikuwa ndugu yako? Akimera alikuwa brother yangu na alikuwa huku. Kwa nini? Ukaona tamena kaundu keho. Mtusaidie tu kwa njia yote tutampata. Whether alive ama death, si tutamchukua tu venye yako juu tumezunguka kuna kwenye tujaenda. Nduthi ĩrĩa Ndung'u arutaga wĩra nayo ĩcokete gũkorwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kayole na thutha witũ gwĩkinyia ceceni-inĩ ĩno tũkĩaranĩria na OCS wa ceceni ĩno na njĩra ya hitho ũũ nĩguo ateanĩirie ndeto ĩno. We are talking about which bike are we talking about? Hata wewe nikikwambia ni bike gani you don't know. Hizi ni story umesikia. For any briefing ama anything you umeshasema. We are good. Bye. See you. Ngoro cia amemba bamĩrĩ ĩno ithiĩte na mbere na kũinama marĩ na matanya mũriũ wao nĩ akamahũndũkĩra na mũciĩ arĩ mũgima. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Kayole gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njogona.
Tuthie kuria Naikuru riu kuria nayo family moitura-ini ria Endau gicigo-ini bunge gia Thubukia irakinyira kihoto kia mwanake wao uria urakwiriire moko-ini ma borithi Eric Koros arakorirwo akwiriire thero ya ceceni ya borithi kuria mwena wa Sorai utuku wa gukia muthenya wa keri kiumia-ini giki turi borithi maroiga Koros niwe urerutire muoyo na njira ya kwita akihuthira muhindo undu uria family yake ikiriire nganja aikirio ngono agicukirwo mahitia ma kurega kuriha ciringi 8,000 iria kombithitio ni muratawe. Mwandiki Robert Wamaina ni ararumanira na uhoro uyu wa kieha. Eric Koros mundurume wa ukuru wa gatagati-ini niwe waica ikuhe gukwira moko-ini ma thirikari na makiria ma abitha a borithi. Ndeto iria muthenya wa ira iracungiriirie mururungano munene wa aikari mwena uyu wa Sorai. Andu a family magitariria mundurume uyu ikirio ngono kurumirira thire maretanagia na mundurume ungi wa ciringi 8,000 indi gacagaca-ini iyo akinyitwo ni maabitha a borithi a kambi ya Muriungu ya Sorai niyo patrol base na macungiriro mutumia wake acokire gwitirwo mwiri wa murume acunjurite thero-ini kirigana ciuria ndito cia aikari ari mukanda wa kuiita waumire ku thero-ini ya borithi. Nilipokuja kwa kazi nikamkuta yeye kama ayuko, sasa nikashindwa ameenda wapi. Sasa nikakaa hapo mpaka saa 10. Anaitwa Eric Koros. Kufika jioni saa 2 sasa nikakujiwa na maaskari. Akaniambia twende upande gari. Wakaniuliza unajua kweli mzee yako ameshikwa? Nikamwambia mimi sijui. Akaniambia sasa mzee yako hapa aliletwa na huyo rafiki yake. Sasa tukaenda huko sasa pale nini alikuwa amefungiwa kwa sela. Alipofungua hivi akaniambia he sasa na hii nyumba ni giza. Sasa akafungua ninapoangalia chini sioni mtu. Sasa nikaangalia juu sasa amewekwa kama amefungwa nini hapa kamba black. Sasa nikaambia kweli mumeua yeye na mlikuwa mnanitoa kwa nyumba. Hata wa kuniongelesha nilipoenda step 1 step 2 nikapiga nduru nikatoka. Ni ciuria ndithu iria family ino etigitwo nacio mari na mwihoko riboti ya uthurimi wa mwiri wa mundurume uyu ni kurigicura ciuria ici ndithu. Sheria ichukue mkondo yake na wakati postmortem itakuwa inafanyika ya kijana wetu ambaye tulimpoteza ambaye anaitwa Eri na ana familia tanga sana. Postmortem ikishafanyika ndio tutajua kiini ni nini, kama aliuawa katika police patrol base na maaskari, ili hatua iweze kuchukuliwa. Maya marahanika riri ngero cia Kenya kunyamario ni maabitha thirikari guku bururi-ini ithiete na mbere na gutuika mutugo wa kawaida. Muteti na mutongoria Ndagitari Peter Mbae agikomithia giko giki akienda kihoto gia Koros. Undu umwe na andu a family yake gikinyirwo na aria mekuhutania na gikuo kiu makuithio murigo ni watho. Gutiri sera yukorwo hau hadi yu no uhoro wa mundu gukua eme moko-ini ma thirikari ndimite thirikari tondu maundu mani mutuga tutiramenda andu manyitwo aria marekire giko kiu. County Commissioner ndenda kumuria eke undu wa naihenya andu acio manyitwo koguo ndenda kuria kihoto kia Eric Koros. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Sorai Subukia kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Inoro ceceni hakuhi nawe. Tuhogokire riu cigie muthio wa mwanya na maabitha nene thirikari-ini magitongorio ni mugathe William Ruto muthi ni merigirirwo gukorwo magitongoria muingi kuhanda miungurwa ya miti gukungwira thigũkũ ĩno ya mazingira kana maria maturigicĩirie ni muthenya wa murirwo niguo kuhotithia Kenya kunyita itemi hari uramati wa mitito na ihumo cia njũĩ. Na kuria Nyandarua ikundi cia kuramata maria maturigicĩirie ciugite gicigo kiu ni kigumeirwo ni gucenjia kwa riera ni undu wa wanangi wa mitito, undu uria ukoretwo gicungirira gukorwo gukiura mbura nene ya barafu. Mwandiki mukaru ministry-ini ya ukui na miako Engineer Joseph Bogwa na Gavana Kiarie Badilisha megutongoria mihango ya uhandi wa miti icigo-ini ngũrani. Simon Igure ni ararumanirira na mihango iyo. Kaunti-ini ya Nyandarua mwandiki ruhonge-ini rwa barabara Engineer Joseph Bogwa uria ni muikari wa Engineer Kinangofu wa gutongoria uhandi wa miti na kuheana miungurwa ya miti ya matunda thukuru-ini wa muthingi wa mwiteithia Engineer kuria athomeire. Na mbere yo ni gugukorwo na mihango ya gutheria tauni ya Engineer. Ayuthi aria makoragwo na nathari cia miti mwena wa Kibeberi kaunti-ini ya Nyandarua ni maikitie ikaya kuri thirikari kuhetokira ruhonge rwa kuramata mitito guku bururi-ini KFS kuguraga miungurwa kuma kuri ikundi cia matura-ini hindi ya magongona ta mau niguo nao magatherema. Gukoretwo na riera rigicenjia muno, ugakora mbura iraura excess igathii uguo ikathukangia irio gwi kundu turonire na haha Tumaini mbura iraura ina ice, mbura ihana tari ici cio iragwa na no mithemba ya mbura tondu urakora turahanda miti iraikara na
thari-inĩ nginya mũndũ agakua ngoro. Na ũyũ nĩ wĩra mwega tondũ no wandĩke yuthi, no wandĩke atumia, nĩ gũkora mũndũ nĩona school fees hau, mũndũ gũkĩte thĩ mũno nĩona kĩndũ. Kwendia mĩtĩ ĩno nĩ tũgiaga mũno. County government ya Nyandarua tigai gũthi kũgĩra mĩtĩ na kũu Laikipia. Mwĩna andũ anyu tũitĩte mĩtĩ gũkũ, tũitĩte mĩtĩ mĩingĩ biũ, mũrathi Laikipia gwetha mĩtĩ na kũu. Na ũrakora mĩtĩ ĩrauma kũnene ĩgoka kũhandwo. Tũtirakena ona ithuĩ, no twende ona ithuĩ tukuona kĩndũ. Oho nĩ mendekithĩtie kũgĩa na mũbango wa kũhe ikundi cia mbeũ njĩthĩ wĩra wa kũramata mĩtĩ ĩrĩa yahandwo nĩguo kũgirĩrĩria ndĩkae gũthũkangio nĩ mũingĩ o hamwe na mahiũ. Nĩ kũrabatara gĩkundi kĩmwe kĩa yuthi kĩandĩkwo kĩrĩa kĩrĩthiaga gĩkarora mũtĩ ũcio kuma wahandwo rĩ, mũtĩ ũcio nĩ ũranyua maĩ wega, mũtĩ ũcio nĩ wanyita, tondũ no ũkore tũrahanda mĩtĩ 100,000 ũgakora mĩtĩ 30 nĩyo yanyita. Yuthi nĩ ĩranyua njohi, nĩ ĩrahũthĩra drugs mũno. Ningĩ ũria moke haha tũhande mĩtĩ mone mũtu handũ ha gũthiĩ irabu-inĩ. Na Ngai nĩ atũhotithĩtie tũkahota kũhingũra new phases. Na ici nĩ tũraraunchire phase 4 gũkũ itũra ritũ rĩa Rironi na Wanjohi. Koguo nĩ twahoya tu thirikari mũtũteithĩrĩrie nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na gũtuĩka ũteithio kũrĩ andũ aingĩ. Mwena wa Ngũrika Olkalao gavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha nake agũkorwo agĩtongoria igongona rĩa kũhanda na kũheana mĩũngũrwa ya makorobia kũrĩ arĩmi. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Twerekere nginyagia kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret, na atumia nĩ mahinyĩrĩirie itemi rĩao rĩkũranwo harĩ ũramati wa marĩa matũrigicĩirie nĩguo kũhũrana na mathĩna ma gũcenjia kwa rĩera. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ Mĩrĩ wa Njogu ũrĩa ũtongoragia kamĩtĩ ya kĩbũrũri ya kwamũkĩra mateta megiĩ marĩa matũrigicĩirie. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno agĩtongoria arutwo kũrĩa kaunti-inĩ yake ya Uasin Gishu harĩ ũhandi wa mĩũngũrwa ya mĩtĩ ũkũngũĩri-inĩ wa thigũkũ ya ũmũthĩ ya mazingira. Salome Murugi na riboti ĩno ya mwanya. Nyendete muno horo marĩa matũrigicĩirie, nĩ njuge nĩ heartbeat yakwa. Ona rĩrĩa ndathomithagia cukuru no ndarutaga wĩra ũcio, na in fact ndarĩ patron wa environment, koguo ndambĩrĩirie tene ndĩ cukuru, na koguo nĩ ta makĩria ma mĩaka ta 25. Nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene ũcio agĩtarĩria wĩra ũrĩa arutĩte wa kũhanda mĩtĩ kuma rĩrĩa arĩ cukuru-inĩ. Njogu ũrĩa warĩ minista wa marĩa matũrigicĩirie kwa ihinda rĩa mĩaka 10 thirikari-inĩ ya kaunti ya Uasin Gishu arauga atĩ makenyitanĩra na anyiti itemi angĩ nĩ marĩkirie kũhanda mĩtĩ ĩtiganĩte ĩrĩa nĩ hamwe na ya matunda, na makĩongerera gĩkĩro kĩa mĩtitũ mbere yake gũthiĩ kũruta wĩra thirikari-inĩ ya bũrũri. Mĩaka ya 2013-2022 ndarĩ gũkũ Uasin Gishu ndĩ CC wa marĩa matũrigicĩirie, na ngwĩciria ndarutire wĩra ũcio na njĩra njega ũhoro wa kũhanda mĩtĩ na kũrora marĩa matũrigicĩirie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo nĩ ndĩrenda kuga atĩ wĩra ũrĩa ndarutaga Uasin Gishu wa environment nĩ waheire kanya ga kũhota gũthiĩ national government nĩgetha thiĩ na mbere. Arauga atĩ wĩra ũcio wa kũhanda mĩtĩ ũrĩa arauga ndwamũrĩirwo gĩkundi kĩa andũ amwe, nĩ augĩte nĩ akoretwo akĩũtwarithia na mbere icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Na ngahanda Gĩtwe na ngacoka na kũrĩa Kajiado nĩ handĩte mĩtĩ cukuru ĩtagwo Sajiloni Girls na ingĩ na kũingĩ kũrĩa rĩu tũthiaga na nene yakwa. Makinya make makĩonekana kũrũmĩrĩrwo nĩ arutwo a thukuru wa mũthingi wa Race Course kũrĩa athomagĩra na kũrĩa anjĩrĩirie wĩra ũcio. President wa cukuru ũyũ Fancy Limo arauga atĩ nĩ mahĩmbĩirie uhandi wa mĩtĩ thutha wa kũmenya bata wa mĩtitũ. Ninavyoona hapa katika shuleni mwetu tuko na kivuli inatoka na hewa safi, inatokana na yale miti yaliyopandwa zamani, inaweza kutufaidi sasa. Pia ningeweza kupenda wanafunzi wengine watakaosomea hapa waweze kufaidika pia na miti ambayo tutaweza kupanda leo. Mimi kama rais nikiwaongoza pamoja na waziri wa mazingira, huwa tunakuwa na hizo klabu za kusaidiana kupanda miti, kutunza mazingira. Na nĩguo kũhingia kĩoneki gĩa President William Ruto ya gũtigĩrĩra atĩ mĩtĩ bilioni 15 nĩ yahandwo gũkũ bũrũri-inĩ gũkinyĩria mwaka wa 2032. Njogu nĩ athiĩte na mbere kũhinyĩrĩria mũingĩ guothe bũrũri-inĩ kũnyitanĩra harĩ ũhandi wa mĩtĩ, ikinya rĩrĩa arauga nĩ rĩgũteithĩrĩria kũhingia kĩroto kĩu. Tũraiga mazingira yetu jukumu letu, koguo no nginya o mũndũ ecũranie niĩ rĩ ndĩreka atĩa. Na mũthenya wa mũthĩ nĩ ngwenda kũhoya mũkenya harĩa arĩ ahande mĩtĩ, ti ũmũthĩ kana rũciũ tu, atue nĩ mũtugo wa kũhandaga mĩtĩ nĩgetha tũhote kũingĩhia mĩtĩ na kava ya mĩtĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Inoro rũcinĩ.
Muhia wa Maina. Twerekere ũteti-inĩ rĩu na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Joyfrey Gathe Gachagua aroria aikari icigo iria kũrarĩirio ithurano nini tarĩki 27 mweri ũngĩ ũroka wa 11 matikae kũhĩtithio nĩ ũndũ wa kuhwo na mbeca. Rigathi augĩte maabitha amwe thirikari-inĩ rĩu marahũthĩrwo kũheana imanjĩka cia mbeca kũrĩ aikia kura kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa mbere ya rũgongo Embu, no akoria aikari magathurana na ũgĩ. Maya marahanĩka rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto arahotire gũthingata mũtongoria wa kĩama gĩa KANũ Gideon Moi eherie hĩtahĩtano-inĩ ya gĩturwa gĩa seneta wa kaunti ya Baringo. Johnson Mũrĩithi na riboti ĩrĩa ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Tondũ kwĩna mbeca cia mwena wa thirikari mbeca matikage kũrĩa na nĩndĩmerĩte ũguo ngera andũ akĩrĩma njogu ndithikagwo na mĩguongo na ng'ombe ndĩngĩtĩkĩrwo kwĩra iria. Mbeca nĩ marĩe no mũthenya wa kinya tũhinge mũkawa mweri 24 twahinga mũkawa ũcio tũthiĩ tũthurane mathure Newton Karis oke amarutĩre wĩra. Ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua akiuga thirikari nĩ ithĩte mbeca nyingĩ mathĩinĩ wa gĩcigo kĩa Ombunge kĩa Mbeere North nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnini kĩrĩa gĩtanyĩtwo. Gũkũ akiuga mbeca ici nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩteithia mũingĩ bũrũri-inĩ. Ruto na andũ ake mathondekete budget ya ciringi mirioni 300 million iria irathiũrũrũka kũu Mbeere, na mbeca icio iraheo andũ a Mbeere no iraiywo. Nĩ ũrona kũrĩ mũndũ ũrarĩ kũu ndararĩ mũciĩ rĩu nĩ araka nyũmba ona mbeca irĩkũ. Mbeca cia capitation rĩ ciana ũmũthĩ ũtũkĩaria ciĩ mũciĩ cia university, ciana cia secondary ciĩ mũciĩ. Andũ a Mbeere meyũria atĩrĩrĩ, mbeca ici nĩ ciao iria ciĩtwo maraheo nacio rĩ makwendia mwana wao mwana wa Mbeere mamwendie mbeca mathure mũndũ nĩ wa mbeca. Akiaria voa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP nĩ arorĩrĩire mũingĩ wa gĩcigo kĩa Ombunge kĩa Mbeere North ũtigakorwo ũgĩthura mbeca. Gũtirĩ mũndũ wĩna guoya na mwĩgito ti guoya. Gũtirĩ kĩndũ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa Mbeere North gĩa siasa ũrĩa thiaga ya kawaida ya kũhoya kura. Andũ a thirikari kĩrĩa mareka no mbeca marahe andũ. No karigwo mũndũ ũyũ ũrũgamĩtio nĩ UDA angĩkorwo ena hinya rĩ nĩkĩ gĩtũmĩte andũ kenda merwo mamweherere makahakwo na mawĩra. Andũ kenda makalazimishwo mamweherere atĩ gwarĩ wiki tondũ nĩ maramenya andũ a Mbeere matiramwenda. Kũrĩ ũguo mũingĩ na makĩria kuma mwena wa kĩrĩma nĩ ugĩte gĩthurano kĩnini kĩa Mbeere North nĩkĩo gĩgũkorwo gĩkĩonania kana kũrĩ na ũiguano. Ũrĩa Mbeere North nĩ tũrera andũ ma Mbeere North memenyerere mũno tũrĩe biũ tondũ nĩ mũkawa mũbingũre no 24 hours mathaa 24 tũgĩũka gũthurana rĩ mũkawa tũkabinga tũbe mũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Tũkwenda bũrũri ũrĩa ũrahota kũ-empower mũkenya wothe atekũheo handouts. Mbeere North andũ nĩ maheo indo marĩe maheo piũ. Ona Gideon Moi mena William Ruto ĩyo ĩkerwo nĩ kũnyitana mũndũ wothe wa Mount Kenya agĩthiĩ gũteithĩka kana ta rĩu takorwo nĩ Uhuru wa Kenyatta ta Moneki na Gachagua ĩngĩtuĩkire nĩ tribalism. Gideon onake nĩ tũmenyire nĩ athire na tũrĩkirie kũmenya mũrĩra maranyitana ti ũkabira no ithuĩ rĩrĩa tũranyitana gũkũ kana tũraria ũndũ ũmwe nĩ ũkabira. Ngĩribotire Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Onene athiĩ na nĩ aturũkia ũmwĩroreire gathere wendete nĩ agĩgũtiga nĩ athiĩ. Onene athiĩ na nĩ aturũkia ũmwĩroreire gathere wendete nĩ agĩgũtiga nĩ athiĩ. Ndago kiuga ũrĩa mwendete akĩgwa kĩa mũirũ nĩ agĩgũtiga nĩ athiĩ. Ũtindago kiuga ũrĩa mwendete akĩgwa kĩa mũirũ nĩ agĩgũtiga nĩ athiĩ. Ũcio nĩ aturũkia mwanake ngũkwĩra atĩ ũronirwo gĩtheka nĩkuona ngĩkĩrithia mũbuto wakwa kĩraka gĩtige kũnoga ũgĩtheka ngĩũka gwakwa mamaka mũno ngĩkora niĩ ndiũĩ mbei ya iria na ningĩ
kwenda ngukwira ni mathina menya aciari akwa ni nie maronete iguru na ninge ti kwenda ngukwira ni Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Mwanake ngukwira te uronirwo githeka nikuona ngikirithia mubuto wakwa kiraka gitige kunoga ugitheka ngiuka gwakwa amaka muno ngikora ni ndio mbei ya iria na ninge ti kwenda ngukwira ni mathina menya aciari akwa ni nie maronete iguru na ninge ti kwenda ngukwira ni mathina mucie witu andu othe ni nie maronete iguru. DJ Mac George in the mix. Igwate uroigaga nyuaga njoi cibango ikwenda mbeca ciakwa ndingi abondi mucuba kana iyore ciria ingi nyua cuba no ndithue utumi wakwa nie no thire kwa mitukuru no ninge ti kwenda ngukwira ni mathina menya aciari akwa ni nie marorete iguru no ninge ti kwenda ngukwira ni mathina mucie witu andu othe ni nie marorete iguru wakwa umenyereire mandungi orire thi koroniye ni ndoi unyuka gorimwe ingia umenyereire ni wa marita na thwa atumana nyambura na moiretu apini atoire mananagia majetaga mundosi deruniye ndaraga ngiritaine cia nduka na ndingiona muheyo na watu twa kunywa nyine kagereria mesuba aire tuare athaka othe mari akwa ingeciria gwikondu nyenga wa mbiriri akanga wikaru ciuru tagakinya atumana nyambura na moiretu akini atuire mananagia majetaga mundosi riu nie ndaraga ngiritaine cia nduka na ndingiona muheyo na watu twa kunywa. Haya basi, twamba guthie mwena uyu ngiriu twambe tuikirie hanini kidogo. Basi umuthi ni muthenya wa Friday. Tago DJ Mac George Msapiri na ni mwingine kama wewe. Ari thaa 3:26 ni kurikiria turarikiria. Otherwise Friday ni njega gwiraga ni njui muthenya uria wendete muno. Ni muthenya wa Friday. Niki muthuri. Tondu ndwamenya ndo ikorwo wira kuma riu kuma 10. Dikire wira ati ana no wahagikire Sunday. Kuma 10 am. Wahagirire. Kuma 10 am ginya Sunday 10 am. Tikwaria mucia muturire wakwa. Riu ni Friday ni nyonaga igukenia muno. Niguo. Bas riu tugigo. Wegithe ndukire withambite no gekira ginya iratu njeru na nguo njeru. Ni kuga Friday ni thiguku wi mukenu. Nini gwĩkorwo gũkũ kwaje mũthĩ ndĩrathiĩ kĩgoco kũ Thayo Farm kĩu gĩkũ Thayo kora ingĩrire ithurathiĩ tũthiĩ kanitha wa mũndũ acha nĩ kĩgoco festival ndĩrathiĩ kũ baadaye nĩ ngũthiĩ kũina kĩgoco kidogo gicoke gĩkwĩkeria mũthuri no ririkanaga ti othe mamwĩtaga baba makono thamaki wa igũrũ na rũciũ ndĩ na harambĩ by the way kũrĩa gwitũ 7th day ya Zambezi na tondũ gwĩkĩrie mĩrĩ na wajikiria ngiri igire wigire ndi uma nacio ni wendera ikirie kana ni cia Ngai ndukanjikirie ai ni akonda kuhire ngiri igire otume atire kai urabatara kari kurihania twarihanagia uhe mbeca cia harambĩ cyo kwambia kondeia ndikithia ndakune magana meri ndakwira atire wanengera akondu kunegera mbia na wetikie by the way no wetikie ndi muturi cokia ikira reke njikie na gwikiria magana 5 ucokie njitikie Uko kenyina-ini ukinyina ngwiraga riu ni miaka kwa ndikinaina onaga ta riu mbia ciaku ni cigo ndugatume akora atumira ndiratumira ni Jesu keguna ngere pay bill ndo ni ndukandumire mbia ta icio ni thimu yakwa ndio mbia ta icio mbia ndio yakwa thimu yakwa ndio mbia ta icio keguna ngere pay bill number ore uradita no kirauga uginya no angurira thimu ndukireke yes kugura ngiri ya magana mejo kiria ngiri ngire afu wakondu kundumira mbia cina kure ire ngaro kama nacio kanithari ukaro kama nacio kaithiti ngai urakira we fatagithiti ugure ibati rimwe ngai ti wa gwakirwo nyumba ya kigigi
atire muremetwo ni gwaka ihinda riu ringi riothe riu turageria gwakira baba nyumba niguo renda kurehe mbara kuri mo turaremetwo ni ku upgrade andu maraingiha tura upgrade tigo ndauga atiriri ibati rimwe ni riiganu mundu nde ungiforce mundu ki history ya kanitha ori tiga kumiheana ndumio ire kani ndimiheane ona ndikuheanaga history ngugaga atiri ibati riakwa kana mucumari ri wauga turemetwo ni gwaka ndui kuremwo ni gwaka gwitu gukinyite ha tigana ithuĩ ora ka turathomagira nje we wachara na sisi no menya ndirakwira atiriri tiwe ndirateithia na tiwe ndirane mbeca ici na ningugutumira na ndiratuma 500 ora namba yaku ndiri sawa ati na ona tonginya ukona yo ni tha inya itigarite ndagika 32 na igire Kenya bethie moja kwa moja nginya kuria twitaga kwa Bea East Africa twambe tuhande bebe turenda kuhanda bebe iria njega bebe cia gikiro bebe iguguteithiriria gukorwo ugika kaundu okega turari horo wa bebe tondu warire nyokabi andu ni marigirwa ati bebe ciendaga kuhandwo bebe njega bebe njega wona wa mihanda uguo ri ndinge guconora nikio ndira gutwara kwa andu megwitwo Bea East Africa Shagura DKC 9089 kuma Bea East Africa ino ni bebe koragwo igikura wega na ikuheaga makunia 40 nginya makunia 44 na ikuraga haria ha 1200 to 1700 meters above sea level na thikiriria ngurikania ati bebe no ni bebe njega ni tondu ni ihuraga mucako ndiukani rwathi kugetha bebe uguo ugakora ina micakwe iri iyo niyo bebe yo nigita uguo tunetiragia maundu maingi ungenda kumihanda ya mitugo ungenda kumihanda ya kuhehia bebe tiengi ni DKC 9089 ni wega umenye ati ungenda kumenya maundu maingi cerera Agrovet ire hakuhi nawe ugure DKC 9089 ni tondu wa maundu magetha maingi Shagura Dicab chagua ubora na go confirm authenticity ya Dicab hinya kana orekana ina cafe sticker ningina orekana QR code yeho kwitukira Farm Rice application okomiskani wega na Farm Rice application yodo horoma kire hora 0741 282467 netwari horo wegie DKC 9089 DKC 9089 ni obego njega ya bebe gukorwo kihanda na maundu maku magire ari thaa 3 ne kahitukie ndagika 50 nego hiuka moja kwa moja jarani na mundu ogwitwo uyu ni mundu witagwo Mosens Gigere ngumuonete gukane athire kadari araroka ndarokete kiabe gikiria roke magana kanua ndukanduire ndirika ruhiu ga gutema igua ndikiri matu gutana na iyo wihugure wiguire wagakunjigua ni ugakigua itiire gagikuria ukagira ngoko ya mbere kio ni uri ugatahe kigeire toro wathera ni ikubuka ukiana mundu muroge wa maitu muthuku miothuku magira roi githereraga maisha matikere bata undu uyu kuria na ndata kwa kwi bata ikondu onage karia yende wina magego mundu uyu kwindi ukageria gukaria umeona kumumunya aya moisideta igikuyu kanyoni kabaritiniko keninagira njoya munyamari andare ikwa nyumu menyerera kanua karia karire mbeu koragia kahanda ki are kiugo gukanjirire na ngiigua muka mwega na njoi iu thino itigagithira akenjira ngiria ngatigia kamuthithu kenio tuko ndege ukaga ekarega mitheko maisha matikere bata undu uyu kuria na ndata kwa kwi bata ekondu onage karia yende wina magego undu uyu kwindi ukageria gukaria umeona kumumunya na niguo
nake ari thino ni kwima twimaga ikeno ciana ikona gĩa kũrĩa warĩire thĩna gĩa waigire agĩkomba ũrĩa ũrĩ nduka na gĩthĩi nĩ ikeno eimbire kinya mburĩki kinya pole pole thimakeno tigia cia rũciũ nĩ gũkũrora kũra urumuka wĩna mbebico nĩ gwakeire norute magũrũ ngũnia wĩke ũndũ ũonage maica matikĩrĩ bata ũndũ ũyũ kũrĩa na ndata kuo kwĩ bata wĩke ũndũ ũonage karia yende wĩna magego ũndũ ũyũ kwĩndĩ ũkageria gũkaria ume ona kũmumunya etagwo Kariuki wa Kiarutara Ngauga Kariuki de magana kanua Wendete rwĩmbo rũu mũno nĩguo nĩ nyendete nyĩmbo cia Kariuki na ndacokire kũmenya atĩrĩrĩ ĩnda ikarania nawe nĩ wendete mbara niĩ ngiũka gũkũ bohorere mũnene ngiũka gũkũ ndĩrarĩ mwanake mwega twambirie gũikarania nawe hingo ciothe atũraigwo gĩthukwo nĩ mbara na nĩ ndahoya Ngai ũhe thayũ mwaka wa 2025 ĩrĩ rwanjĩra nginya ndikarute mũcumarĩ wa kanitha okondu magera 500 Ngai wakwa ni wa 500 atakire nie nguruheanaga ndungithimira Ngai uria nguhe na ndakwira atiriri wako imuru cokia na ni ndakwira ithe ndatwira ni ugucokia ndakwira atiriri ndakunengera pay bill number wikire ningine ndinekira pay bill atiriri Joy from Mureithi is not a pay bill ndahoya kamonde number yaku to ni ndamivutire ndona gutire kundu turathi nawe nyoka bide ndawike atiri urore balance ino urujira atiri kana ya mugieki atiri na githe turakimenya turaneirwo cia kiria cia kambuni iriko iria cia client wira andu ngindisa ugaticaga turai nawe arauga atiriri ndina ecio mpesa ine nguikiria nyoka female Jeff Mary mukandihira mandi riu urakenda kuonania mbeca cia client niki origago riu ni by the way kadi madanga idokajiga thi koro ndware muhikure ujo ne gukitara ri ungiahikire nie ndige kuhikira sasa wewe urarorete uramisaga nie nonire ndagwetha uraiguaga uru tikabanje theka rwimbo ndumwethe ngwire we acha bwana anyway reke tukethie ngendie mbembe muthikiriria ndathie kuria andu megwitwo Bear East Africa mena mbembe itagwo DKC 8033 ino ekuraga tene netiragia riera kuria gutari na ugunyu kana gukoragwo gwi komo toguo turu ningi DKC 8033 kuma kwa Bear East Africa ne kuheaga makonia 34 nginya makonia 36 na ikuraga kuria kuri na 800 to 1200 meters above sea level muthikiria wa Ino FM reke tukurikania ati wona woya mucakwe wayo ni koragwo ukiona wihurite mbembe tira tugaga ni mishaũ ino irakura wega na igakura na mieri ira yagire ni gukorwo igikura ungimihanda kuria ugukuraga mbembe ni ukuona hari na utiganu ningine turaikara tugikurikanagia ati nyokabi ugatigirira ati mbembe icio kana mbegu icio wagura cia mbemberi ni mbegu ihitukitio na ciina sticker ya Kefis thini wa muhuko na ningi no scan QR code ukihuthira Farmrise application horo makiria ingira kuria kwa Bear East Africa no wali na representative wao namba ni 0741282467 badakura riu kalamu nigake wahe wakarede thimu tugana ni naona mundu ngika activation ya kandengera karamu nigetha hitie client yego ndiraruta wira exactly mamenya we ni we mwihoko naona tikaramu haukite
Hea kamonde. Ni gakamonde. Hea kamonde. Tageithania mundu wa 7. Bana tia munene. Wethawe munene. Dr. Ukiyumireirie. Niĩ no ndĩyũmĩtie. Mwire Maranatha tiga kugera kura. Maranatha mpenzi wa Bwana. Yesu yuaja. Yesu yuaja. Maranatha. Amen. Asante sana. Dina uru. Tũrĩ gũkũ twĩyũmĩrĩirie. No mwĩyũmĩtie. Na njĩra njega. Na nĩumeraga kũrĩa gwitũ wĩra ti mũnene ta wao. Wĩra witũ nĩ mũnini. Nĩgũthiĩ mũthiĩte. Na twaragia ũhoro wa second coming of Christ. Maũndũ maya mũtindaga mũkĩaria ithuĩ tũtirĩ namo. Ithuĩ twĩ thĩno nĩ kwĩhĩtũkĩra. Na tũtirũaga na mwĩrĩ ithuĩ. Tũrũaga na thakame. Mesia. Atonyire thĩinĩ witũ. Agĩaka mwako mwerũ wa kĩroho. Hallelujah. Amen. Waku arĩ wa ndoro. Wako nĩ wa kĩroho. Yo kamilikan wa Bejo hina vigala shagelinde ke jo hina vigala na hiki makile mwa ni de mwa keruguru wa Skadia da kwaria dikana lite weirai tire wira okiruta oka kegwe tukifika binguni kuria twakinya kore matuine no menye ni handu twarathi nayo ogwo wetiga ati ni urahonoka ungikauga ati twari naye wahonoka ukaubura maku ngauga atiriri mundu ra wendaga kundwara kwa wainga niwe Niu menda honoka ndiaugire maku. Ndaugire makwa. Ukageria ati tuthie ati out to make kwira ndikinyakito. Na rĩndĩ ciragia nĩ wabangire mũbango. Mwathani akĩndwĩrĩra. Wendaga harĩa andũ mwarĩ na watumia hau. Mũrũ wa ithe witũ nĩ wĩyũmĩtie. Ndĩyũmĩtie mũno. Ndĩng'ang'ĩtie mũno. Wĩng'ang'ĩtie. Werũ-inĩ. Wĩyũmia ũrĩa maandĩko moigaga. Werũ-inĩ. Erwo tũiraga rwarĩ rwa rĩrĩ rwa mũndũ wetagwo atĩa Kamũrigo. Etagwo Kamũrigo. Ati thĩinĩ wa kĩroto kĩu woi kũgĩkatea noyo nĩ maki wa ngoma nakuo kũrĩa nĩ ikenero na mĩkuruĩte ringĩka hĩndĩ tũrarũire twĩna mĩaka mũgwanja kanitha magũrũ ano mũndũ nĩ ahũragwo nĩ kũrega kũina harĩa mbere ciana nĩkũrakũroraga ũguo tondå DJ Badge nä arä kä tie gå kinyereke twambe tå ingä mathako-inä tå coke tå ke tå thiä kwa Decab må thä nä Friday na mwenye nyokabi nä akoragwo må kenu Friday må rore wega må menye nä akoragwo må kenu Friday nä tuva wa mathako safi karibu tu hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gigi faida tupu mathukuru ma gũthomithia kothi cia moko kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya West mambĩte hema kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa mbĩtĩka cia mũbira cia mathukuru maya iratabanĩrio mbĩtĩka ici cikĩrehe hamwe mathukuru 24 ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratarĩria mbĩtĩka ici cihũrĩtwo cabi mũthenya wa Aramithi nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa TVET kaunti-inĩ cia Nyandarua na Laikipia nĩwe Peter Kaume cigĩtanywo gũkarĩkĩrĩra mũthenya wa Jumamothi. Kwa TVET tungependa wanafunzi pia wakuwe all rounded, sio ati mwanafunzi tu ni masomo ile ya shule peke yake ambaye alikuja kusoma kama ni plumbing ama masonry iwe tu ndio peke yake. College kahinda karariho mĩaka ĩrariho nĩ irakoretwo ithiĩte kahora na koguo na mĩthako itũ ndironekanaga mũno no rĩu nĩ tũthiĩte tũkĩongererekaga tondũ tũthiĩte twambĩrĩirie tũrĩ institution 8 ngĩthiĩ ikĩongerereka tũgĩkorwo twĩ institution 12 last time twarĩ institution 14 na rĩu nĩ tũhotete gũthiĩ institution 24. The regionals twarĩkia regionals tũgũcoka tũthiĩ coastal region Mombasa timu iria cigũkorwo ikĩhotana. Macindano maya arĩ mĩthako-inĩ ya gabira ka magũrũ, volleyball na handball mwena wa anake na airĩtu kuma thukuru-inĩ 24 cia kothi cia moko. Inasaidia wanafunzi kudevelop talent zao, kwa sababu unagundua kwamba saa ile wanafunzi wako kwenye shule ya secondary mara nyingi hawana muda wa kutosha wa kuchagua kile wangependa kufanya. Kiria gĩa bata mũno ũhoro wĩgiĩ mĩthako ona ti ũrĩa wacinda tondũ nĩ njũĩ ciana rĩngĩ irakĩng'ang'ana nũ gũthiĩ Mwambatha nũ ũtegũthiĩ Mwambatha no ithuĩ ta principals kana managers at TVET kiria turarora mũno ũhoro wĩgiĩ mĩthako nĩ number 1 gwaka mwana ũyũ wholesomely kana kũmwaka ũhoro wĩgiĩ maica make attitude. Tũgũkorwo twĩ gũkũ thikũ 4 tondũ tũrambĩrĩirie kũripoti ira na tũkaumĩra gũkũ Sunday koguo mĩthenya ya mathako nĩ 3. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa mbĩtĩka ici nĩ atĩ mathako maya no mekũhũthĩka gũteithĩrĩria gũkũrana na gũkũria taranda cia arutwo na kũhumba riri gĩthomo kĩrĩa marathoma. Ngiribotera tuba mathako kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyandarua National Polytechnic gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.
na muthia timu ya bũrũri ya Harambee Stars nĩ ĩrandĩkithirie ũhotani ĩrĩ ũgeni-inĩ harĩ mbĩtĩka cia gwetha tigiti wa gũgathaka thĩinĩ wa World Cup mwaka ũkĩte. Kenya ĩrahatĩrĩirie timu ya bũrũri wa Burundi na bao 1-0. Bao ĩno ya mũmwe ĩgĩbungwo nĩ Ryan Ogam mũthenya wa ira mũciĩ-inĩ wa Bujumbura. Kenya rĩu ĩna bao 3 marĩ thutha wa Gabon na Ivory Coast. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida tupu. Nĩ Tufa wa mathako na Inooro FM. Kambuni ya Western Seed Company arĩa nĩo endia ehokeku wa mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia mbembe na iria ikũheaga magetha maingĩ, rĩu nĩ marakwenderia mbegũ cia Haraka WH101 na Haraka WH301 na ironekana Grovet-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Thaa ithatũ ĩna ndagĩka 43. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM. Kũgũra mũgũnda mwega gũkoretwo kũrĩ kũritũ gũkĩra gwetha mbeca cio ciene. It's a product of what I did over here and ithe wanjĩraga tũthiũ hĩki-inĩ ũkĩmenyaga atĩ nĩ ũgũcoka ũnige na ũthiĩ ũkamũgĩre mwaka nake ũhiki-inĩ onanagia mũtirĩ nake na nde ũgũra na kũngĩ ũkamũnĩra ritho ndathiĩ kahinda ngĩũka ndakorire agũikarĩire ngĩigua ta ndatemwo na rwenji ngĩrora na kũngĩ wendaga kũraga ndutura igĩrĩ na ihigo rĩmwe mũriganĩirwo atĩ mũcemia korire mũkungi ithio na rĩrĩa wanyinagia ndaci kũu ũhiki-inĩ nĩ burani wanjoyagĩra nĩguoneka mweke wagethira nake wonekana kũrĩ ũndũ ingĩka tondũ nĩ warĩkĩtie kũmenya atĩ nĩ ngwendete ndagwethire kũu ũhiki-inĩ kwerũ onginya thegi andũ manyona moigage atĩ nĩ kũrĩo nĩ tuo naniĩ ndameraga na ngoro kaba nĩo nĩ wendo andũ gakũrĩo nĩ njohi ndagwangaga muoyi ona ngĩũkĩra ũtukũ ndigacerwo nĩ wĩra ndaririkana gĩthomo gĩakwa athomagĩra kũndũ ndekagwo ciĩko njũru ndatuĩtwo ta ngombo ya mũciĩ ũcio ndaheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ ndaheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ kagĩrio thaa kenda ngatuĩre ng'ombe mabebe na mbere ongerwo nduge ũcũrũ na ngakama ngaraninya cia iria o mũthenya ndware ngĩthiĩ gĩthomo ndaheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ ndaheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana
ona korwo nĩ wandĩra cianyu nĩ ndarega na ndikwenda kĩũria mũnjĩraga nĩ kaci-inĩ yaku na nĩwe ũcio atwarwo rũmande tondũ wĩira warutwo igoti-inĩ marathecanganaga nĩ ũndũ waku. This is DJ Budge. Mate mwana thĩna nĩ mũrwaru na rĩkorwo nĩ egũtwarwo kamĩtĩ ndarega gũcokwo na thutha ona nũgũ ciarega nĩ itũire toire ngwĩraga nĩ mũrata waku ũkaringa thenge ũkoiga ndũmũĩ ũkanjĩra atĩ nĩ itherũ mũrĩ kambake rĩ itherũ na mbĩa yakua ndũgĩũke one marũa na mbica iria mwana hũrwo cia wendo ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba ngĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku ceceni hakuhĩ nawe rĩrĩa mwathiĩte nake Naikuru mwĩraga atĩ no mũhĩkanie mũgĩthiĩ nake Gĩthumo na ngĩmenya kawoko kĩhenio tũire rũmande ndũgĩũke one marũa mbica iria mwana hũrwo cia wendo ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba ngĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku mbali nami ni bado nakupenda, kawajulienda mbali mami ni bado nakuenzi, kawajulienda mbali nami ni bado nakupenda, kawajulienda mbali mami ni bado nakuenzi. Nderagwaru warothiraga watukanago akea karuru rwaregeire kono rĩrwa ngirĩndĩ mandure gwĩciragio na rĩrĩ karenda ndageria kũhũra thimũ ũngĩoyaga wenda ndeciria ngwethe na makinyo kanyinĩria ciande ndeciria ngwethe na makinyo kanyinĩria ciande ithiũĩ kana nĩkũhĩtia ndagĩkũhĩtĩirie kana nĩ mũndũ kĩonire gĩgũtonya ngoro ciothe nĩ itũmi njiganu kũringana nawe nĩũke twarire kahoro tũtarĩ mũnini no nĩũke twarire kahora tũtarĩ mwana. Etagwo by the way Budge nĩ wamenya nyĩmbo iria mũtumia ũyũ endete nĩ icio njega piũ njega icio nĩ mũkenagia mũno. Taria ũndorete maitho thĩinĩ uge ciugo cio ũrenda kuga. Ndauga atĩrĩ Budge. No, look at me and say those words. Mutumia ũcio wamuhũra nyĩmbo iria endete. Kogoka ũndore maitho uge ũrauga. Kugwaga na upuzi wewe. Anyway. Si ni teacher mimi. Aya. Look at me and say those words. Harĩ rwĩmbo wendete mũno nyokabi. Rwĩtagwo atĩrĩrĩ. Kũira nguraro nĩ kũimbĩrwo. Ti. Kũira nguraro ti kũimbĩrwo nĩguo. Harĩ rũngĩ tũkũinaga rũcinĩ haha njiguire ũkĩrũina. Naho. Nĩ ũkoragwo rĩrĩ njiguire ũkĩrũina ũguo. Na roho wa mũndũ. Nĩ wendete nyĩmbo cia wendo. Kũira nguraro nĩ kũimbĩrwo mũndũ nĩwe uga. Na ndĩciragia atĩ ngoja kidogo. Ndĩciragia atĩrĩrĩ. He mũndũ wakoregire wĩ mũirĩtu. Rĩu rĩ. Niĩ ngũrage ingĩendeirwo kũna twathiaga kanitha na baba na mami. Tathikĩrĩria rĩu rĩ. Nĩ harĩa ndahingũkĩire ũguo. Tigo ndakwĩra atĩrĩrĩ.
Oi, kidole sambusa ulikata kuliwa ndahikire. Ade yoko inoro. Tukamutangazaji. Atere ni no na nkorego. Ndio ugo ndauga atiri no gukorwo gutiri mundu tare warego. Ni wa mbere ngwiraga baba itu twaturaga tumanite thutha uguo. Uguo. Wa mbere nginya kwendwo. Ni githina. Ni thina. Ngwiraga guthiketa ndathire mwe tugithi mugwanja utuko mugima to ni twahirwo rutho tukoyo. Omwe tu. Baba itu ngwiraga ari muhunjia wa bithi kuma ngimenya. Ona thaa ici ndari. Mami ari mutumia wa ngirodi. Mami tu akohuraga ng'ombe ikauma kiugo gukakwirorera. Na niko geithio tu ni mwanake ngai. Mami witu gwiciria ari mubiraro akiingatwo kambe. Na worire ko. Haria ndokira Nairobi ngigia wiyathi. Ndahitagwo ni thigari cia ngui. Muthuri ucio wetagwo wa ng'ombe ngai ni amuteithĩtie muno. Tareke twambe twendie mbembe. Twathie mbembe-inĩ ĩgwĩtwo DKC 9089. Mbegũ ĩno ya mbembe nĩ mbegũ njega mũthikĩrĩria ĩkũheaga makonia 40 nginya 44 ĩrakũra kũrĩa gwa 1200 to 1700 meters above sea level. Nĩ koragwo ĩgĩtiria maũndũ maingĩ mũno, ĩrakũra na mĩcakwe mĩthemba kana ĩrakũra na mĩcakwe kaihũria to hatiri undu ungimuthikiriria. DKC 9089 ni tondu wa magetha maingi. Shagura Dicap, shagura Ubora, na no nyende wambe ukorwo ki-verify mbegu iyo wagura kana ni yakuma kana ina Dicap, no hote gukorwo scratch wone kana ina sticker ya Kefis. Na ningi to guo tu hari ya kundu gwitwo wathi wa scan QR code na farm rice application uhoro makene 0741 282 467 uhote gukorwo uikarite wega. Riu ni thaa 4 kuinuka tigaritie ndagika oro gore tha cia kuinuka ciete na gitio ngoe muno ira kujua sana ndũngĩgĩthũkũma ũcoke ũgĩtinde o kũrĩa ũgĩthũkũmire. Mũndũ nĩ endaga ũkaumagara ũkona athuri na atumia na gũkũ nja ũkamenya bũrũri ũrĩa ũrathiĩ. Ta rĩu nona nĩ weekend ndaihu. By the way, ta rĩu andũ na TikTok andũ nĩ maratũgeithia mũno. Asanteni sana for the love. Akiniki, asante Miki Karesi, asante Veronica Getau, thank you. Jepu Dreadlocks, asante sana. Na nĩ ũretwo mara moja kaingĩ. Nĩ Gordon ũrandĩka maũndũ macio. Gordon ũmenye wĩra waku rĩu wĩ hatĩka-inĩ. Ni mara moja. Ndero uge kiria. Ke. Atajube one time. Kana mora ugatia. Leo ndire butike hairi ohoro radio. Kana ndikwagerera tikwagerera kumira ha. Nyox one time. Mwezi wa mapenzi one time. Bibi ya wenyewe one time. Bibi ya kanisa one time. Nĩwagithio nĩ Carlos nĩ ũkoĩ Carlos Kakamso akorwo gakũrĩa account yake kau kange gũthigitha nĩ ũndũ wa license na nĩgo kaigana gatirĩ nyamate ciĩna kũrĩa ũndũ nĩ ũkoĩ acha we Carlos he Carlos ndĩraiguire atĩ atumia marakorwo na ko ngari-inĩ na irenge hoya ati wakarendeka kwĩrĩria kamero harĩ ndagĩtarĩ wakoragwo wa mĩtĩ etagwo Dr. Jeff Bogwa nĩ mwamũĩ augaga atĩrĩrĩ okaga he ngũbia tigana yakwa oya yakamonde ndikwenda augaga thank you mũno mũthikĩrĩria ũngĩenda mĩrimũ ĩrĩa ũkoretwo wĩnayo ĩthire oya nyanya arenga nyanya maita merĩ onga nyanya Gai, nieta roreka kwa nini ndainoka. Ndwamũĩ. Nĩndĩmũĩ. Jeff Bogwa atũraga. Kina mũkeo. Nĩ njũĩ Jeff Bogwa nĩ angenagia mũno. Onga nyanya. Agĩtua kũheana namba. Atua kũheana namba rũkũ gwa thĩ. Yakoragwo ĩ silo 7 silo. Aki Rosie, happy birthday mama, happy birthday. And many more. Atemwone bicaine nĩ indo nice. Nĩ nice. Haya, namba yao. Kagĩtua gũgũthigitha kũrĩa gwa Kanjũ Njunja rĩ. Nĩ tũhĩtanagĩria na o mĩako. Gake. Anga ndiko. Kega nĩ kaindo nice. Na by the way mwanake ũngĩ ndĩracemania nake kuma Kiambu. Akoragwo department ya SHA. Arangagĩria horo wa SHA. Ndugũcira mũthenya no tũkuona time tũkũmwĩta nĩgetha atarĩrie wega. Wakarĩrĩ karibu sana. Thank you. Mwena nditanagera badge atũgeithie hau. Badge ni aje? Fiti. Kwanyu gĩcagi nĩkũ? Nyandarua. Oi wa Nyandarua. Mwena ũrĩkũ?
Harĩa handũ hetagwo Karau. Karau. Itũra rĩtagwo Mũkĩndũ. Yes. Good mwanake ũyũ ndakĩrĩ wa kwanyu. Nĩ wa gwitũ. Nĩ tondũ nĩ mwathiaga mathako. Tondũ nĩ mwathiaga mathako, nĩ mwagĩthiaga thukuru ciao. Nĩ twathiaga wa Njohi na kũu. Yes. Nĩ mathako ndiakoragwo kuo. Mathako to mwĩrĩ wa thĩ. Aca ithuĩ twĩragwo tũinũke tũkaune ngo. Mami uga mambi ũguo. Ithuĩ ona tũtiamenyaga cukuru itũ kana nĩ hotirwo. Waiguagĩra paredi mũthenya ũyũ ũngĩ. Ithuĩ twakenagĩrĩra. Alafu nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ hĩndĩ kahinda-inĩ kau rĩ wĩra wake no kuna ngũ akoti ũguo akorwo ikaraga taũni ũkona mĩtũngi ta ngiri igĩrĩ. Ithuĩ mami akenaga kwĩna mathako thaa inya gĩkinya to mambagia thaa inya harĩa ngengere kũhũrwo nginya cukuru citiambĩtie gũka iria cirathaka twacemanagia nacio ithuĩ tũgĩthiĩ tũgĩthiĩ kuna ngũ no thake rĩu koguo you choose. You choose one. Ona ndũngĩatuĩkĩte prefect ona wacagũrwo ka cukuru ũkarutwo. Niĩ nĩ ndathiaga no rĩu niĩ marĩa ndathiaga rĩ nĩ maũndũ marĩa matarĩ maritũ mũno. Tamarĩkũ? Ta kudance. Kudance. Kudance, I was a pathetic dancer. Wathaka marĩkũ mũnene? Ici nĩ ngeretie. No nĩ ici arĩa wa Karĩndĩ. Basketball. Basketball kũrĩa ũraiganaga rungu rwa metha. High school, yeah. Gwitũ nĩ kwarĩ na court. Rĩu mũndũ wathire gwitũ nĩ kwarĩ na court. Mũndũ ũciarĩirwo mũndũ ũrathiaga ndĩrĩ. Mwathani tondũ nĩ kiumia no mũgatha batũrũ ũcio Ngai na nĩ tũraka nyũmba yaku nyita kanua. Cukuru ĩyo twathomaga nĩ yarĩ rĩu rĩ. No rĩu primary twathiaga mathako maya ma gũteng'era kũina kĩũngũi. Nĩ twathiaga woko. Woko mũndũ ambagia wega no ũkĩrĩkia. Tũtwĩragwo atĩ tũrĩa thũngũrũ nĩgetha tũtikahũme. Ndũkahũme mũndũ wa mĩetha. Ũgekĩra karamu ha, ũgekĩra kamũtĩ haha. Wana mũndũ ina mo. Hĩndĩ twathiĩte cross country. Twĩkora hamwe Kĩambũrũ ithuĩ. Tukĩrwo ici hera haha. Athirere makorire makinya glucose nethirire. Atirĩ kĩndũ nĩ andũ hamwe na no hau wona ile taranda. Na nĩ ngũteithĩtie mũthuri ũyũ. By the way na Kimani Timothy athomaga thukuru wĩtagwo Kandeng'wa. Kandeng'wa Primary School. Nawe Ngũrio Nditũ. Na Ngũrio Nditũ wa Ndenga nĩkuo kwarĩ na koti. Waigua nĩ ũtũkuaga tahũ. Thukuru nĩ yanyuka nĩ itũ. Atĩrĩrĩ. Mũthuri. Nĩ thaa inya cia rũciinĩ. Ndai wega. Bye bye. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mirongo kenda na